muthenya wa rume. Asante. Kana nete shohi. Yes, karibu sana nigetha utindike hau hangi. Thank you. Andu no twagutigira andu acheza kuria uthi na mbere na kukimahe bia. Niguo. Ni tondu cikiriho. Gatiri undogi. Ithu twahera ire tuma nacio. Na ndamenya nawe wi muhe kindu. Indi nacio. Na ndenda tuingira oguo nyambe njite wa mbere wa keri. Tumanengererie o mundu akorwo ena indo ciake. Na ni kaundu kahuthu mundu arahinya *779# kagira kuria gwa cheza box wacagura boxi wakora boxi nyo gacagura imwe yacio niguo ya wakiona ina kanyamuri ukirio hau akondu no na kanyamuru ugagithaka ringi na ringi ona uria gacagacaini ya guthaka ri cohi ya guikiria kanyamu kahota guthii na mbere. Yes, urahotana na miena yothe hotana na mwena uria wa boxi na mwena uyu wa bonus akiriguo. Yes, thengi muno muthikiriria ni undu wa guikarania na ithuku mahindi ya twambiririe tabarira ya kera nginyagia riu twamitiriha ni ngukwendera utuku mwega Ngai wa moyo kwende muno na kumenyerere tumana ndagitari Betty Kariuki ni atutirithie wega na twakena ugena utuku mwega Ngai wa moyo kwende na kumenyerere muno njitagwo Jeff Muga wa Waithera njitagwo Gordon wa Mwagio nginyagia muthenya ungi mugena utuku mwega tugutigana rwimbo rwa gathe wa Jerry Guy Understand. Moibi Master Gathe wa Jerry Gayure kihigo giakwa kiru Ebeneza githuri kihinya Mwathi uocie kienda na rũgongo Wathaga ndumekerero theri Wakiakanwa gakwa Moibi Master Gathe wa Jerry Gayure kihigo giakwa kiru Ebeneza githuri kihinya Mwathi uocie kienda na rũgongo Wathaga ndumekerero theri Wakiakanwa gakwa no karĩinaga Gĩkũmenya ti niĩ ndĩũkĩririe Igaũninganingire njũkĩre Ingĩrerorerwo tambĩrĩra Nĩwĩtaga Ngai understanding Ũroraga gĩthithio kĩrathima Ikĩo kana kwĩrutanĩria No tha ũiguago kanyoni ũtugi No tha ũiguago kanyoni ũtugi Kumande kiongero ndũrĩ wandiga Hĩndĩ ĩyo wendo anjehereire Wandoraga baba no kangitĩra Ona rĩu ndĩ ũgima-inĩ ũrĩonanie Ndũrĩwe eria maitho maku Ngai Nĩgetha ndikaĩkwo rĩrĩa ngũthiĩ Weũkĩranagia na niĩ no gathiĩ Indanĩtie na niĩ nĩngũgũkumia Nĩwĩtaga Ngai understanding Ũroraga gĩthithio kĩrathima Ikĩo kana kwĩrutanĩria No tha ũiguago kanyoni ũtugi No tha ũiguago kanyoni ũtugi Wĩ Ngai wa matha maingĩ Rĩtwa rĩaku nĩ rũirigo rwĩ hinya Irĩ ndatiga gwĩtirania narĩo Irĩ ũrĩhandaga ndikerereke Rĩkanjĩkĩra hinya rĩrĩa itarĩ Rĩrĩa ndetana nĩ ũnjĩtĩkaga Ũnyamũkĩragia na kayũ koiga Nĩo haha mwana wakwaria nĩ kũigua mabataro na niĩ ngũtuge Nĩwĩtaga Ngai understanding Ũroraga gĩthithio kĩrathima Ikĩo kana kwĩrutanĩria No tha ũiguago kanyoni ũtugi No tha ũiguago kanyoni ũtugi
Ndagitwo muno ngado ikegiritia honokie muoyo uyu maheire riuriro kiona murata wakenirie hindi ya uru wakwa gutura ndumuraga kanua gwakwa uingĩ-inĩ wa mĩaka kwĩgocagĩre theotana rĩa twanakena nao managũkũthia mwathio ta ngano ĩgwĩtaga Ngai understanding kũroraga gĩthithio kĩrathima ikĩoka na kwĩrutanĩria notha wĩiguago kanyoni ũtugi notha wĩiguago kanyoni ũtugi makinyũĩkia-inĩ makwa nĩmenyaga nĩwe mũndugio na mũnyoneri nĩũtũmaga ndaimagara nyihĩirwo kaũndũ kanyingĩirwo nĩ ũtugi kwenda baba tũre ũnyonagĩra gĩa kũrĩa kũnyua ndikanarerũĩ na mĩtangĩko na kĩeha gĩokũrũ ũnyongerere ũingĩ wa matukũ ĩgwĩtaga Ngai understanding tũroraga gĩthithio kĩrathima ikĩoka na kwĩrutanĩria notha wĩiguago kanyoni ũtugi notha wĩiguago kanyoni ũtugi ũrogocwo baba aiyo Ngai understanding Ngai wa gathe wa Njeri Be prepared for your supply chain in Africa. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kuamokera rwĩmbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamokera rwĩmbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 447 hash. Kuamokera rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash.
kwamukira rwimbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*790#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280#. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Getige gwitigĩra tagetige gwĩtanga ũndũ ũrĩa wendete wĩke na kĩo ũwĩhokete Ngai ũcoke weterere ũtekwĩringithania ihinda rĩa Ngai narĩo rĩkinye wĩgĩre kĩndũ gĩaku. Oya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona ringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩrũiru nyoni itiremaga ona itiandaga na itirĩ ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩ bata kwĩ nyoni. Ngai arĩ njĩra nyingĩ akĩrathima andũ ake, tũmĩire Jakubu thengece igũrũ conorithie Labani nowe watĩithirie mũrũ wa
Mefiboseth akĩrutwo Lodiba ĩage na thamaki. Oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona, taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũirũ. Nyoni itirĩmaga ona itihandaga, na itirĩ ciaga kĩndũ ya kũrĩa gwĩ bata kwĩ nyoni. Gĩtige gwĩtaka webata kwĩ nyoni. Mehumbĩte cia take, iratũ nĩ cia kwanzu, wĩhumbe cia gĩkomba na wĩtĩkio, mũthĩ waku nĩ ũroka. Ta wĩhake maguta, Ngai akũhumbe riri, ũcokio gĩbĩba ta Esiteri, mamenye wĩ wa Ngai. Oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona, taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũirũ. Nyoni itirĩmaga ona itihandaga, na itirĩ ciaga kĩndũ ya kũrĩa gwĩ bata kwĩ nyoni. Ng'aragu ndĩrĩmwago andũ aitũ na mwamĩona, yatũmirie atumia marĩ mwana woi matarĩ thithi. Ihoya rĩakwa mothe nĩ Ngai atũrathime, tũtikae gũtuĩka njararũĩ, Ngai witũ gĩtũigue. Oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona, taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũirũ. Nyoni itirĩmaga ona itihandaga, na itirĩ ciaga kĩndũ ya kũrĩa gwĩ bata kwĩ nyoni. Oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona, taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũirũ. Nyoni itirĩmaga ona itihandaga, na itirĩ ciaga kĩndũ ya kũrĩa gwĩ bata kwĩ nyoni. Nĩarathimaga, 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 Ngai ũyũ nĩarathimaga. Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo gĩtige gwĩtanga. Tiga gwĩtanga nĩ rwa Father Mbuyu, rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Rwĩmbo very nice. Ona ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu nĩ ũraigua wega, nawe ũkaigua ngoro yaku yagĩa thayũ. Kĩra Ngai nĩ mandũ nĩ ũgũtiga gwĩtanga, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgũkũgia ona hanini. Na tondũ mweri nĩ mwerũ ũyũ wa June, mweri wa 6, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho, tũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Na igũrũ wa maũndũ macio mothe tũgathiĩ na mbere na gũcokia ngatho kũrĩ we ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria we wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro. Wewe ni mtu ya nguvu kabisa. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ manjĩtaga General Shohi wa Ithavethi. Tũgagĩcokeria ngatho team Kera itongoretio nĩ Jeff Mũga mena mũndũ ũgwĩtwo Gordon nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega. Rĩu nginyagia rĩu thaa ici handĩte wega thaa thita ndagĩka 37. Oh yes. Rĩu nĩ kũingĩra thĩinĩ wa Racoria na nĩ ya Friday, no tũmĩtaga Racoria Feel Good Friday. Rũciũ ni Saturday. Kesho ni Saturday bana. Kama ujui lazima ujue maneno. Rũciũ ni Saturday. So umuthi ni muthenya mwega, ni muthenya wa Friday. Ni wambĩrĩria Friday ni ya tariki 5 eno. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho gũkorwo tũkuĩte na gũtũkinyia haha. Ndũ amenya nĩ ũhoro mũnene. Yes, na we kũigua ni Friday. Tũkoragwo twĩharĩirie wega, tũkoragwo na wakiri. Tũgũikorwo twĩna wakiri kiuga ni kwĩhanda thaa 8 wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Tũgũikorwo twĩ nake. Mũthĩ tũrenda twarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the criminal justice. Mũndũ anyitagwo atĩa? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũnyitwo na nĩkĩ gĩtangĩtũma ũnyitwo? Wanyitwo watwarwo borithi rĩ, nĩ atĩa ũngĩka na nĩ atĩa ũtangĩka? Wakinywo igoti-inĩ rĩ, nĩ atĩa ũngiuga na nĩ atĩa ũtangiuga?
mane maundu tugukorwo tukirora wega twina wa Kiringogi wa Gathu wona ciehanda thaa cigana wona ciehanda thaa 8 no kamuira cihandite no kanguite mbia ndina ciringi ngiri 10,000 Kenyan shillings ani ndenda twambiririe na kuhe muhotani witu wa mbere wa ciringi ngiri 1 ndenda tunengera muhotani wa ngiri 1 ikiuga ni kwihanda thaa 6 na ndagika 45 yes thaici ina 37 ndenda tunengera muhotani witu wa mbere ngiri ya kuma kuria gwa cheza ikiuga ni kwihanda thaa 6 na ndagika 45 ndikana wanyita uria ndauga ndina mbia ndanengerwo ngiri 10,000 Kenyan shillings jitanire kuria hotani aria mehotanire kuria gwa cheza mundu hinyite star 779 hash agathie ha cheza box agacagura box yake agekira pin yake akahotana kana akaga kuhotana ucio niwe ndanengerwo ciringi ngiri 10 ndimagayanie mari andu 10 so by the time turauga ni kurikia thaa 10 ire fataire gukorwo hete andu 10 mbeca ici na wewe umwe wale macaguritwo you we urahinya star 779 hash oro riu we urakanya thaa ici star 779 hash we umwe wale macaguritwo gukorwo magicenjerio muturire ni njui ngiri hi no umione umeira no reke ngwire ngiri no hote gwika shopping hiĩ ngĩgĩtwarithia angĩkorwo wĩ bachelor ngiri nĩ gũgũteithia gwĩkaga shopping gũgũtwarithia na arĩ nginya kũrĩa tarĩki 20 ndiĩkaga nĩ twanyitana so ndĩrenda wĩke kaũndũ kega thaa icio ndakwĩra nĩ ndakwĩra mbeca iria ndĩ nacio rĩ o thaa ici o thaa ici ndakwĩra ũhoro wa star 779 hash o thaa ici ndĩrenda ũhinye star 779 hash oro thaa ici thie hau ni ugucagura cheza box na wacagura cheza box ucagure box yaku imwe wona wacagura box yaku imwe riu we wikare wetereire uririkana box icio nĩ 4 box igĩrĩ ciĩna mbeca na igĩrĩ itirĩ na mbia so hinya star 779 hash star 779 hash cagura cheza box cagura box yaku imwe ekira pini yako ndĩrenda tunengere muhotani witu wa mbere ikiuga ni kwihanda na ndagika 45 uguo ndagika 50 twambe tuhurire muhotani witu wa mbere wa ciringi ngiri 1 tumwite haha bururi wothe thikiriirie na tumucenjerie muturire wake ni tuwi ngiri hihi hari we no wone ya itheru no hari andu aingi ngiri ni mbeca nyingi koguo rwimbo ruru kiuga ni guthira umenye ni pesa taslim cheza no kaingira ugathie gwa cheza box kaingiraga kuria kwa SMS 22989 kore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai Weciragia atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtigania ingĩ ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ we mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai
kaniare na leo kimutuore thire wa guciarwo utana tweka gifogoyo we ni ukugea na mundu ona we tweke ithe wa ciana nyingi. Hallelujah. We moraihu kana mokue ugatunguha kana ugaceke uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Masiragia oya karuni biashara yukire ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero gĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Korwo wĩ mũraihu kana mokue we ugatunguha kana ugacekea uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Ona korwo wari mutinga ndwaharaga kendo twashikaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge ngũratha wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingĩrwo nawe ndũkamake wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. we ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe kandidati onawe ndũgatũgũga rĩngĩ harĩa hothe we ũrĩ nĩ kwenda tũrĩ ũririkanaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Ukiruta wĩra waku nĩ ngwenda ũririkanage wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Oya, soririkanaga wewe kandidati ya irathimo cia Jehova, wewe kandidati ya irathimo ciao cia Ngai, na nikio akwendete ũguo na nikio ngwĩraga mundu ni atongaga no tuko ta mwithaga ndiuka ni wiguaga uguo mundu ni athiaga uguo ona kuma kũru gũtauma kwega ũgatonga tondu wa Ngai uguo ndũkaigue ona hanini atĩ wĩna gathĩna. Ngai nĩwe ũkinyanagĩria na nĩ Ngai ũkinyanagĩria. Ndenda gwĩta mũthuri wĩtagwo Ibrahim Wanjohi githĩ ndiakwĩra mũndũ aingĩre kũrĩa gwa star 779 hash githĩ ndiakorwo ndakwĩra ũguo na ndakwĩra by the way reke njokere nigetha harĩ mũndũ ũtanaigua harĩ mũndũ hihi ũguma ahurĩtio nĩ gatoro na mũndũ uma kĩoro mũndũ uma nja mũndũ uma na hau ũguo rĩu ndenda ngũtarĩrie ndenda woe thimũ yaku oro rĩu ndenda woe thimũ yaku sasa hivi. Yes, no woe thimũ yaku ndenda ũthiĩ harĩa ũhihinyagĩra namba harĩa wĩkagĩrĩra namba star 779 hash star 779 hash amehinya ũguo star 779 hash hinya ga kuhura ahinya kau ga kuhura aya yagutwara ha andu andikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million ndio gukora cheza box niyo yambiriirie hau iyo niyo ndirenda ucagure kira 1 andika hau kianda 1 aya wandika 1 yagutwara hari cheza box ya kuhingurira tu box tuna ena box 1 box 2 box 3 box 4 box 5 riu hani ho ndirenda umenye tu box tu ni tuna hena twiri twina mbia na twiri tutire so ndenda kuringana na kismati gyaku na bahati yaku
ucagure ka box kamwe. Ta riu ni ndacagura box 2 aya igakwira enter M-Pesa pin to open box 2 and win. Igakurutira handu ngikira ki handu ngikira kindu gigwitwo M-Pesa pin. Riu eto pin ugugikira na pin tugani pin yako ni siri yako, ndukere mundu onao. Wona weka uguo ri rora message yako ni ukuona, rora message yako orori utamirore, warora message yako na ni gukwira either ukore congratulations kana ukore message yako kwira ugucagurite box ino na tiyo yahotana. Kiria ni ndirenda umenyeri ni ati mwena ucio no ukone waria kana no ukondu unaria, no mwena uyu ungi wakwa ri ndina cia bonus, na nikio ndenda gwita muthuri witagwo u Ibrahimu wa Njohi. Ibrahimu wa Njohi ri Ibrahim wa Njohi racaria muthuri witagwo Ibrahim wa Njohi. Tuoneka yes, Ibrahim wa Njohi niwe ndenda tucarie. Ibrahim niwe turetha itagwo Ibrahim wa Njohi. Ndehoka area eo ni tondu already indo ni aikeirio. Ibrahim wa Njohi ni hari draw ciikagwo ni machine automatically, tucitaga automatically, ugakora ni ikeirie mbeca. Riu teno ya Ibrahim wa Njohi ni eka draw muikiria bia nikio ndiramucaria. Ibrahim wa Njohi angĩkorwo nĩ ũratuigua nĩwe twetereire, nĩwe tũrenda kũigua, tafadhali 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 tafadhali. Na ndĩna ingĩ nyingĩ, ndĩna ngiri ingĩ kenda rĩu ndigetie. Ngiri ingĩ cigana? Ngiri ingĩ kenda, 9,000 Kenyan shillings iria ndigetie. Aretwo Ibrahim wa Njohi. Rĩngĩ rĩa mũico tuone kana nĩ egũgĩtũigua. Na twarĩkanĩire akorwo nĩ ũrathaka, akorwo nĩ ũkũingĩra gwa cheza, akorwo nĩ ũgũthiĩ through process iyo yothe, ndũkae gũkoma na ndũkae kũhoria thimũ na ndũkae kwaga gũtuoera thimũ nĩgetha rĩrĩ. Hello Ibrahim wa Njohi. Ejio. Kwerwo atia muthuri? Cool. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Teherera radio yaku, ndaigua nĩ wathikĩrĩria na hau, teherera radio kana ũmĩhorie. Yes. Ambe ũmĩhorie. Ibrahim. Hello. Yes, kwerwo atia nĩ wamĩhoria ndaigua. Nĩ kwega biũ. Rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Shohi wa Ithe Fethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. He kanyamũ wonete harĩa thimũ-inĩ yaku kuma gwa cheza? Kadore. Yes, tarora SMS yaku. Nĩwona? Kadore. Rora. Yes, nĩwona 1,000 Yes, iyo nĩ ya gũkwĩra, nĩ gũkũ encourage nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩthaka kũrĩa gwa cheza. Nĩ nderwo nĩ ũkũingĩrĩte kuona wacagũrwo. Nĩma. Na wamũkĩra kanyamũ. Wĩ mwena ũrĩkũ Ibrahimu? Nĩ kũmũiga. Aya, wĩ mũiga? Good. Koguo ũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Ndũgagĩkue ngoro mũthuri nĩguo? Sawa. Asante sana. Thank you. Thank you. Etagwo Ibrahim wa Njohi. Ibrahim wa Njohi nĩ wocio. Wa kũrĩa mũiga. Nĩwe mũhotani witũ wake wa mbere. Ndenda tuhe mũhotani ũngĩ ĩkĩhanda thaa mũgwanja. Yes, ndakwĩra rĩu ndatigia ngiri kenda. Ndenda tuhe mũhotani ũngĩ ĩkĩhanda thaa mũgwanja. Thaa ici nĩ thaa thita ina ndagĩka 51. Koguo wĩna ndagĩka ingĩ kenda, wĩna ndagĩka cigana? Ndagĩka kenda cia gũkorwo kĩhotana. *779# ũgacagũra cheza box na ũgacagũra box yaku hau. *779#
ndina ngiri ingĩ kenda, koguo acio nĩ andũ angĩ 9, andũ kenda arĩa ndenda ngorwo ngĩnengera. Cikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 ngorwo nĩ ndakũnengereria mbeca icio. Mũndũ nĩ ekũinũka na ngiri yake, kila mtu. Ici mũndũ aroya tarĩ cia kambeini, o mũndũ no nginya arĩinũka na kanyamũ gake. Star 779 hash. Yes, wona waingĩra kũu gwa cheza box, ũgacagũra box yaku, ũgekĩra pini, kahotana mwena ũcio, na niĩ ngakũhotithia na ngakũhutithia kanyamũ mwena ũyũ. Mwaura wa Manchester, thank you very much. Ndamuona Mwaura wa Manchester wa Mountain View. Muthuri mũrata wakwa mũno mũno wĩtagwo Peter Gashau, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Ndakuona onake aranjĩra mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Deacon Kanyi wa Mwenja mĩtambo-inĩ onake aranjĩra ako in. Na mũndũ gwĩtwo Admiral Keng'ori aja nĩ mũgeithĩrie aruti wĩra othe a mũkawa wa Paleo gũkũ Nyairobi Tom Mboya Street, na wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua na Sakeja wa kuma kũrĩa kwa haraka. Ũcio nĩ Admiral Keng'ori wa Magumu, thank you very much. Nĩguonete Mwaura wa Manchester wa Mountain View ũcio ndĩ nake hapa kwa hapa. Nũngĩitonete niko kwa mitambo sana, ndĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'aru Kinamba. Thaka rwĩmbo rwa Waithaka wa Jane nĩtũrakũrĩrĩra wetagwo Amo kũrĩa gwitũ Kinamba Ng'aru. Thank you. Waitha Fethi kwerwo atĩa? Niko chonjo kuma gũkũ Thubukia. Ũcio nĩ Deacon Kanyi wa Mwenja. Hi Shohi, njĩtagwo Jimmy wa maguta kana fundi wa thitima kuma Kamune Ngamba. Ngeithĩria kiheni othe. Aya nĩ sawa sawa. Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products Butchery kũrĩa Ũnjairũ aranjĩra onake mĩtambo-inĩ biũ Njoroge Mũgatũndũ wa Sawera ndamuona. Shohi ndacũrĩria aikaria gũkũ Gĩtuiga, tũgĩcakaya hamwe na family ya Wanjerũ tagwo Maina wa Ngara. Thank you very much. Solomon Kimani wa nyina addition ya Sante. Very nice. Asante sana. Kang'ethe mwena wa Cheptiret arajira niko ndani. Ndamuona mwana niko kwa mitambo kabisa. Shohi, thank you very much. Ni 22989. Ni Friday, na Friday ndiendaga ati maundu maingi. Friday yendaga okahora. Friday ni uguthi uguo kaigua nginya kamugithi ni karathi gagoka gakaingĩra na ũgakĩigua ũhoro ũcio nĩ mwega. So 22989 nyandĩkĩra SMS hau menye ũrĩa wĩkaire, ũhoro ũcio nĩ ũkũngania. Ũkũ nĩ kwa Inoro, na thaa ici thaa thita ina ndagĩka 55 ndĩrenda tũnengerane ngiri ĩngĩ in the next 5 minutes. Okay. Ayuda Leutando ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire nangegwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunioro kugianga binjero tigotonga mbesa nengai uheanaga uthiururukite thiothe ndukanjethe aria wandigire gutuika ene tikuga tutingihutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩenda tũirehoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Yes, come on. Nikam Builders nĩndathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kũhoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩenda tũirehoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩ kĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya onawe ndo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi
urogi ndingiaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigo nĩngĩniĩ itarĩ Sami Watos Motos Sami Dora Gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokie makinya thutha nĩ kwĩmena ndire ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩngĩnyitarĩ Junjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatea tondũ moĩ twaikaraga nawe matioĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩngĩniĩ itarĩ Leon Salimia Blessing Abana Sarafina Salimia Kajei Nawapenda Hamisi Kinira Uhau Ewa Avatar Studio 56 Oka Kanyudo Oh yes, rwĩmbo rwega mũno ngeithĩtie ũrogi ngeithia tu ngeithia tu ona he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Jose Gatutura rũinagwo atĩa by the way ngeithia wathiĩ ũgeka atĩa atĩ rũinagwo atĩa by the way ngeithia tu ngeithia rũinagwo atĩa we nĩkĩ kaĩ ndĩrariganĩrwo ngeithia ngeithia tu nĩguo rwari rwa Jose Gatutura etiguo kenyane kana ndirare kaide hariganirwo atia sawe good rwetagwo good kaitakiruo na rwimbo ru ni ngurigitwo ndirarigwo ni rwimbo ruru namna gani na niguo rwakirithi hindi yes rwetagwo ndia kihanya roro nego kunengereria oro riu thaa mugwanja ni rikitie kwihanda thaa mugwanja ni rikitie kwihanda na ina ndagika ona ndiri na ndagika ona imwe kiria ni ndenda twikeri ndigikwirire sikihanda thaa mugwanja na ni ngukorwo ngicaria muhotani ndakwira wega no nginya ingikuhurira we nigetha ngunengererie ki ngunengererie kanyamu uhoro ucio ni tukwaritie nawe ndakwira wega ati no nginya ingĩkũnengereria kĩndũ rĩu rĩ tathikĩrĩria ngwĩre mũndũ wa Ngai thikĩrĩria ngũtarĩrie ngwĩrire woe thimũ yaku hinye star 779 hash ndakwĩra wĩingĩre kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo cheza ndakwĩra nĩ ngũkũnengereria kanyamu na rĩu we nawe nĩ ũkĩregire gwĩka ũguo star 779 hash turekanire nawe ni hau sorry we cannot good twiranire atiriri ketuone kana tukuona mundu uretwo Josiah Kamau niwe turacaria Josiah Kamau
Kowi oni Josiah niwe turetha koguo gathimu gaku kaige wega turacaria Josiah Kamau kana JK niguo reita uyu niwe wacagurwo ni macini Josiah Kamau. Yes, ketumuweterere tu Josiah kwerwo atia muthuri we mwega yona nie ndi mwega njitagwo Cohi wa ithe Fethi na ndiakuhurira kuma kwa Inoro. Ni ukuingirite kwa cheza Josiah? Maita mere. Good. Riu ri ni undu wa ucio thimu yaku ni ndaikia ngiri. Thaa ici Josiah tondu ndona ni we wacagurwo ni macini ni tondu ni ira Josiah gwiciria ona uria aratuigua ri Josiah ena kagua titareciria ma ni Cohi wa ithe Fethi. Josiah ena kagua yake Josiah vio ni eguthakite ni araiguika ni eguthakite no ena kaguoya na kaguoya anga ni mwakonirwo muno riu nginya gugithuka andu makiona andu magitiganira andu magikorwo ni mamaka na andu riguo na matiendaga mundu kwanja uramahurira kumwira njitagwo ng'ania wa ng'ania anga andu ni mathukire. Anyway, guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugi no Tana ni njwire utha ici mundu gwitwo Josiah athie gwakia kindu gigwitwo radio yake nigetha igue kane ni ndiraria kuo athie gukorwo akira mutumia taki hau hau munene we na twambe tuigue ka mundu ucio ni kungoni arangoni we kindu gia keri gikiuma gukirora thimu yake. Josiah ndirehoka ni waciona Josiah ndakorwo ndacikie ciathie kwa mundu uretwo Josiah Kamau namba yake yambiriirie na 23 karika na 48 riu hatiri ati undu ungi thaa mugwanja niyo yo ina ndagika 4 guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugi no Tana nguririkanie ndina riu ngiri cigana tuhete andu eri ndina ingi 8,000 Kenyan shillings ngiri ingi cigana 8 ni ndirenda we wihikange uingire kuria gwa cheza uraingira na njira hana atia o imwe tu yaku ya thimu yaku ukahihinya riu ta ukahihinya goka ukahinya *779# *779# ugacoka ukahinya ga kuhura warikia gwika uguo ri ukahinya cheza box ni ukumikora niyo ya mbere hau cheza box ukahingurira tu box ugacagura ka box karia urona niko gavatie igakwira enter your M-Pesa pin to open box and win ugagikira ona warikia gwika uguo ugakihorera ni tondu indo ni ciaku *779# *779# ndweke twite muhotani witu wa mbere ithaa riri ina ndagika 20 yes thaa mugwanja ina ndagika 20 tucarie muhotani ungi wa ciringi ngiri imwe reke tumahe mundu agaikara na ciake ugakorwo wina wewe uko na zako kwa mkono ugaikara maundu magikome sawa twakihura thimu ukoya tondu twaga gukunyitia turanengera ucio nge ewa makia ngugeithitie gakira yendarigwo kokungeithikaga anore gutiri undu ndiretire ria tene iwageire indo no kiriganirwo ni nie gutiri undu ndiretire ria tene iwageire indo no kiriganirwo ni nie nyumba njega ngari rucio twaraga ni wira ndakwigeire hoka Nairobi kiura keringia kiugaga ni keringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndakugeithia rucewe nyita njohero waikurukia miwani wandu amenyeri manjuri ati nawe ndakuonete ku ndarigoko iganagirwo naru atia ndarigoko iganagirwo tangiri nyumba njega ngari rucio twaraga ni wira ndakwigeire woka Nairobi kiura keringia kiugaga
ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ukionana ndagukorete gicagi aragita andu atumaga nguo ukinjira itagwo rusega akenia na ningi ukoragwo wi mwana wa ndigwa na ningi ukoragwo wi mwana wa ndigwa nyumba njega gakari rucio twaraga ni wira ndakwigeire woka Nairobi kiura kiaringio kiugaga ni kiaringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga waheire thina waku ngeringo nĩ tha ngĩrutĩra ngũteithie harĩa ingĩhota ngĩkũrehe umoja gũkũ Nairobi ngĩkũigĩra kawĩra narĩ ũteithĩke ngĩkũigĩra kawĩra narĩ ũteithĩke nyũmba njega gakari rucio twaraga nĩ wĩra ndakũigĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩaringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga kuria uruti kuga ndukaria wega Ngai agiteithia kawĩra gagĩcika ngĩgĩambia mũtũrĩre ũkĩgacĩra ũkĩhana tarĩ we mwene Nairobi ũkĩhana tarĩ we mwene Nairobi nyũmba njega gakari rucio twaraga nĩ wĩra ndakũigĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩaringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga mariganĩrwo kũrĩa ndakũrutire conoko kiuga tiwe ndũrĩ wanyona ndamenya ndoire rũni atĩ ngũteithie ndaremwo kũrĩha ngĩtahwo indo ciothe ndaremwo kũrĩha ngĩtahwo indo ciothe nyũmba njega gakari rucio twaraga nĩ wĩra ndakũigĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩaringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndatawa indo maica makĩnditũĩra ngĩcoka gĩcagi ngarĩmaga mboga na wanyona na kobokobo amena ndiakihanya athiĩ ũgethambe na njiki ndiakihanya athiĩ ũgethambe na njiki nyũmba njega gakari rucio twaraga nĩ wĩra ndakũigĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringio kiugaga nĩ kĩaringia ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga ndiakihanya gutiri uteithio ngwendaga Odhiga waigua Jeff atutura mani bako wakinya magumure itheria cege wa ethani etagwo Jessica Tutura rwĩmbo rwĩtagwo ndiakihanya tiga gũikara ũguo we nipige kihanya wewe athiĩ ũguo gethambe na kũrĩa ũragĩthiĩ rwĩmbo rũu rwarĩ rwega mũno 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 nĩcio nyĩmbo iria ciatugithagia
Baitha ukithikiriria rwimbo rwona no igwire Jose Gatutura. Uyu aliamua kujioshea kirehe kairetu Nairobi. Kirehe kairetu Nairobi kairetu tugagiuka kaigira wira. Wira ugigiko wega. Soka ikorwo gaikorwo gatikaire wega, gaikorwo ni gagithie wega nake ndanageikara wega. Rwimbo rũu nĩ rwakenia kairetu getagwo Size Mary ke haria bypass. Size Mary nĩ ka kũrĩa Nyandarua nĩ ngwĩraga wega gakoragwo ho haria mwena wa bypass haria Kamakis. Arauga ke mitambo-inĩ mũno. Salimia watu ya Nyandarua wote. Very nice, asante sana na gĩgũtũgeithanirie bypass. Thank you very much. Tũrathiĩ wega mũno. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria andũ athubukia ndamona mũno kũrĩa gwa 22989. Ona Michael Njogu wa Kĩbirigwe ndamuona. Thank you mũno. Wa Kamano wa Kĩrere ndamuona. Mũndũ ũgwĩtwo wa Njoki arĩ kũrĩa athubukia hata yeye nimemuona. Na nashukuru sana ntondo wa gũikorwo mitambo-inĩ. Thank you very much. 22989 ndomereri yaku ĩkanginyĩra ũkĩririkanaga rĩu twatigaria ndagĩka cigana ndagĩka 7 nĩgetha tũkorwo tũkĩnengera mũhotani witũ wa mbere ithaa rĩrĩ. Ndĩrenda tũnengerane ciringi 1,000 thaa 7 na ndagĩka 20. Yes, na ici mbia nĩ ciaku ti cia mũndũ ũngĩ by the way reke ngwĩre. Ici nĩ mbia ciaku. Ici nĩ mbia ciaku. Woro kaiguithio nĩ mũndũ atĩ kana na by the way reke ngwĩre. Mbeca ici nĩ irakinya. Nona kwanja andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko atĩ mbeca ici no mahote. Andũ acio nĩ marahotana mũno. Andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko atĩ no ahote. Andũ acio marathiĩ ũguo nginya ũgakora mũndũ ũcio nĩwe ũrahota. Hena ũngĩ ũrahotete maita merĩ. Oro cũĩ ĩno. Nĩ iyo tira. Yes, arahotire Cecilia, etagwo Cecilia, ndinde yariganĩrwo nĩ wa kũrĩa Kamuru. Madam ũcio arahotire 2 times. So, bata no ũkorwo nĩ ũhinyĩte *779#. Nĩ ũkorwo nĩ ũhinyire *779#. Nĩ ũthire kũrĩa gwa cheza gaboxi gaku nĩ ũcagũrire. Rĩu nĩ kĩngĩ kĩgirio ũkorwo ũkĩhotana. So, ndĩna ngiri cigana? Ndĩna ngiri tũtigĩtie ngiri cigana? Tũtigĩtie ngiri 8. Rĩu ndĩrenda tũnengerane ya mbere ikiuga nĩ kwĩhanda na ndagĩka 20. Tũnengere mũhotani ũmwe ciringi ngiri ici ngiri ĩno ĩmwe. Then ikiuga nĩ kwĩhanda na 30 ũguo tũthiĩ tũnengeranĩte o mũndũ agakorwo akĩoya yake. *779#. *779#. Ugacagura cheza box. Ukoya ka box gako. Na masharia. Undanda rinda danda. Ukimenya ndanda. Tiwe wa mbere kana wa mwisho reke ngoyoro. Inche twekaga fiti. Fiti gatweka mita. Nitakira mitongi nyama iroreke ngoyoro. Nitakira mitongi nyama iroreke ngoyoro. Iwendo ni uri muna musanganga keri. Kona wa maisha mundo twekanagia ngogona irema. Narere mwago mana mukagea na kereko. Yagotorania maisha yone ngoreke ngoyoro. Yagotorania maisha yone ngoreke ngoyoro. Nayo ngwayone okereko ngwere ile pata. Alo tangi undekati ni wanirete ozemi. Namba maidha marongo Eirione ole pata. Alo tangi undekati ni wanirete ozemi. Honorable Waithaka Ndio wagogo wake yarae. Nango thaka wa mwere Othaka wa ngoro. Nango ngwenda ira nengera gasuzindore kariko. Asho makwera ganyo Nago na wangare. Uria wahari acio nĩ maeni matinĩ wonire. Uria wahari acio nĩ maeni maĩtĩ wasn't me. Beshigaito Ngaithĩre Jackie wa Brita mũmona. Ngĩthora yetariota
noko ya gikomba kana kongoe ai mombade turagere susu nagwa wingi osio wando nukana gotae mairushoni nongena moikitimie wanire mairushoni nongena moikiete osenmi nayangwayo ne akereka ngwine ire fata alotangi unekatimie wanire ete osenmi namo maidho marongo eirio le fata alotangi unekatimie wanire ete osenmi Florence Witu Mobada kwero ate Edia suze mono Yesuze riri kananyu Maga wakwa keroko Etokeria ikeno inesi awendo nginyaro gatema Indagande bizeni Imenoga keheri Ngepole na ire gwatuka nyino kagogwaku Enge pole na ire gwatuka nyino kagogwaku Kama kia Edia mama tres Ena irafu asante Okumatagana Chongwani kampungavana na irengeo wale asiaruma Ego konyi ya hoai Joy wa masharia Nakama ua kangevene irareke ngoyoro Nakama ua kangevene irareke ngoyoro Nayangwane akereka Ngwire ire pata Walo tangi unekatimie wanirete osemi Namo maidho marongo Eirio leo le pata Walo tangi unekatimie wanirete osemi Ewa tangi unekatimie wanirete osemi Nyugo tawito Nyonya naira mara Airbnb mtopa Ni monish Nige justice mono Onyi wagatete Nige gukawa nyumba 10 Beshi gaito Nyonya nare engineer wa Rwego Keti wajiko mono Oh yeah, so rwiboro ine tone kada itago macharia muiniro itago tinie wonire it wasn't me rwiboro thaka muno rwa itago atia macharia muini agetua koina ri onawe ni wiguaga wapenda ni wiguaga wega muno rwiboro ndiro akendia kada itagwo Jackson akoragwo kuria kundu gugwitwa kuria ni Darasa no ni kuria Nyeri arajira ni rumukenagia muno it wasn't me aririkanaga ruhoro wa Shaggy Inche twekaga fiti watweka mita itakira mitongi nyama iroreke ngoyoro na mundu urenda rwiboro wa Katempa certificate ni mama shi wa kuma kuria Kangi Mamuguru thengio muno Tony wa Tops arenda wakirire ni kirwa wa Jasari na rwiboro ni etitie muno no nginya ingi munengereria Michael Dego aka waru kuma barabara-ini rungu rwa muti kuria Nyamashaki Primary. Thank you very much. Very nice. Rudi, da ne kinyire. Gukwirite na ne ngwirire. Ciakinya thaa mugwanja na ndagika 20. Twabe tunegereria muhotani witu wa mbere ithaa riri. Na niguo ndenda gwika muhotani witu wa mbere ithaa riri niwe ndenda gukorwo ngicaria. Yes, na muhotani ucio no ukorwo ni we haria ha *779 hash. Aria manjiraga menda guthaka hindi iria ndireka draw riu ni ihinda rianyu ndimuheaga ndagika o imwe kana igiri nigetha mugaikorwo mwakingira hau. Koguo ni ihinda ria kuhinya *779 hash, ni ihinda ria kuhinya *779 hash. Oro riu turaria nawe
nigetha maundu magikorwo me sawa sawa. Star 779 hash enda gwika draw koguo angĩkorwo nĩ ũrahinywo hinyo ro rĩu cingĩre no ndareke ngwĩre ũmakaga mũno mũndũ ũrĩa wathaka oro thaa ici nĩ yake nĩ athiaga ũguo akora nĩwe wahotana. Star 779 hash cagũra cheza box, cagũre ka box gaku hau nĩ tũ box tũnono ririkane kamwe nĩ kora cagũra tondũ tũ box tũu twĩrĩ twĩna mbeca twĩrĩ tũtire kamwe noko ũragĩcagũra ũgakĩhotanĩra mwena ũcio wa cheza box na niĩ ngakũnengereria ciringi ngiri haha ita bonus. Ĩno nĩ ya gũkwĩra thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩingĩra kũu, ĩno nĩ ya gũkũmĩrĩria, ĩno nĩ ya gũgũikia kĩndũ mũhuko, nĩ ya gũgũcokia mahia ũgakorwo maũndũ maku nĩ magĩikara wega. Ndenda gwĩka draw by the way. Jiguaga nĩwonire mũndũ mwega wĩna mũtwe. Rĩu rĩ atumia ũmũthĩ nĩ marakara mwaki, atumia ũmũthĩ ayayayaya wa mama leo anafanya maneno bwana. Atumia ũmũthĩ marakiuma wa blue ndĩrahopu we mũtumia hau nawe nĩ ũrageria tondu niĩ no njigue ũru ũngĩgũithia atumia ũmũthĩ maragĩthiĩ wega biũ nderwo njĩte no ti atumia ũyũ nĩ Lucas Gĩcũhĩ Mũirũ. Nĩkĩ nguonete mũtumia, nĩkĩ ngoro yaku, nĩkĩ nderwo njĩte Lucas Gĩcũhĩ wa Mũirũ, Lucas Gĩcũhĩ Mũirũ nĩ nguonete ruce nĩkĩ Lucas Gĩcũhĩ Mũirũ tuone nĩwe ndĩretha Lucas Gĩcũhĩ Mũirũ rĩ nĩwe ndĩracaria. Ririkana watho nĩ ũmwe, wahũrĩrwo woe ndũkahorie thimũ. We Lucas kwerwo atĩa? Ndĩracaria Lucas Gĩcũhĩ Mũirũ nĩwe? Good. Lucas witũ nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi na gũkũ nĩ kwa Inoro na ndĩrenda gũkũhe ngiri. Nĩ ndamĩikia thimũ-inĩ yaku Lucas Gĩcũhĩ Mũirũ. Okay, asante. Namba yaku ĩrĩkĩtie na 90? 790. Good. Nĩ ndagũikĩria. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kangĩ Makĩhoya. Kangĩ Makĩhoya. Rĩu we no gũthiĩ na mbere na gũikara kũrĩa gwa cheza ndũkagũagũe nĩ tondũ indo nĩ nyingĩ mũno kũu. Kĩrĩa rĩu we ũrabatara no gũtigĩrĩra mũndũ nĩ akĩingĩra kũu na nĩ ehotanĩra nĩguo kũrĩ. Thank you very much. Ndũgĩtũgeithanĩrie kĩhoya mũnene. Na Inoro Ndũtũre. Thank you. Ũciĩtagwo Lucas Gĩcũhĩ Kĩhoya nĩwe twanengera ciringi ngiri, nĩwe watũhingũrĩra ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Ndĩrenda tũnengera mũhotani ũcio ũngĩ ikiuga nĩ kwĩhanda na ndagĩka 30. Star 779 hash, Star 779 hash. We nĩwe by the way madora maya nĩwe ũreprintera mbia. Angĩkorwo ngiri nĩ gũgũteithia we hinya Star 779 hash, hatirĩ kĩndũ atĩ gĩgũkũgia. Star 779 hash. Teresia uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gũkwenda rĩngĩ. Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gũkuona rĩngĩ. Gĩkĩ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩa ngoma. Teresia uyere magũrũ makwa uikarage namo ndikenda tũtwarane. Teresia uyere na moko makwa
uikarage namo ndikenda tugeithanie geke kiondo kioru kiondo kia ngoma kiondo kewendo kioru kewendo kia ngoma geke kiondo kioru kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma. Uyere mesiria makoa uikarage namo ndige gugweciragia Teresia uyere mugambo wakoa uikarage naguo ndigage gukoinera kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma kewendo kia ngoma. Teresia uyere thimu ino yakwa uikarage nayo ndikanywe nguhurire Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga geke kiondo kioru kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma geke kiondo kioru kiondo kia ngoma geke kewendo kioru kewendo kia ngoma. Oh yes, rĩu rwĩtagwo kĩwendo kĩa ngoma kana kĩũndũ kĩũru rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Tony Young. Oh yes, tũmwĩtaga Dangote. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũthuri mũrata wakwa mũno mũno wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kaimbaga, tũmwĩtaga Engineer Malewa. Engineer Malewa nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na salimike sana. Aja ndĩ mũgeithĩria andũ othe a kũrĩa Kaimbaga, Kandutura, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kabuteni. Jesi yothe rĩ ĩgeithĩkĩre hau hothe. Sawa sawa. Salimika sana engineer mwenyewe. Oh yes, na no tũrathiĩ wega. Ndokeuru kĩũndũ kia ngoma. Oh yes, rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 31 na nĩ wega ngorwo ngĩkũririkania. Yes, ndiona mbia rĩu thaa ici tũhete andũ atatũ tũtigĩtie 7,000 kũrĩa gwa cheza no kahinda ndĩrakũhe nĩgetha ũkorwo nĩ waingĩra kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash
ukaingira hau na na maundu mothe maikorwo me sawa star 779 hash ende tugegwitwo Osa Ismail Karanjira ndi mugeithirie customer ciake time haria handu hegwitwo governor apa governor wa Nduthi bypass na Brayo yero de mageithie muno jecio yothe haria bypass wako pale governor na ni kada cia Nduthi haria bypass yero me mitambo-ini muno makigeithike jeshi ningenaga riria by the way ndiracokeria jeshi ya Nduthi ngatho tondu andu acio makorwo mari andu avata muno na hena muthuri ukoragwo haria Toro witagwo wa Mso ukoragwo ari ciamaniri maria haria Toro witagwo wa Mso onake ni muthikiriria witu woma na mundu na kada itagwo Cohi he kada itagwo Cohi hau na by the way Cohi tutikonainie by the way mutigecirie ndirageithia andu aitu Cohi tutikonainie twamenyanira Nairobi yo yes ni matuthikagiriria muno mathaa maya ni makuaga utuko yes na muthuri murata wako muno witagwo DJ Kipawa mitambo-ini muno ajira na rwimbo rweru na brand new song na rwimbo rweru na DJ Kipawa ketoro igwe rurathi atia aratwira akona wimbo mpya akona a brand new song keto igwe tagwo akisema atakubariki Bwana ukisema hakuna wa kuzuia. Nimepitia mengi lakini niko imara. Kwa sababu yako Bwana umekuwa ngao yangu. Wengi walidhani sitaweza kusimama, lakini neema yako imebeba Baba. Ukifungua njia hakuna fungae. Ukisema nitafanikiwa nitenda mbele. Akisema atakubariki, atakubariki. Milango yote itafunguka mbele yako. Akisema atakuinua, atakuinua. Hako hakuna wa kuzuia baraka zako. Jangwani nilipita ukawa chemchemi, gizani nilitembea ukawa mwangaza. Leo nasimama kwa ushindi mkuu, kwa sababu neno lako halibadiliki. Bwana amesema ndio, na ahadi zake ni kweli. Nitamini mpaka mwisho, maana wewe ushindwi. Akisema atakubariki, atakubariki. Milango yote itafunguka mbele yako. Akisema atakuinua, atakuinua. Hakuna wa kuzuia baraka zako. Oh yes, ruretago akisema atakubariki nirwa DJ Kipawa na no wega kuga ruru nyimbo ici ruta ruru thondeketwo ni AI. Yes, rwimbo ruru nirwa AI. Ni wega kuga kuringana wira uria turutaga. Ungithaka rwimbo coke wage kuga nirwa AI ka tirwa AI ni mahitia. Ni mahitia ni kindu gitagwo na githungu plagiarism no thitango tondu wa gukorwo ati ndunauga ndunekira kindu gitagwo atiriri iria tugaga rwimbo ruu ni rwang'ania na wauga ni rwa DJ Kipawa ri uga ruthondeketwo na AI na ni ukurumenya by the way rwimbo ruthondeketwo na AI ni ukukorwo ukirimenya. Anyway, thank you very much
turathie wega muno muno thaa mugwanja ina ndagika 36 no gukuririkania twikiuga ni kwihanda thaa inyanya twina wakiri ugwitwo Ndegwa wa Gathu. Yes, twina Ngugi wa Gathu ti Ndegwa. Yes, na turarireria horo wa criminal justice process. Kuma kunyito ni kaundu wikite kaundu gatari kega ni wiyete ni urecukirwo ni wiyetwo ka ni uraganite wagirire gutwarwo atia wanyitwo wagirire gutwarwo atia kuma kunyitwo gwaku guthio uguo sawa twi hamwe so ni tugukorwo twinake kwambiriria thaa inyanya atigario ndagika nini muno na ndenda riu he ndagika cigana reke tunengerane mbeca ici ikiuga ni kwihanda thaa mugwanja na ndagika 45 tukorwo tukinengerana mbeca ici ndina ngiri ingi haha ya kuria gwa cheza gwirire kurika kuo. In fact by the way raingira kuo ugathie wona waingira kuo ukoya mbia ciaku hali hasta 779 hash hau urathie ukewera mbeca ciaku na njira iriko urathie ukoya mbia ciaku na njira tu ya gukorwo ati ni wathie hau wacagura box yaku o box ina mbeca hena box igiri ciina mbia na hena igiri itari box icio ciothe nĩ inya koguo thi cagure box iria iragukenia ucagure box iria urona iri njega nigetha maundu maku maikare me sawa *779 hash ndenda njuke ngunengere mbeca ici kamwire tuingirite na wakiri ntondu ici ingiri ngugikineana ithaa riria ringi *779 hash ninde yaguthaitha tafadhali ni kuria gwa cheza ni njui wina bata wa mbia ni njui he handu bahatite ni njui hario kaundu ungi kana ngiri na nio ndenda gukunengereria. Maya
gacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Oya, socio tumwitaga Frozi, etago Frozi wa Ngoi. Rwetagwo Suriboro rwetagwo atia? Rwetagwo Moko. Hans Moko Mamodo. Oh yes, na nĩruo ndĩrenda ngorwo ngĩnengera na mbeca naruo. Aikorwo nĩ wĩingĩrĩte gwa star 779 hash. Nĩkĩ kĩgiria gĩakwa ngorwo ngĩgwĩtĩra mbia. Nĩkĩ kĩngĩgiria ngorwo ngĩkũnengereria indo na nĩ ciaku ici star 779 hash. Angĩkorwo wewe wa mũndũ wa kũhinya hinya rĩrĩa ndauga nĩ ndĩrenda gwĩka draw, reke ngũhe ndagĩka ĩngĩ ĩmwe star 779 hash. Oh yes, kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia na moko maya makwa nĩ kĩrathime. Barau nĩ rwega biũ. Kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia na moko maya makwa nĩ kĩrathime. Nĩ njũĩ he mũndũ ũkũina ũguo ororĩ. He mũndũ ũraina rwĩmbo rũu ororĩ. Na ti ũngĩ nĩ ũyũ ũgwĩtwo Hannah Njeri wa Kimani. Hannah Njeri Kimani. Nĩwe ndĩracaria. Hannah Njeri wa Kimani. Hannah Njeri Kimani. Wacha tutafute Hannah. Hannah niwe ndĩrenda twethe.
nĩ tondũ nĩwe ndenda kũhe ngiri ĩno ndĩ nayo oro rĩu. Tafadhali Hana, yes, Hana Jerry wa Kimani, tumpatie 1000 Kenyan shillings. Audo makorome very nice. Tuone kana tukumunyita. Hana Jerry Kimani. Turasharia. Arega kuya tushari onge. Yes, *779 hash. Hana waga kuya tugushari onge. Aya, namoigwa ndahurira Hana biyo. Namoigwa ndahurira Hana owega. Aya, riu hatiri ati uri onge. Reke tusharie Simon Gacoki. Simon Gacoki nĩyo ndahe, wacha tumpigie. Aya, reke tuone kana nĩtũkũnyitia mũndũ ũretwo Simon Gacoki. Simon Gacoki rĩ, nĩwe ndĩrenda tũcarie. Tumia dikio kan. Hello. Simon Gacoki. Nie. Kwerwo atia munene? Kwega biyo Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Ndagwĩta kuma kwa Inoro. Ndaigua. Rĩu rĩ, nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza? Ndĩ mwĩngĩrĩ maita merĩ. Good. Rĩu ũngĩrora thimũ yaku nĩ ndaikia ngiri oro rĩu tũraria thaa ici. Okay, Ngai thengio mũno, Ngai akũrathime na Inoro ĩtũre. Amen. Wĩ mwena ũrĩkũ Simon witũ? Ndĩ Nyaga. Ũndũ gwĩtwo Gĩcũgũ. Kũrĩa Gĩcũgũ. Rĩu we gĩthiĩ na mbere na gũthaka cheza. Nĩguo nĩngũgeria mũno, nĩngerageragia maita maingĩ. Rĩu ndũgakue ngoro. No igua indo ciĩkuo rĩu? Ndaigua indo ciĩkuo, nĩngũthiĩ na mbere gũthaka. Rĩu katakĩrĩ gwakĩrĩria. Nĩguo. Good. Thank you mũno no kĩgeithia andũ a kũrĩa Gĩcũgũ nĩngũmageithia mũno. Asante baba. Okay, asante. Thank you. Tagwo Simon Gacoki. Nĩwe twanengera ciringi ngiri cigana ngiri ĩmwe 1000 Kenyan shillings. Na nĩ mũndũ ũgwĩbanga, nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ very nice. Koguo rĩu no pole maũndũ matirenda atĩ ihenya. Nĩ waigua ũgagĩteng'era na mĩtũkĩ, ũgathiĩ kũu ũgagĩka ũrĩa ũrabatara gwĩka. *779 hash. Bia no nyingĩ by the way, gĩtigĩtie ngiri 6 mũndũ wa Ngai. Gĩtigĩtie 6 ni nini sasa? *779 hash. *779 hash. Agego, daida mono.
kinyamukirie undirere githithi giaku Ngai wiyũrĩtwo nĩ tha. Erirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani, na kũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku, ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Mũtheru we Mwathani wakwa, ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Ekinyerie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia, ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda, no ĩndĩ ngoro ĩrĩa nyenjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira, no ĩndĩ ngoro ekinyerie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ũkĩndũria harĩwe, itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka, na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene, na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene. Ekinyerie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Oh yes, rwĩmbo-inĩtwo wega nĩ Jesũ wa Biden rwĩtagwo nginyeria wega waku. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwega biũ biũ biũ, tũkinyerie wega waku Mwathani, tutwarithie na wega waku tũkinyĩre, no tũkinyĩre na njĩra njega. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yo
wĩrire ati we ndũhiũhaga kũrakara wĩyũrĩtwo nĩ tha ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Oh yes, thaa inyanya rĩu nĩyo yerekeire gũkorwo ĩkĩrũgama yatigaria ndagĩka igĩrĩ. Thaa inyanya ndende kĩhanda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Yes, na twanyitanĩra na wakiri Ngũgĩ wa Gathu tũgũgĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa criminal justice process. Ũhoro ũcio wothe hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo atuĩka nĩ agĩkorwo akĩnyitwo, hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo akorwo agĩtuĩka nĩ anyitwo hihi arekũĩrwo nĩ gũkorwo nĩ aiyĩte, nĩ oraganĩte, nĩ ĩkĩte wĩkinaĩ, gũthiaga atĩa, nĩ atĩa angiuga na nĩ atĩa atangiuga, nĩ atĩa angĩkwo na nĩ atĩa agĩrĩire gwĩka harĩa thĩinĩ wa borithi, kana ona atarĩ aranyitwo nĩ maũndũ marĩkũ. Nĩ tũgũtwarwo kamũtaratara kau gothe nĩ wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Koguo ndenda wikare oro hau no kĩririkane rĩu mbeca ndĩ nacio, tũtigetie ngiri icio ingĩ 6. Yes, ndakwĩra nĩ tũtigetie ngiri ingĩ 6, 6,000 Kenyan shillings itarĩ ndĩraheana cia kuma kũrĩa gwa cheza na ici ndĩrehoka ngiuga nĩ gũka-rĩ wana twarĩkania na wakiri Ngũgĩ wa Gathu harĩa tũkĩambĩrĩria ithaa rĩa thaa kenda rĩa kwarahũrana. Ndenda tũkorwo tũkĩnengerana mbeca ici wega, na nĩ ngũkamenyekana ngũcineana cia 2 kana ngũcineana 1, nĩ ngũkamenye. Koguo o ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthaka, o ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩkĩingĩra kũrĩa gwa cheza box, ũgathiĩ ũgacagũra box yaku harĩa ha 779 hash, no agĩkorwo ũgĩcagũra box yaku o hau ũrĩa ũgũkorwo wĩkĩte, noguo niĩ na niĩ ngũgĩtigĩrĩra maũndũ maku nĩ magĩikara wega. Ndakwĩra nĩ star 779 hash, star 779 hash. Nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩ na nĩ ũkũingĩra kũu oro rĩu na maũndũ maku namo nĩ megũgĩkorwo me maũndũ very nice. Rĩu thaa ici-rĩ nĩ thaa 8 nĩ arĩkia kwĩhanda, thaa 8 kwĩhanda ndĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ twambe tũrũgie ithaa tũgĩcokereria-rĩ tũke na wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ wa Ũtugi na Otana, na karibu sana. Njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihũa rwa Rebeka wa Gĩkomba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Aua mureni o mwenanĩria, aua mureni o mwarumanĩra, aua mureni o mwathi mwenjaga, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo John Mbogo, rwĩtagwo wa rũciũ no Ngai ũĩ, na nĩma no Ngai ũmenyaga tondũ Ngai nowe ũkoragwo arĩ na rũciũ rwaku. Ndũkanathikĩrĩrie mũndũ wothe ũrenda gũkũgũithia tondũ othe mokaga gwĩtua ũrĩa moĩ. Ndũkanamathikĩrĩria, thikagĩrĩria Ngai tondũ we nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico nĩguo. Rĩu gũkũ nĩ kwa Inoro na thaa 8 rĩu ndarora ngona ina ndagĩka cigana, ina ndagĩka 6. Yes, na ndenda tũnyitane na wakiri Ngũgĩ wa Gathu, na wakiri Ngũgĩ wa Gathu kwa ihinda rĩrĩ niwe ũgũkorwo agĩtũtereva nigetha tumenye the criminal justice process, niga process keho you know kuma mwĩkũĩrwo gũthiĩ ũguo nginya ndagĩka ya mũico. No rĩrĩ kamũira tũingĩrĩte na wakiri ngũririkanie no ndigĩtie mbia kũrĩa gwa cheza iria ngũnetwo neane ti thiru, koguo kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke nĩ wĩingĩre gwa star 779 hash, star 779 hash. Kũu nĩ gwa cheza, ndĩrenda wĩingĩre kũu. Wona waingĩra kũu gwa cheza maũndũ maku mathondeke. Ũrathiĩ harĩa ũkaingĩra gwa cheza box, ũgacagũra ka box gaku. Rĩtũ box tuna koguo twĩrĩ twĩna mbia twĩrĩ tũtirĩ, kamwe nĩ kora cagũra. Wacagũra ũgatigĩrĩra nĩwe agĩkĩra pin yaku, maũndũ ũgagĩkorwo withdraw. Kũu no ũhotane tondũ wakora ka box kena mbia ũranengerwo mbeca icio, na ũkĩririkane atĩ gwa cheza box no ũhotane mĩena yerĩ. No ũhotane na ka box na niĩ ngorwo njĩrwo nĩ ngũkũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo kabo
bonus ndiroka thaa kenda giuka ri we ngukora ni ukuingirite kuo mathaine maya ri we ni we ngukorwo ngikinengera kanyamu wega *779# ndehoka ni ukuingira hau wo ihinda ritu na wakiri ukorwo ukiingira hau nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Wakiri raini-ini ndenda tombe tunyitane nake. Wakiri, good morning. Good morning Shohi. Kwirwo ati uri okuo baba witu? Ndiri okuo wega ni ndire na uru. Good, na ngakena muno ni gukuigua. Na tugagicokia ngatho kuria kwanyu Naikuru no kwega. Gwitu ni kwega biu gutire na uru. Good, na muthuri uria gwitwo Njau wa kuria Amerika ari okuo? Ari okuo wega biu. Good. Ucio ndakwirire tumacarithanie na Gacau. Guo. Ni amuhiriga omwe andu acio matingi batara gugiikarania haraihu. Niguo. Karibu sana. Ndenda ugeithia andu aya. Nigetha tukingire he topic njeru ni tukoretwo twi nawe tukavite uhoro wigi succession. Kuririkana last week twakorirwo tugikimio ya ciuri iria ciokire cia muico. Niguo. Na tugigiciria hihi ni twakimirikiria ni njui no makoretwo magigwetha. Niguo manjethete biu. Nigetha hihi mundu agagiteithika, but umuthi ndenda tukorwo turia tukwaritie twambiririe a new topic. Niguo. Nigetha muthikiriria nake akorwo akiuhigira hau. Koguo ndenda nguhe kamweke gaka ugeithia andu aya othe. Niguo. Merie kuri ukoragwo na nigetha hihi mundu ono angikienda gugwetha amenye hari angigukora. Niguo. Karibu sana. Thank you muno Shohi. Niguo. Ni undu wa kuhe kanya gaka twarie na thikiriria othe itu a Inoro. Niguo. Okay, ngeithie thikiriria othe aitu Inoro kuria maruma nginya muthuri ucio witagwo Njau ukoragwo Ciato. Muthuri ungi ndakwiririo tuthikagiriria muno kuria Kericho wetagwo wiri kiria metagwo Robert Ruto iro anjirie na igua Gikuyu wega biu. Na thikiriria othe aitu kuria mangikorwo mari nie njitagwo Ngugi wa Gathu. Yes. Wakiri ngoragwo guku ndutagira wira wakwa wa kuheana services cia watho guku Ruiru. Chumba itagwo CK Business Center. Room 157. Thank you muno ni ukundu wa kunia rika ringi. Karibu sana. Reure. Tareke twambiririe ni njui ni ukoretwo ukigwa uria maundu marathie, current affairs uria maundu maikarite Wakiri. Niguo. Na kiumia giki na kiria kingi tikoretwo cienjega uguo. Niguo. Hena ciana ona mathukuru ni uraigwa ni marathie na mbere na kuhana ta maracina na ndui. No rugano ruria ruratuhutirie muno ni rwa kuria Utumishi Girls. Niguo. Turakiona ciana cianyitwo. Riu turona ni ciahingũrirwo thitango. Niguo. Kwina ciuria andu mareyuria. Tariu acio magicira ni turona makiamba kuingirwo na andu meho ndio maretwo sijui tuangalie watoto ndio iretwo atia something. Niguo. Andu me hau gikundi ki hau we. Niguo. Kenya wa kawaida ta Shohi akamba akarigwo aya nia. Then kindu gia keri ngarigwo atiri niki nyumba ici cia mohoro itaratuonia mwana uyu uthiu. Niguo. Ni Kenya ni mareyuria ciuria nyingi na tukarigwo uria ga process kauge guthie. Riu niguo. Tweciria nawe no nyende kana no twende muthikiriria korwa kimenya riri. Niguo. Ndia muikuirwo anyitwo ri muikuirwo ukirite miaka 18 ri. Niguo. Gathabari kau gake athio guo nginya angigatuirwo aneanwo njera ri kana arekererio ri. Gakoragwo kahana atia. Then uyu utakinyitie miaka 18 nake ri gathabari gake gatarie gukorwo kahana atia. Niguo. Na ngwenda kuoya kanya gaka ngwite nigetha o hari ukuona wega wambiririe Wakiri kana ukwenda kwambiriria he maina uyu utakinyitie miaka 18. Niguo. Kana ukwenda twambiririe hari uyu wa 18. Niguo. We niwe njuge ta Wakiri I stand guided. Niguo. Yes. Ure. Eta nya tutarambiriria na gabuka process kaure.
twambe twire athikiriria itu mwana ni akoragwo agiteirwo muno ni watho niguo no na ndukiria thitango yake githi na mbere ri andu a media matietekagirio mamuoe uthiu na macira wake ukiandikwo tari uria mundu mugima riu twi nayo tungitangwo twandikwo tuthitangwo na ritwa riu ritwa riakwa riumira hau ri nguge gathuri ria mwana riandikagwo initio ndu watho ni umugiteire muno guthuikate kugitirwo biu nigetha ndakamenyeke ritwa kana mbica yake ndiga security ni mundu utakinyitie miaka 18 niguo haya hari andu ronire mekite ati magikirehe ciana mari ingi muno twambitie na police officer na ni gukoragwo andu angi makoragwo kiria mwana angikwekite mahitia ri kana angikuirwo gwika mahitia ri ni kuri andu twitaga children officer ni murona amathiite nao ni kuri andu twitaga probation officer na ni kuri andu twitaga social worker na ni kuri andu twitaga riu na andu akawaii andu riu andu moe no muhaka makorwo mena ciana ciao mathitangitwo ri metagwo aciari riu nya twambe twire aciari acio marateire ciana ciao tondu gute mwana ti undu wi raithi muno twita guku tumere pore muno niguo niguo kurathire no riu he muthikiriria wa Inoro ri mwana anginyitwo ri maya nimo makinya maria mahuthagirwo undu wa mbere ni tondu nigetha mwana ringi anyitwo ekuirwo no muhaka gukorwo kwina complaint ya rojo gwi police station kana hihi borithi ni mariceive kana hihi borithi ni mariceive kindu twetaga riri intelligence kwina mahitia mekika mugaru na watho kana ringi ni tuona media-ini uguo turonire media-ini gwi cukuru ya ekati ya gwacinirwo ciana ndomu riu borithi mambagiriria na gwika investigation investigation ni ikoragwo iga process kaihu tondu ni kuri kurekondera statement nikio monire borithi cia camania kuu borithi nyingi muno makambĩrĩria correct exhibit kurecord statement na riu ni mathiaga ningĩ makoya mbica cia crime scene ciothe riu magacithondeka ciothe ciĩta exhibit riu ri tuika mwana ni ekuirwo niwe wikite mahitia mau ri mwana ni ekaga ati ni interview ago oko ni necessary aka explain akaba gutaririo reiti ciake ta mwana akerwo no muhaka wiki ati ukire na undu wothe ungiuga ri no huthike ta kiria ta evidence igoti-ini ta wira ungihuthirwo against we igoti-ini no riu okiria investigating officer kana borithi magika uguo ri no muhaka mahikikice right cia mwana ni during investigation ni cia protectwo nikio ro nikimonire hindi yo marehwo ri makiria ciana icio endari maundu mu mothe magithi na mbere ndakwira no muhaka akorwo hena social worker probation officer na children's officer uguo niguo watho ugite niguo riu na riu kuri uguo no muhaka mwana ucio akorwo na muciari wake kana guardian tai tuthi kahora wakirio kidogo uramanisha hakirogotwo wuira ri haria tuwe example ya thukuru iyo raheire haria hakirogotwo wuira borithi makioya wuira ucio ri no nginya hakorwo hena either a children's officer kana hena muciari niguo rauga in fact ti either niothe muciari akorwo hau children's officer akorwo hau na probation officer where necessary oko mwana ucio ni tuge ni kumurekodithia statement maramurekodithia na ni marenda kumutwara thiini ri andu acio the no muhaka makorwo meho tondu nu no riu mwana uria ti
Ndararogo tu kiria statement yake ndiroyo nigetha acoke arekererie inuke. Niguo. Ni mukwiro ni ara suspect gukorwo ekite atia ekite mahitia. Niguo. Riu nona niu ningi mwana tari muciari angi ukauge hitu mwana wakwa ndekwamba ku record statement kana ndekurio ciuria ri no muhaka wakiri wakwa akorwo eho ri borithi cirugamagiria uhoro ucio hau nginya wakiri uki okay ndanyita koguo process iyo yothe giko no nginya hakorwo hena watwira ni child officer muciari na he ungi wa gweta social worker yes ni probation officer hau ndanyita hau okay arafu rukumania hau ni eragwo riri akerwo thitango iria arathitangwo nacio okay thie na mbere riu merwo thitango iria arathitangwo nacio ri riu makakienderea riu no muhaka andu acio magikorwo matari ho ri angikorwo ni ekurekondithio statement ri statement iyo no ithie herio igoti-ini andu acio magikorwo agikorwo arekondire statement iyo andu acio matariho kana atambite kwirwo atiriri wina right ya ku remain silent tondu ndu othe ungiuga ni uguthii uhuthike ta exhibit igoti-ini niguo okay riu ni moyo irore no ni manyito evidence ni ekwo acha batiri maranyitwo okay sawa thie na mbere ngwiciria ni ngugutiniti riu tuthia riu riu korwo eho na maundu maria mothe tutiuga haria ni arekuirwo no akorwo ringi ekite mahitia riu borithi cingikathe cingiona niguo ni kuringana na uria gucokia ciuria kana investigation ciao nimekunyimunyita ri borithi ni mahethwo ni kiria hinya ni watho kumunyita no riu kumunyita gukoragwo njira ya kiria yani njira iria tu mangigera ya muica mangigeria gwika maundu maya mothe mangire maremeta riri kumuoni kumukoshoni kana kuhuthira nyamu twitaga diversion program kana community intervention magirwo ni gwika muoni gikorwo kiria undu uria ekite ti serious crime ta yo yarari ya ciana kuria kuragana mamukushoni kana diversion ndi haria riri eragwo riri akekerwo riu handu ha mwana uyo ikio thiini kana mwana uyo ahinguriro thitango athi igoti-ini ri egerie ikwaria na andu aria muhitiirie okorwo ni kuiya muiyite kindu giake mumucokie mumwike atia maenderee na cukuru kana enderee gwika uria arekaga ni hari mutaratara ni hari riu njira iyo ni kiria step iyo ingi ni hari mutaratara riri riria nyitwo mwana anginyitwo ri riu haha uthuthuria ni wekika uthuthuria ni wekika riu ndiraonekana na mahitia riu nikio ya mbere ni tuona nioneka ti mahitia manene ni aheo wamita warning caution ya keri ni aheo diversion wamita diversion diversion ni aheo diversion riu ino riu ni ya gatatu angikorwo ni manioneka haha ni waganu biu na mundu ucio ni arekuirwo gukorwo ena undu muru na mahitia mo makorwo ni riri ni mahitia twitaga mahitia maria kiria mahitia maria serious muno tumetaga felony felony ni mo mutangihota ku divert tari kuraga mundu uici kuhuthira kia hinya na kugeria kugarura thirikari ya Kenya na njira itagiriire riu akiria riu borithi makonicida maundu mau mothe mangiona riu ndangihota kwano gutiri uhoro wa kiria caution kana diversion riu borithi mathia ikinya riu ringi ria kumunyita riu kumunyita na kuone kuri mutaratara to kumunyita uguo bua aca ndanginyita uria mundu mugima anyitagwo awagirwo kumwira undu wa mbere umwire atiriri ni tugukunyita ni undu wa gitumi giki na giki na giki wambe umutaririe
Iwa mutaririo mwere ni to kunyita ni undu wa giki na giki na hindi ura mwira uguo ri no na hindi ura mwira uguo ndukariganirwo andu aria natugire mari oho hena probation office socio waka na nyina kana na nyina wakiri to muhaka no nyina ngiuga wakiri akoro ho wakiri no politics ya ba kuruga mageterera wakiri oke no riwa ndo cio na no muhaka makoro meho neguo socio waka probation officer na kiria na children officer na socio waka acio no muhaka makoro meho so hindi no riu uramumenyithia uria guikaire riu mani akira gwakerwo ne no muhaka ekiati riu marikia kumwira uguo riu ni mathia magakira muciari kana guardian makera kiria children officer ida kiria hau nake agakirwo riu mwana uyu ni turona ni mwana munini no ni tugwika atia ni tuguthi nake ndagicoka kuna kuria ni undu wa investigation makamwira atiriri makagera children officer riu no makimenya uyu ni mwana tutingihũthĩra hinya riu geria ikwaria nake nigetha twike atia tuambatane hadi kwa police station ningia kuo ningiri koguo ndegwikirwo bengu ta uria cohi kana ng'ania angikirwo onekana na mahitia o uguo aca ndangikirwo bengu riu ningi manyitanaga na andu acio othe ana nigetha riri andu acio ana mathie mahakikice ndanaigwo kiria kuria andu agima maigagwo haya akinya kuria riu ndekuigwo cero-ini ya kawaida aca ona police station ni koragwo na riri riu ungiga mwana thero itari gazetted ya ciana ri hau riu ningi hena ugwati riu na angikinya igoti-ini ni muguchallenge process iyo aya ningi mangigeria kuhuthira excessive force ningi ni muguchallenge uhoro ucio haya so ni mwambata na twakinya igoti twakinya kuria kundu gugwitwo borithi twakinya borithi kuno undu wa mbere ni acio andu acio na tugwitire ni kuhakikisha aigwo handu hatari na andu agima ekwandikira statement hau kana ikoragwo yandikithirio o kuria field-ini kuria giko gikikire riu ri kiria statement ndagiandikira police station ni tonona riu tu horo wa investigation matakiri maramunyitwo na matarakiri mauga makiagirwo riu already athie police station ni ri athi police station after police make investigation mona matingi mutiga riu agirirwo magirwo kuhakikisha ni mamu ti necessary riandike kiria report tondu kwandika report ningi ni gukona kamutaratara ndi kumuhuga mako makimuhuga mahuri oko ni mbeguya statement yake riu ningi ni ga process kangi riu okay tuthie na mbere ni mamukinyia mambe marore kana ni mamuiga cero ikinyaniire ikiro hiyo no undu wa mbere riu ningi me haria police station ni ri riu ni kurora uguo uga kana kiria kwina gazetted kiria children's cell magikorwo police station iria hakuhi ndiri na kiria kana ka police post gatiri nayo ri mamutwaraga riu haria hena police station na gazetted child kiria cell okay ni mamutwara kou riu agirire guikara kou ihinda rigana atia no to ria mundu mugima ikaraga mathaa 24 hours no tutare turakinya hau kwambiriria kumuririci na bodi ri yani kumuiga kou thiini mathaa 24 ri athirirwo ni watho mamunengere kiria beiru kana mamuririci na nyamu twitaga free bodi na riu ariricio na free board ri anengagirwo aciari ake na aciari makerwo maikare makimumonitaga angioneka riu ningi ciro kiria charges iria arenda guchanjwo nacio ni serious ri riu niguo aikagio thiini wa gacero kau na gacero kau niguo ikaraga no mwaka ikare 24 hours atwaro igoti-ini riu anginyitwo ringi Friday hwaini ri nona obviously 24 hours ciguthira muthenya utari wa igoti watho wathirire a produce igoti-ini the next court day the next court day koguo ni Jumatatu within period ino guikara guku ri ni ahetwo rutha kuonana na muciari ni
biu muciari angienda guka ithaa riothe agirirwo kunengerwo tondu nona riu kuri ona andu maramumonita kuria riu ari atatu muciari ringi ni akiinukire muci no riu kwina social worker ni maikara makirora mwana uria araikara children's officer na probation officer okay okay riu ni hakinya riu ni gwakinya muthenya wa igoti-ini aca zitire twakinya muthenya wa igoti-ini riu procedure ngi riri borithi mathirirwo ni kiria ni watho riu ningi hau o ningi o ringi maconsider diversion to ni mwana makerwo atiriri ungikorwo ti mahitia manene kite ri magirwo gwetha mundu uria hiteirie mere marie na aciari mamwire atiri okorwo ni kuiyite ringi nguku yene ri hai nguku ino mwikiria mwana uyu na we umuani wa mwani riu acoke cukuru kana acoke kuria arakora ringi kiria itagwo atenya kiria rehabilitation agacokio rehabilitation okay koguo iyo ni option imwe iria thirikari watho heanite ihe mwana aya iyo ni arema riu ni decision ya go charge kumuthitanga riu athita ngeria mamona riu no muhaka mamuthitange ri riu niguo makihakikisha ni ma compile tondu wira wa investigation no wa borithi fairo yo yothe gatwarwo kwi ngeria director of public prosecution nigetha director of public prosecution akareview evidence akarora kana kiria maundu maria investigation mekite no mahote go sustain conviction kwa makarora kana kiria wira ucio wa kiria kana kumuthitanga ni kura serve public interest na riu no tono na riu ni mwana ri no muhaka ODPP na consider the best interest of the child icokio rigirie no na riu ningi riu agatatu ningi ODPP ningi magathirirwo ni watho maconsider diversion rehabilitation na makaro consider seriousness of the offense tanu mangikora borithi haria ni marahitirie ringi offense iria marakomitite matinahota kumithitũkania ringi tifero ni ri ODPP to no akiri ni eragwo arore kana ni possible mwana ucio tuike kiria charges icio tuike diverted okay agiona ningi kesi iyo ni serious iri riu tiguo agitwaragwo riu mwana agitwaragwo igoti-ini riu ekwandikira statement ha tuge ni serious riu okone riu nona oneka ni serious iri riu oneka uhoro ucio oneka ni serious na gutuike riu ni ekwandika statement iri andikagira riu statement police station na watho wathirite atiriri statement yake ri irekodo ni officer wa borithi above the rank of inspector haya irekodo ni afitha wa borithi above the rank of kiria inspector we iguru wa gikiro kia inspector iguru wa gikiro kia inspector niki ni hari explanation kana ndirito in fact maugite we iguru wa gikiro kia inspector kana judicial officer the rank of a magistrate ni hari gitumi tondu wa riri inspector ni akoragwo mundu muthomu ndakoragwo borithi wa kawaida tondu ni getha utuike inspector ri ni ukiwe gwitu rank tungi tukoragwo na guku thi tuingi no riu inspector ni akoragwo riri mundu ina experience nene biu na ringi mundu muthomu ukora kaingi ni mundu muthomu riu ni arahota gwika atia kumenya ni atia guthitũkania maundu na akamenya uria guthiana nginya na agika maundu mau mothe ri andu aria anatugire no mwaka makorwo meho riu ni ucio ni akoragwo oi watho uria wathirire wega na regulation iria ci regulate giriri procedure ya kwandikithia statement he mwana niguo to saru statement yandikwo ni investigating officer ri na in fact hari undu ngiguriganirwo na kiria etagwo atia na officer ucio we above the rank of kiria inspector ri ndagakorwo niwe kiria arresting officer riu uyu ni ungi makora station yo no toyo horo ria
ingĩandĩkwo nĩ ũrĩa ũramunyitire ona ya above the rank of inspector kana yandĩkwo nĩ mũndũ below that rank rĩ statement iyo rĩu nĩ regaga kuoyo igoti-inĩ aha koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ thikũ cigana ta rĩu rĩ nĩ tũraiguire okay ndika nĩ ngũkũhĩngĩca ũrũge process yaku but no wega ũmenye ũkinyĩtie nginya hau but reke njũrie kĩũria gĩkĩ nĩ ndaiguire kũrĩa igoti-inĩ kwa hoyo atĩrĩrĩ atĩ prosecutor kana achunguzi rĩ nĩ marahoya mongererwo thikũ thikũ marahoya 30 nĩguo ciaheanwo 21 nĩguo hathiaga atĩ hagakinya rĩu haha no ũhoe thikũ nĩ ndaigua nĩ ũrageria kũrora diversion nyingĩ mũno nginya atĩ igoti no rĩthiĩ rĩcirie ũhoro wa diversion ODPP no athiĩ cirie ũhoro wa diversion nĩguo hangĩgakinya rĩu nĩ mwakinya gwĩtia nĩ tũrenda thikũ cigana ona tũrore andũ aya rĩ gũthiaga atĩ rĩu hau rĩ tuge already rĩu hau already nĩ mamũchanjĩte tondũ nĩrĩo ikinya rĩrĩa tũgũgĩthiaga no nĩ sawa nĩ twambe tũthi na process yaku wakiri reke ndige gũteng'era rĩu reke tũcohitũ nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ mũthikĩrĩria nĩ areyũria rĩu makimake decision ya kũmũchanji na mamũtwara igoti-inĩ na athitangĩrwo kĩrĩa thitango tondũ watho gĩathirire 24 hours borithi no makorwo rĩrĩ no amenya nĩ andũ no makorwo mataconcluded investigation na mwana ũyũ no athiĩ interfere na evidence rĩu watho nĩ ũmetĩkĩrĩtie rĩrĩ gũthiĩ igoti-inĩ mahoe period ĩrĩa ya 24 hours extendwo na rĩu watho ndũkorwo ugĩte atĩ no extendwo na thikũ 20 thikũ 30 ũcio ĩyo ĩkoragwo ĩ decision ya igoti na nĩ necessary mũno tondũ angĩkorwo concluded investigation ona makũrekereria na cash bail kana mauge ũcoke mũciĩ wĩ mwana kana wenderee na cukuru nona nĩ ũkũ-interfere na evidence nĩguo nĩma nikio rĩu marahoire rũtha na marauga no mwaka tondũ nona reke tũcoke he cira ũcio tondũ nĩ wakĩũgweta tondũ ona nĩkĩo kĩratũma tũkĩarĩrĩrie ndereti ĩno nona rĩu nona ciana icio kenda o mũndũ egũthitangwo athitangĩtwo na tũciĩtaga kaunti nini mũno rĩ nĩ 16 nĩ 16 nĩ kaunti 16 o mwana meaning ũgũthitangĩrwo o gĩkuũ kĩa o mũndũ wakuire individually one haiya koguo ndũgũthitangwo na manda atĩrĩ ĩmwe ũrathitangwo na manda 16 cia kũraga ciana 16 rĩu rĩ tũtirĩ tũrongerera ya gũthũkia indo na gwakia mwaki kwene rĩu nona cingĩongererwo ciothe cigũka 18 rĩu nĩkĩo raigua ngĩkwĩra rĩu ona kĩrĩa kĩratũmire maheo 21 days nĩ tondũ arĩ ciana magĩrirwo kũheo ihinda iraihu nĩgetha mahote gũ-collect evidence tondũ igoti nĩ rĩramenya rĩrĩ thitango ĩrĩa egũcĩci ciana ici ti thitango nini na gwĩka investigation bado to ũndũ mũhũthũ gũ-collect evidence ĩyo yothe tondũ no andũ rĩu nona rĩu nĩkĩo kũigua tũkiuga atĩrĩrĩ nginya kĩrĩa ODPP na borithi makĩrwo makimake decision nĩ mararora seriousness of the offense rĩu nona seriousness of the offense haha nĩ ũhoro wa manda andũ 16 nĩguo na hena ũhoro wa gũthũkia indo na mwaki gũcina rĩu nĩkĩo maraheirwo thikũ 21 nĩ maikare nao thĩiniĩ nĩgetha makorwo marĩkia investigation hau nĩ tũkũrũgĩte hanini rĩu ke tũ-explain mũthikĩrĩria rĩrĩ arraignment in court rĩu atwarwo igoti-inĩ rĩ mwana rĩ twambagĩrĩria na igoti rĩragwo rĩ consider the best interest of the child best interest of the child nĩ kĩrĩa okorwo nĩ gwĩpuriĩra ũyũ rĩ ũthii wa ciana icio kana identity marĩtwa make ndikonio hakikisha nĩ yatuĩka concealed kana nĩ mũhithe ũguo nĩguo watho wathĩrĩire na gĩtũmi hihi gĩkoragwo kĩrĩ nĩgetha ciana ici tigagĩkorwo cigĩ subject harĩ rĩngĩ bullying na kana kĩndũ ta kĩu
bullying kana guthukirio ritwa rio munini kana ringi mwana ucio ringi ni akarikia cukuru na thie kiria eke kothi na thie akahoe wira nona ru wangi gwaca ngithia kuhoe wira onekane ni onekete TV-ini na ni athitangitwo na kuiari mwana ucio ti ni egutuika discriminated ni undu wa publicity niguo ni ma nikio igotiri igwega no muhaka nikio watho ugite no muhaka ritwa riake rieherio na kiria na ruthi wake ndukonanio arafu ndegutwarwo o igoti ria kawaida atwaragwo children's court angikorwo offense iria committed ti offense nene riu tiga haria riri watho rathirira offense iria committed ndingithikiririo ni igoti riu ria ciana riu athi igoti-ini ri undu wa mbere ni kwamba kumenya miaka yake gutire thitango ingithi na mbere atamenyetwo kiria page yake niho riu heragwo na ni wamenya twire muthikiriria birth certificate ndikoragwo conclusive evidence ya kuonania age ya mwana ni gwikagwo age assessment report haya toka ringi ati birth certificate so igoti ni rienda kumenya miaka ya cohi uyu wikire waganu uyu so ti nyina kana ithe uguthie oke na birth certificate acha no muhaka gwiko age assessment haya koguo ni ndwarwo kana mwana uyu atwarwo nginya thibitari niguo athimwo ni ndagitari miaka yake niguo haya hau ndaigua muthi undu wa keri okorwo ni ta thitango ta ici marathitangirwo nacio serious cia mandari Kenya mundu wothe nginya riu mwana ri tondu na mwana no mundu ri ni abago gwikwo mental assessment report akarorwo kana ena mutwe mwega itagweta rirambiriria aya okorwo ni cases serious ta icio cia manda ta iria ngukwirite iria ni robbery with violence kana manda kana twitaga treason kwenda kugarura thirikari na mugaru egwo wakiri wa thirikari bure thitango icio ithatu ati tacoka hau ndinanyita wega tacoka okorwo akomitete kiria egutangwo na kuragana ri kana kuiya na kuhuthira kia hinya ri kuiya mundu na kuhuthira hinya ri kana kwenda kugarura thirikari mugaru wa watho ri aheagwo wakiri wa thirikari bure aya nayo twire muthikiriria ni mundu wothe to mwaka koe mwana iyo ni mundu wothe ni gu provide on a state council one aha ne danyita okay koguo wende kuri hona nduru hindari hakona nduru no guikara thi meguikara tu na wakiri na akimwire uria gwathire nake wakiri akimutetere niguo okay au ni twanyita okay haha ni wauga no nginya athimwo no muhaka athimwo mundu ucio kungithimwo wakiri akorwo ndaronekana ta ugima wake ndaronekana ta mugima hakiri riu ndangirugama thitango riu akiri mundu utari na tugaga ni mundu utari na capacity ndangithitangwo okay he mundu ndanaigua kiagio ndikio kana mai ati igoti no riheane period iria ukwamba guikara niguo ukarorwo ringi niguo uguo niguo watho wathirire uguo augire niguo piu choi oya koguo no mekuire we ni gwitua retua we wirwo we ambe urie murio kidogo niguo tugakorora ringi kana ni ugakorwo uri mugima hindi fulani kana magetha riri magetha kiria itagwo atia mental assessment ya alternative specialist handu ha wikirwo okuria urathiite ta guku no nginya thimwo ni thibitari ya thirikari kana no uthie private ni thibitari ya thirikari no nginya ikorwo i thibitari ya thirikari no mwake korwo i thibitari ya thirikari na kungionekana ta kwina ngumani urahuthikire ri kuri aciari ya mwana ucio ri kana kwi family ya mundu ucio thitangirwo ri kiria igoti ni ri ordaga a second opinion riu iyo ya kurora kana fiu uria kurerirwo niguo
kũngĩkonfirmwo nĩguo rĩ atwaragwo rĩu aigagwo athiĩ akaigwo kũndũ kũngĩ ta rĩngĩ remand okorwo nĩ mũndũ mũgima aya okorwo nĩ mwana wĩna mĩaka mĩnini rĩngĩ tuge nĩ mwana wa between 9 years na rĩngĩ 13 years rĩ agatũmwo kwĩ nyamũ twĩtaga rĩrĩ rehabilitation centers okorwo nĩ mwana ũkinyĩtie mĩaka kĩrĩa kumia rĩngĩ 15 nginya 17 rĩ atũmagwo kwĩ nyamũ twĩtaga Boston institution ici twĩtaga wa mwanga wa mũmũ amumu nĩ rehabilitation that's rĩu etwo wa mũmũ ĩtomĩtaga he karĩtwa kangĩ ĩtagwo ga gĩthũngũ ĩtagwo nĩngũririkana wa mũmũ nĩ Boston institution wa mũmũ sorry nĩ rehabilitation center na nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ tondũ nĩ kũrĩ Kabete na ĩngĩ ĩkoragwo Dagoretti na rĩu nĩ kũrĩ yo yaitagwo wa mũmũ ĩkoragwo anga gũkũ Nairobi rĩu icio nĩ cia ciana nini tondũ rĩu icio ona maũndũ marĩa ona gũtikoragwo ihana tarĩ therũ nĩ tarĩ nĩ rehabilitation center nĩ mwana ũrabatara kĩana gũtuĩka guided no rĩu Boston institution rĩ all of a cell nĩ ta prison no rĩu no harĩa tu nĩ ya ciana nini ona managagwo nĩ Kenya Prisons nĩ twaragwo mũndũ wa kuma mĩaka 15 kwambata nginya 18 one tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ ũronekana nĩ mũndũ nĩ akora kũrĩte hanini mũno rĩu no harĩa rĩrĩ atangĩhota gũtwarwo thera na ndakikinyĩtie mĩaka rĩu atwaragwo nyamũ ĩtagwo Boston institution cikoragwo cirĩ igĩrĩ tu ĩrĩa ngũciona nĩ mĩiguaga ĩtagwo rĩrĩ Shimolatewa na ĩngĩ ikoragwo Kakamega Shimolatewa ti kĩrĩa ti prison nĩ kũrĩ prison na nĩ kũrĩ Boston institution okay yo actually ndamĩigua yo mũthĩ ndaigua wa mũmũ nĩ ya ciana nini okay good na nĩ mekaga atĩ ũrĩa tweragwo ta rĩu gwitũ tũngĩahĩtirie nĩ tweragwo ngũgũtwara wa mũmũ kũhũrwo ũragwo kũu we nĩgĩũkaga kwanyu nĩ mwahenagio rĩu twakorire tũĩ wa mũmũ nĩ ya gũtwarwo ihĩiria na nupio na iria atĩ wathi kũu ndũngiuma yani no hũrwo ũru mũno ona ithuĩ noguo tweragwo nginya nĩ arimũ a primary tweragwo kwanja wewe ni material ya wa mũmũ wewe rĩu gakĩbaka rĩu no ndikĩũĩ kahi nĩ makĩhũragwo kahi nĩ atĩa ka nĩ kũgaidwo ũguo ndakĩigua wauga matihũragwo tondũ rĩu rĩ ũngĩririkana twahĩtũkia katiba ya 2010 ona in fact twahĩtũkĩtie katiba ya 2010 rĩ ũngĩririkana Kibaki ya thirikari rĩ mawatho maitũ nĩ magarũrũkire mũno rĩu gũtirĩ mwana ũhũragwo na gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo kũhũrwo nginya cukuru rĩu ndahũragwo gũti ona kwanza rĩu tukiuga wa mũmũ nayo ya Kabete na ya Dagoretti kũu mwana rĩu nĩ kũgaidwo agaidagwo kũu agĩkaga atĩ akĩgeragia kũheo kĩa na gwĩkwo nginya mwĩrĩ ĩtagwo rehabilitation nĩgetha rĩu akiuma kũu rĩ ona ngiuma kũu na mĩaka 15 kana mĩaka 10 nĩ mũndũ ũcenjetie nginya nginya ta rĩu angĩkorwo kũu nyamũ ĩyo tũrauga wa mũmũ rĩ angĩkorwo arĩ standard 7 hĩndĩ ya gũkorwo arĩ standard 7 kũu no athiaga na mbere na thikũ athiaga na mbere ona nĩ gwĩka nginya kĩgeranio gĩa thirikari kĩa national gĩoka he mũndũ ũreyũria tani haha keyũria atĩrĩrĩ haya ũyũ nĩ atwarwo Boston institution nĩ athiĩ ũguo thutha wa mĩaka 3 tondũ ararĩ na 15 rĩ ndagĩkũra ku 18 rĩu nĩ kũhorwo ainũke kana akoywo atwarwo njera rĩu original rĩu nona nĩ atuĩka mũndũ mũgima rĩu nĩ kweherio eheragio gatwarwo thero ya kawaida rĩu ti mwana rĩngĩ tondũ ona kũrĩ ona ingĩ ciana ciroka rĩu nĩ kweherio ta rĩu ũkorwo rĩngĩ arohetwo mĩaka okay tene watho ugĩte atĩrĩrĩ na hau nĩho rĩu unfortunate mũthikĩrĩria nĩ ekũnyita tene watho ugĩte mwana ndakohwo makĩria ya mĩaka 3 na nona mwana wothe nĩ kĩrĩa nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 no rĩu watho nĩ wacenjirie kũrĩ nginya mwanake wĩrĩgĩte kuohwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ ona nĩ makĩmũĩ Professor Justice Joel Ngugi ohire mwana ũngĩ mĩaka 17
riu angikorwo ohwe na miaka 16 na ndrona obviously kiria atwarwo Boston institution ringi Cimoratewa kana Kakamega ri nona miaka egukinyia miaka 18 ari okuria muthenya uria kinyie miaka 18 tondu nona age assessment report hona ni ronania ohirwe na athitangirwe na miaka igana atwaragwo cero ya kawaida atwaragwo prison ya kawaida tondu riu kune gwa ciana na weti mwana riu agathie gutungatira kiho giki kingi riu na kou riu na kou prison ya andu a kawaida okay okay how ni hega ni twamenya kaundu tutekumenyaga riu tugucoka riri yes tugucoka turugire no gutikire na thina no gukira turakira mutungatiri muthikiriri uria gugithia na mbere maundu mothe mathire riu he nyamu itagwo ni athia riu kuoya puri puri ni kurio tiriri ni uratuika ni urakirie mwaki kana ni uroragire ciana ciganona orio ni igoti ni wetikira kana ndu netikira na riu gugikwo maundu mau ri no muhaka erwo na rugeria araerewa niguo eragwo na rugeria araerewa korio tiriri ni urekuirwo ni uroragire ciana iria ciarakuireire kiria utumishi academy girls ciana 16 na uracina ni wakirie mwaki na ni urathitangwo na thitango ingi ningi ya gwika atia ya gwakia mwaki ni wetikira kana ni warega agiuga ni arega gutikire undu ungi no agiuga ni etikira niwe urekire uguo ri igoti ni riamba kurega na rikamuria ringi tondu nona ni mwana niguo ni arauga igoti ni riamba confirm kana maundu mau araria ni mama na rigacoka rikarecord conviction iyo na igoti ni riragwo ri exercise great caution ritetikirite plea of guilty na in fact yona riathagirirwo ona angitikira bado igoti ri proceed kwenda plea of not guilty na taru mwana angiuge ni ndetikira ri igoti ni riragwo ri concede horo ucio muno no kaingi igoti rirathirirwo ni watho riuge ni arega thitango icio nigetha process ithie na mbere niguo riu ndarega ri kana igoti riandika ni uga ni arega ri riu tuthia kiria step iyo ingi ya commit to reasonable bail na board term spending trial niguo riu board ri bodi twambiririe na bail ikoragwo kaingi mbeca mbeca riu ukerwo atiriri no kurekererio na 500,000 1,100 150 5,000 na ukage igoti-ini o hindi riria igoti rirakwenda aya riu nayo board tugaga ni kuneana ringi document of ownership ta title kana logbook niguo kana ona pay slip okay he kaundu ndireyuria mwana uyu ri hindi no ara take plea ri no arasistwo ni andu aria ana tatu acio riu gutiri hindi magatigana nake riri magatigana nake riri agatumwo Boston institution kana riria agatumwo kiria rehabilitation center icio riu tukugaga mumu au niho magatiganira process iyo yothe ho riu na riu ona riu ndakwira atiri oko ni athitangitwo na serious offense mundu wa gatano ni aingira riu wakiri okorwo taru no ta kesi ino ya utumishi ri wakiri wa thirikari ni aingira riu ni atano okay riu wakiri wa thirikari ni aingira mundu uyu nake ena andu aria mauma ho ana riu at least ena sako hau muthingo kiirie muno na riu nona igoti na tugire ni riatherirwo nginya proceedings cikithii na mbere andu a media matingioka moe mbica ciao tugaga proceedings cia kesi cia mwana children's court kana igoti ringi inene ri yagirwo kuhurdo kiria in camera gutari andu a media na gutari andu angi in fact ndikoragwo i public ati uria wona no uthii handu hothe tari ungithi igoti ria Nyahururu ni ukuingira igoti ni no thikiririe
proceedings ciothe cia mwana itwaragwo in chambers na kwa andå arä a matäkä kuu no wakiri wake andå acio ana twauga na ofisa wa igoti na rä u kä rä a jaji kana magistrate å rä a wathikä rä ria cira å cio na prosecutor niguo gutirä må ndå å ngä wä tä kagä rio nigetha mutikage-inä nä wä gå korwo atä nä må kå expose mbica ya mwana å yå one hau nä hega good he må ndå å ngä yå ria atä rä rä gathabarä-inä gaka gothe rä maraheo taimu igana atä na må ciari rä u mekaga atä rä rä må ciari thaa ciothe akoragwo ena access ya mwana å cio na nginya andå acio ana tugire thaa ciothe hä ndä ä yo nä makoragwo marä o na må ciari hau no rä u matingä kä hota atä ta rä u ko tuge for instance no menya rä u no ngarä u harä a anyitä two nä borithi angä korwo anyitä two nä borithi ta rä u aya kenda å guo manyitä two rä ciari nä ekå må access thaa ciothe akiuma hä ndä ä yo akä rutwo police station ä nake angä enda gå thi kumania nake police station megå ka nake na ndangä girio nginya kå ingä ra ngari ä yo ä ramarehe na andå arä ana ona me igoti-inä marä onao no rä u harä a maå ndå atangä hota gwä ka rä nä kå interfere na mwana må no ndå å ragirä rä ria proceedings cithiä na mbere koguo ona nguo nä ekå må twarä ra kila kitu ona kå må twarä ra cai rå cinä kau ngwĩciria nĩ karũgendo andũ aingĩ tũtoĩ na gathabarĩ kau tũtikamenyaga ta rĩu harĩ hakinyaga handũ nĩ tũigua nĩ watwĩra wakiri nĩ maraheo nĩ thirikari mũciari ena mwana gũkũ nĩ arenda gũcaria wakiri Ngũgĩ wa Gathu nĩguo oke aingĩrĩre amũcirĩre cira ũyũ nĩguo tondũ cira ũyũ nĩ wa andũ a kenda tuge nĩ tũrahũthĩra example ĩno nĩ wa andũ kenda rĩ wakiri Gathu Ngũgĩ wa Gathu egũka acire wa andũ othe na arehwo nĩ mũciari ũyũ kana egũka acirĩre mwana ũyũ wĩika kana na ningĩ kĩũria kĩngĩ wakiri Ngũgĩ wa Gathu nĩoka akora wakiri Cohi ũrĩa ũraheanĩtwo nĩ thirikari nĩguo wakiri Cohi no gũthiĩ ehe mĩhang'o kana gũthiaga atĩ twambĩrĩrie na kĩũria kĩa mbere rĩu rĩ nona nĩ bamĩrĩ kenda o bamĩrĩ ĩna right ya kũheo kĩrĩa ĩtagwo atĩa wakiri nĩ thirikari na bado mena right o bamĩrĩ gwetha wakiri wao makome mawakiri kenda nĩ twanyitana ndanyita ũhoro ũcio rĩu naho haha kĩũria gĩkĩ gĩa kerĩ nakĩo atĩ kana no meke atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ gĩa kerĩ kũngĩkorwo kwĩna wakiri wa thirikari na wakiri wa bamĩrĩ nĩ metha-rĩ igoti rĩu rĩkũria mwana atĩrĩrĩ we ũkwenda gũikara na wakiri ũyũ ũhetwo nĩ thirikari kana ũkwenda wakiri ũrĩa wethetwo nĩ aciari aku rĩu mwana kana mũciari angiuga mekwenda wakiri wao-rĩ ũguo rĩu wakiri ũyũ wa thirikari tondũ nona resources cia thirikari cikoragwo ciĩ nini nĩ gũtengerwo atengagĩrwo andũ angĩ kana ciana ingĩ akeherio rĩu wakiri wao akĩenderea tondũ makĩrĩ na resources tondũ gĩtũmi gĩa kũheo wakiri wa thirikari nĩ rĩrĩ nigetha gutikakinye handu kĩrĩa cira uthi na mbere atarĩ na wakiri nĩ agĩkoragwo bata mũno nĩ ũndũ wa kũhakikisha kĩrĩa rights cia mwana kana cia mũndũ ũngĩ itangĩtwo na serious offense nĩ ciatuĩka safeguarded rĩu matingĩgĩkorwo me mawakiri merĩ hau nĩ ha he kĩũria ngwenda kũria tũtanarĩkia ũmũthĩ twakava ũhoro wa ciana na nĩ wega nĩ tũgoka twarĩrĩrie the other criminal justice rĩu ya andũ aya angĩ nĩguo wakiri tutue nĩ niĩ I take example yakwa heanaga example yakwa nawe tondũ nĩ ithuĩ twĩ haha so ndũngĩigua thĩna ngĩheana na example yaku na yakwa nĩguo nĩ twekire waganu o fulani twĩ nawe handũ nĩguo no we nĩwe wahete idea nĩguo tuge nĩ case ta ĩyo nĩ cukuru yacinirwo ndiũka nĩ ũratũigua
Biũ ndĩrakũigua biũ. Good. Rĩu rĩ, nĩtwekire waganu ũcio. We nĩwe waumire na idea. In fact we nĩwe wamenyire kũrĩa maguta mekuma na gĩbiriti na ndũĩ. Nĩguo. No niĩ rĩ, tondũ twarĩ nawe rĩ. We no kũnjĩra wanjĩraga tũthiĩ na nĩwe nginya wagwatirie maũndũ mothe. Nĩguo. Nĩtwakinya kũrĩa igoti-inĩ. Ona tiga igoti-inĩ, haha ha uchunguzi. Nĩguo. Hathia hagakinya atĩa niĩ Cohi ngacenjia ngatuĩka state witness. Ĩno mwĩtaga state witness rĩ. Icenjagia atĩa, tondũ no wigue andũ aya manyitirwo othe hamwe. Nĩguo. No makinya kũrĩa ũkaigua iya Cohi rĩ. Nĩ wamenya Cohi nĩ araumire nĩ mũira nĩwe ũrathitanga waki mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ. Rĩu gwĩka kũtuga tũmĩtaga rĩrĩ. Plea bargaining. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro ũcio wa Amanda rĩ. Cohi rĩu no erwo atĩrĩrĩ nĩ investigating officer. No wĩtĩkĩre gũtuĩka witness wa thirikari kana state witness. Tũgũthitange na lesser offense. Na nawe wĩtĩkĩre gũgatuĩka ũira ũtũhe ũrĩa gwathire na mbere na ũrĩa kwĩraga na ũrĩa ekaga maũndũ marĩa mothe eki. Rĩu watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũguo. Rĩu tarĩu kuge for instance nĩ kesi cia Amanda rĩ. Na mũndũ no rĩu nĩ henda ũgagĩkorwo nĩ na advice ya wakiri. Ũkoya lesser offense ya manslaughter ta rĩngĩ ũkohwo mĩaka 10. Abe ũkaheana rũgano ũrĩa gwathire na mbere. Nĩ ĩteithagia maũndũ maingĩ mũno tondũ ĩteithagia rĩrĩ. Igoti rĩtikoe ihinda rĩraihu mũno rĩkĩmenyo rĩkĩgeria gwetha witness mataraheana rũgano straight. Igacoka igasave time ya investigation tondũ na rĩu angĩkorwo nĩwe eye witness Cohi no nawe nĩwonekire rĩngĩ CCTV kamera-inĩ mwĩnake nĩ ũkũhota kũheana rũgano wega ũguo ũrĩa gwathire na mbere. Rĩu nĩ ũthitangagwo na lesser offense ũgatuĩka state witness na ũkohwo ihinda inini ndũngĩrekererio biũ. Ohago ihinda inini no nĩ plea bargaining. Na ũgeka atĩ ũgatuĩka witness wa thirikari nĩgetha mũndũ ũrĩa wakomitire crime we mwenyewe rĩ ohwo mĩaka 10. Arabu ũndũ ũngĩ Cohi rĩngĩ ũtwaranĩte na kĩũria kĩu woria nĩ rĩrĩ. Ta rĩu mũngĩnyitanĩra kũũraga mũndũ rĩ. Kana ũkorwo we nĩwe werire Cohi nĩwe werire Ngũgĩ athiĩ orage nĩ ũkũmũrĩha rĩ. Inyuothe mũthitangagwo na manda. No rĩu waheanire instruction we waugire nĩ ũrenda kũũraga mũndũ rĩ. We ndũngĩthi kũheo plea bargaining tondũ we nĩwe wendaga kũũragana. Rĩu mũndũ heagwo option ya gũtuĩka state witness nĩkĩ? Nĩ ũyũ waheirwo wĩra wa gũthiĩ kũruta wĩra ũcio no we ndarĩ na intention ya kũũraga mũndũ ũcio. Nĩ wĩra ahetwo. Haya. Tukirikia he mũndũ ũroria kĩũria gĩkĩ na nĩ njũĩ direct harĩ we aroria atĩrĩrĩ. Ciana ici ciĩ thero rĩ. During this process irathiĩ na mbere rĩ. To mũrauga nĩ ciroragwo welfare yao wega biũ rĩ. Ũmwe ararĩ form 1 ũngĩ ararĩ form 3 ũngĩ ararĩ form 4 no marathiĩ na mbere na gũthoma. Aca matingĩthiĩ na mbere na gũthoma. Rĩu matiga rĩngĩ magĩkorwo mararĩ tuge for instance international school kũndũ marahota kũ access gĩthomo virtually kana online rĩ. Utumishi matingĩthoma matienderea gũthoma. So yamanisha gĩthomo gĩaku kĩamba gũkinya hau nginya rĩrĩa ũgacira ume. Okay. Good. Wakiri. No menya ndereti ĩno nĩ njega no tũthiĩ o gũthiĩ. Guo nĩguo. Na tondũ mathaa maitũ nĩ makinya rĩ ndecia tũmĩkĩre koma hau. Nĩguo. O hau kĩũria gĩothe tũngĩkorwo tũgakorwo twĩna kĩo rĩ. He mũndũ ũroria nginya ũhoro wa process ya kwandĩka kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa? Yes, statement. Statement. He mũndũ woria ũhoro wa process. How do you write a statement? Ngũciria nĩ kĩũria tũkarora. Nĩguo. Tondũ he mũndũ ũroria kana ũmĩandĩkaga mbere kana thutha wa kũingĩra cero. So nĩ indo nyingĩ mũno. Nĩguo. He mũndũ ũrauga for a murder case it is proof beyond any reasonable doubt. Ambia wakili atuambie what that means. Nĩ ciũria nyingĩ mũno
ciroka in terms of twari uhoro wa criminal justice, but tukumikirira gakoma hau umuthi niguo wa mathaa maitu niguo kiumia kiria kingi Friday yo area ingi tugacemania Ngai enda niguo tugithie na mbere ona korwo tukoerera haria tukoerera tuthie nayo oro wega nigetha tuteithie muthikiriria na mundu akigia na kaugi oro kau niguo wakiri niwe ndirendo uhe andu aya namba ucoke umaririkanie kuri ukoragwo nigetha mundu hiyo no ngiri wina mathina mangi ma succession mangi ma migunda mangi ma criminal cases ni njui no uhote kumateithiriria niguo karibu. Thank you muno cohi na ni undu wa kuhe kahinda gaka niguo riu nie njitagwo wakiri Ngugi wa Gathu niguo ngoragwo haria Ruiru CK Business Center room ya kiria floor ya kana 157 na namba yakwa ya thimu ni riri na cohi andu manjirane njaragia na ihenya muno miuge kahora njokere kahora ngumera kahora 0722 64 65 79 chokere regi 0722 64 65 79 mwisho. Good. Riu hau hakiri hega vio vio riu ithuĩ nĩ twakena wakiri niguo wona nja umugeithie mwaria nake ekuria mugeithie niguo mwaria na muthuri Tiruto mugeithie muno uria wa kuria mwena wa Nikirico mugeithie muno onake niguo na tunashukuru sana thank you muno nani ni ndakini muno ni undu wa ihinda riu thank you no kigie na weekend njega muthenya na rucini rwega asante sana tugakena wakiri thank you thank you muno good haya good ucio tu manake etagwo wakiri Ngugi wa Gathu ni wakiri na ni mundu ukioi maundu ma gucira na ni wakeigwa ni twakiaria nake wega ni twaria maundu maingi vio megie the criminal justice process na twaria wega vio atwakiaria maundu maingi riu ri thakenda ni nginyu thakenda thaa ici turaria nawe ni nginyu ona ina ndagika cigana ina ndagika inya so ni ndirenda wikare oro hau ndenda tutwarithanie wega bia cia cheza nguririkanie mbeca cia cheza ndina cio bia nyingi muno bia cia kuria gwa cheza niko nazo ndenda tukorwo tugicineana ithaa ririko ithaa riri ndenda tucineane ithaa riri nigetha maundu makorwo me sawa kuria gwa star 779 hash kune gwa cheza niguo ndenda tunengerane mbeca ici kuria gwa star 779 hash ndramenya wega wewe mundu mugi waingira kuria gwa cheza uguthie haria ha paybill number no ti paybill number waingira kuria gwa star 779 hash uguthie haria ha kindu gigwitwo cheza ni ugukora cheza box ina box inya box icio inya ri igiri ciina mbia na igiri itire so weri ugucagura ka box gaku kau kamwe ka box gaka gaku kamwe ri ugucagura utigirire ka box gaka ri ni wa gacagura na wikire pin yaku wona wekira pin yaku riu maundu macio mange mothe ni mohotani tondu nie ndina mbia ndina bonus na ndenda nengere bonus iria yothe tigarite haha ndenda ngorwo ngimeneana ithaa riri ni star 779 hash star 779 hash njui mundu mugina ni urenda mbia ni njui hario ngihaturwo ni ngiri imwe na ni njui maundu ni meguikara wega ndenda ngunengere mbeca ici star 779 hash
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rua Next Rise thimũ-inĩ yaku taskiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rua Next Rise thimũ-inĩ yaku taskiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku taskiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Kuamukira rwimbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku taskiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nada que güero, one, Nina, Cana, y Damos.
Yes, rwimbo rwega muno hau rũinĩtwo nĩ kairĩtu gegwĩtwo Recho Ngige rwĩtagwo horeria ngoro. Very nice. Nĩ njũĩ ngoro cia andũ aingĩ mũno ciĩna mathĩna maingĩ. Ta rĩu ndarora mathukuru ndiramenya nĩkĩ kĩramarĩa. Mathukuru rĩu ndĩkuona thukuru ta ona ndiũĩ nĩ cigana. Aciari mandĩkĩrwo message, mandĩkĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmakinyĩra makĩrwo ĩhĩ makorwo makĩgĩra ciana kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ndĩkuona cukuru cirathiĩ o makĩria maithano ciandĩkĩirwo marũa magũkorwo cikĩgĩra nginya Alliance, by the way. You can imagine, even Alliance Boys High School. Ndiramenya nĩkĩ kĩragia ciana, ndiramenya nĩkĩ kĩramagia, kwĩna gĩcaitani gĩtaramenyeka ũrĩa gĩkĩhana. No Ngai nĩegũgĩtũiguĩra tha, Ngai nĩegũtwĩka wega, nĩegũka na ahorerie ngoro citũ na akorwo agĩtwĩka wega. Niĩ nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania, nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ wokĩra, nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ warahũka, nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ũrageria gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa ũgĩthiaga cuguri. Niĩ ndĩrenda ngũnengererie mbeca ici ndĩrenda o woe thimũ yaku tu ũguo, na nĩ ndanyita thimũ yakwa, ndenda gũkuonia example by the way. Ndenda ũthiĩ harĩa wĩkĩragĩra namba yaku harĩa, ta rĩu Cohi angĩtua nĩ egũkũhe namba yaku, hatirĩ harĩa ũthiaga, niĩ hakwa hetagwo phone. Niĩ ndenda ngũtũme harĩa phone ũthiĩ ũhinye *779#. Wahinya ũguo tũrahinya, ndakwĩra ũguo nĩgetha ngĩhinya nawe ũkahinya *779#. Wahinya ũguo, haya hinya kau gakũhũra. Wahinya kau gakũhũra ya gũtwara, akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũrĩ waingĩra rĩngĩ ũgamba gũkora station hau nĩ ũrona Citizen, Inoro, Muga, KK. Niĩ ndĩrenda ũhinye number 2. Number 2 nĩ Inoro. Wanyita? No akorwo nĩ ũtũire wĩingĩrĩte gwa cheza ya gũtwara handũ handĩkĩtwo cheza *779# win up to 1 million. Cheza box nĩyo ya mbere. Niĩ ndĩrenda ũhinye number 1 ĩyo handĩkĩtwo cheza box. Wahinya ũguo rĩ, wekĩra 1 wekĩra send, ĩragũtwara handũ hena tũbox tũna. Kabox ka mbere kandĩkĩtwo box 1, gakerĩ gakandĩkwo box 2, gagatatũ box 3, gagatatũ box 4. Tũbox tũu tuothe ũrona nĩ mbia. Harĩ tũbox tũu tũnarĩ, twĩrĩ twĩna mbeca na twĩrĩ tũtirĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda ngoro yaku ĩgũteithie gũcagũra karĩa kega na karĩa kena indo. He ngoro ndĩramenya ĩronia mũndũ, na kũringana na wathi waku na kĩndũ gĩgwĩtwo mũnyaka waku, nĩ ũkũmenya nĩ karĩkũ. So niĩ ndacagũra box 4, ndandĩka box 4 na ndahinya send. Ĩkanjĩra enter M-Pesa pin to open box 4 and win. O hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩkandutĩra harĩa ngwĩkĩra M-Pesa pin. Na tondũ M-Pesa pin nĩ siri yangu, o ta ũrĩa tũkiugaga rĩ, we nawe hinya ĩkĩra yaku, ĩkĩra pin yaku horeire oro hau. Wona wekĩra rĩ, no ũhote, nĩ wega reke ngwĩre ma, no ũhote mwena ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box. Kabox kau no gakũhe mbia, tondũ rĩu ona ta thaa ici tũraria nawe rĩ, Susan Wangari wa Macharia nĩ ahota kabox kena ciringi 1,748. Rose Igandu Nyaga nĩ ahota na ciringi 2,498. Ndikana wanyita. So no ũhotane mwena ũcio na ũhotane mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke rĩ, ndĩrenda ũhotane mwena ũcio na ũhotane mwena ũyũ. Niĩ mwena ũyũ nĩ hetwo kĩndũ gĩgwĩtwo ka bonus. Ndĩmũnengere ka bonus, na ka bonus karĩa ndĩna ko rĩ nĩ ga ciringi 1,000. No ndĩna 6 iria ndigĩtie thaa ici. *779#. *779#. Ndĩrenda mwĩhĩkange nĩgetha ngorwo ndarĩkia kũnengerana mbeca ici ciothe. Ndĩrenda mwĩhĩkange nĩgetha ngorwo ndarĩkia kũnengerana mbeca ici ciothe. Nĩ kũrĩa gwa *779#. Angĩkorwo ndũrĩ ũrahihinya rĩ, ta njĩra nũ ũkũhihinya. Angĩkorwo ndũrĩ ũrathi kũu rĩ, njĩra nũ wetereire agũtware kũu. Rĩu nona ithaa rĩrĩ by the way rĩtigarĩte ndagĩka nini mũno.
koguo no nginya wikange nigetha ithaa ritu rithare ndirakwira uguo ni tondu ni njui no hindi wokira *779#. Etagwo P Warongo agikorwo tiwe ri twire no agikorwo tiwe twire no we utinda ukiuga uria andu marahotana turaga haha ukiraga andu uria kuraga andu mararia mbia agikorwo tiwe uraria ri twire no. Very nice. Riu ri ndakenda ina ndagika to divide ndenda nguhe ndagika ingi ithano, just 5 minutes twitane muhotani witu wa mbere
ithaa rĩrĩ wa ciringi 1,000 ndende tunengere mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 1,000 ithaa rĩrĩ in the next 5 minutes ndagĩka 5 na ndagĩka 30 tukorwo tukinengera mũhotani wa mbere wa ciringi 1,000 na mũhotani ũcio niwe angĩkorwo tiwe twĩre no angĩkorwo tiwe rĩ tatwĩre no ndagĩka nĩ 5 more minutes kodo tikoge nĩ gwa star 779 hash ndacokera ũguo nĩ tondũ he mũthuri wauga atĩ nĩ ahetũkwo no hĩndĩ akorwo kĩra ngwĩrire angĩkorwo tiwe ũrahotana no angĩkorwo tiwe mbia ici gũthi kũrĩ we no na no gũkĩhihinya star 779 hash igagũtwara hau hena cheza ugathi ugacagũra cheza box. In fact cheza box niyo ya mbere hau koguo ũgũthiĩ wĩkĩre number 1 usend wa send ĩkũhingũrĩre tu box tuna na ndakwĩra tu box tu tuothe tunarĩ twĩna ũhotekanu wa gũkorwo twĩna mbia ndikani ũranyita twĩna ũhotekanu wa gũkorwo twĩna mbeca. Are we together? Koguo kĩrĩa tu ũrabatara gwĩka no gũthiĩ ũhihinye star 779 hash ũthiĩ ũhihinye cheza box. No anyita wahihinya cheza box ĩkũhingũrĩre tu box tuna wahingũrĩrwo tu box tuna rĩ nawe to gũgĩka atĩ to gwĩcagũra karĩa gegũkenia tondũ harĩ tũu tuna twĩrĩ twĩna mbia twĩrĩ tũtirĩ. Koguo bahati yako ũkĩhotanĩra mwena ũcio na niĩ ngakũnengereria bonus mwena ũyũ star 779 hash. My friend yamenya nĩkĩ ũretigĩra angĩkorwo tiwe ũkũhotana no ndagĩka 5 more minutes. Motorere nĩ mũritũ Ngai witũ wĩonanie mathĩna maingĩ mamwe mandwari wagima wĩra na kwĩaga bũrũri no mbu na mbugĩrĩrio mũhinyanĩrĩrio na mwĩendo baba witũ wa igũrũ tũiguĩre tho tuonokie twagũthaitho tuonekanĩre tũkũyũkĩrie irathimo ciaku tuonokie Ngai witũ tũrũgamie tũgweterere tunyani oragani ohahami na mwendo othigani onyamaranio oiru mũingĩ ũkunyanĩri ngoma kehanda gatagatĩ-inĩ mwathani gĩũke wĩonanie ũtũgarũre ũtũhonokie tũtũre nyũmba-inĩ yaku twagũthaitho tuonekanĩre tũkũyũkĩrie irathimo ciaku ũhonokie Ngai witũ tũrũgamie tũgweterere muoyo nĩ kũingĩhĩte mĩciĩ mĩingĩ kahurunjũka ndigano ikaingĩha ciana igatigwo itarĩ mwene igate mwĩhoko twagũthaitha tũhonokie tũrũgamie tũhe hinya wa gũtorania mothe mathĩ nĩguo ngoma tweherere twagũthaitho tuonekanĩre
Daudi agĩtorania ndamathia Nehemia kĩmũrũgamia Ethiterio kĩmwambararia Twakũhoya tuonekanĩre ngoro citũ ihorere na citũrie kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ na rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ twagũthaitho tuonekanĩre tũkũyũkĩrie irathimo ciaku ũhonokie Ngai witũ tũrũgamie tũgweterere Baba nĩgũtũhe ũmenyo wa gũtaraga andũ makagĩa na ũgĩ na magagũtaũkwo na gũkũmenya na njĩra njega Ngai ũtũrokumagio na ndacokia ngatho kũrĩ Jacob kana Jacob Studios nĩ wĩra mwega ũrutani mwega na ũtarani mwega Ngai atũrĩa kũrathimĩte na agũkĩrie gĩkĩro kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria asante sana irathimo ciaku rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mũtũrĩre nĩ mũritũ nĩ rwa kana Professor Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico na rwĩmbo rũu nĩ rwake rwerũ biũ na nĩ akorwo anyandĩkĩra itũmi cia kĩrĩa tũrona ciana ikĩgoma mathukuru-inĩ na nĩ itũmi nyingĩ mũno hena ũhoro wa kwaga ũtongoria mathukuru kwaga bodi njega arimũ na atongoria gũkorwo matarĩ na makĩrora mateta ma ciana gũkorwo makĩhũrwo mũno indiscipline poor communication failure to involve students in matter affecting nĩ nyingĩ mũno no ngũrora hau kĩanda ũrĩa tũrabatara gwĩka kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa arauga tũrabatara gwĩka nĩ atĩrĩrĩ twagĩrĩire gũkorwo tukiongerera hinya ũtongoria wa ciana cio cienyewe students tucihe hinya citongorie nwanyita makorwo na atongoria yao kĩndũ gĩa kerĩ akauga we promote open communication and dialogue tũreke andũ aya meyarie namba ithatũ akauga improve school facilities and welfare tutige kũiga ciana citũ ihana ngũrwe kũrĩa mathukuru-inĩ and we enhance guidance and counseling service reke maragĩrio maita maingĩ nĩma nĩ tondũ rĩrĩ tondũ nĩma gũtirathiĩ wega by the way gũtirathiĩ wega ona hanini ciana ici nĩ ciĩkire maũndũ maingĩ mũno ũgakora maũndũ maingĩ anyway tũkũhoya o Ngai hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tũkũhoya o Ngai nĩndĩmwĩrire nĩndĩrenda tũkorwo tũgĩcaria mũhotani kwanja ũyũ mũtigwĩtĩkia tondũ ũyũ nginya nĩ ndamũmenya rĩtwa ũyũ nĩ ndamũmenya ũyũ nginya nĩ ndamũmenya etagwo atĩa ũyũ rĩu tiga ũkũmũmenya abana ũyũ nĩ Sabiki na anahotana haha gatũmwĩte wacha tuite yeye gatũmwĩte wĩtĩkie kana ũrege Hello Mũthuri Titito wa Cai Marigiti Rĩu athiĩ baba itũ kũrathiĩ atĩa mũthuri gũtirĩ na ũru rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi wakuma Inoro hakuma Inoro ndũkanjĩre ndarĩ athiĩ baba itũ amorore gathimũ gaku kana ngiri nĩ yaingĩra ngiri 1000 anyitĩrĩra ũguo ndore ta mĩrore yaingĩrire rĩrĩ tareke ngororere yaingĩra thaa 9:30 mengetie oro ũguo wega nĩma thaa 9:30 ngiri nĩ ndaikia nĩndamĩona Ngai
Reke ngwire atiriri. Akone ngai uhakite otuo ni uria hakagwo. Ate ori ndirarite ningi. Indurarite hindi ingi. Ne ndirarite ona ikigire tithiru. Ndathi ndona nyamu yo nginya ndarigwo atiriri. Ikai uhakanite kana atia? Riu ora tigo nguo ona wega tondu maria nguigite thimu. Ningiora thire kurutira customer ndametiga methine. Nikwira ni thimu ndirarira nyuma gukuriko. Good. Riu ri. Uthie na mbere na gwakiriria. Riu we ni urethwo ni mbia ungiona uguo ti ati ni undu ngire mbeca iragucaria muthuri. He kaundu karanje mai. Ai kiu ni kiundu ti kaundu kiu ni kiundu kinene kia mbia gigukora muthuri. No ni wega getha riri. Mamenye mbia ici ni iriagwo. Mbeca icio ni iriagwo no igua ni ndirathie kuhura ngona ya ruta ritwa Jackson Waititu ngamba kumaka. Aya. Ni angenia. No otherwise ukire okuo. Ni ndio kuo wega. Geithia andu aigana ona hatiri bata ati ngurekie coke ningi ati uri hura thimu agaki. Nima reke ndimageithie. Arahura andu. Ni ambire na Kamano wa Kirere. Yes. Na JMG. Na Pastor Gativare. Ona matigithithie thayo na arita na ririkana tondu ni ana ndimutukanire. Ya kai bia icio akane cia no adukanio ndu no adukanio ndamba kuhera wira-ini. Uguo niguo guthiaga. Ndi tondu ni ukuingirite kugwa cheza. Ya thimu yandikitwo Inoro ngarigwo ora marauga ngai. Good. Ni tondu waku kugeria. Thank you muno, thank you. Mutagwa ni ngatho muno. Thank you Tito. Asante sana. Thank you. Etagwo Tito wa cai wa kuria Marigiti. Ucio niwe wehotanira niwe wathie na 1000. Ni ndathie kuruta namba ngakora Jackson Waititu. Na nie ni ngoragwo njui maritwa ma gibande ma mundu gwitwo Tito wa cai. Aya. Heane ciringi ngiri iyo ingi mwe in the next dagika cigana dagika 10. 10 minutes tunengerane iyo ingi. Ndaigua agikorwo macambiki no marehotana na no wega ngakwiraga. Waingira kuria wathie haria wathaka wakua ngoro. Ucio ni Tito. Actually ni ria keri ria Tito kuhotana thiini wa cheza. We nawe ri kiri oro hau. Kenya benjoe thimu cia andu aigana ona. Hello. Cyo ikwana atia? Ni kwega muno Njoroge wa Kihuyo. Ndwekajire cyo iko graduation niko maitho. Tito ena indo riu. Uko tu ira hau tuongera iko bega chai hati tu. Mundu kugerera hau ndakae kuiguithio ndari mbia. Ni age mahinda mega riu ri. Yes. Ile me waka ya jerokera mundu gwitwo mere wa Murungarui. Halo? Ni ndakuigua Njoroge. Na mundu gwitwo ilaga ceri wa mago na jini wa githega ri. Wa matunguru na mundu gwitwo mayanti ale kula nyama mithi wetagwo Magetu Ngare wa thenya na andu nyama mithi. Wa munadu wa kukego ine wa joru wake go ina wa shira wa Njoroge na magi wa Njoroge. Na mundu gwitwo JMG totally moro na mundu gwitwo Mugwa Bida ni na mundu gwitwo wa matunguru. Mwagida wa MCA mtarajiwa na Benige siwe mtarajiwa na watu wa MCA mtarajiwa. Na mundu gwitwo Michael Ndegwa ruaru ari gukunyiriri. Niguo. Ni mokire kinyawanja magithoko na mutimi yake mere wa Bui. Na mundu gwitwo chairman gwitwo Haruni wa Gicohi na mundu gwitwo Ajoi wa Nyingi ari ha muthowaini. Na mwagijo kona mundu gwitwo Yes. Mwagijo kona mundu gwitwo Macharia Mukurino. Thank you muno nage mahinda mega choi. Thank you. Muthenya mwega. Thank you Njoroge wa Kihuyo. Asante. Haya. Star 779 hash. Kodo ri uraingira ri. Sasa wewe ingia. Kodo ri uraingira kugwa cheza. No gukuririkania ndenda tunengerane mbeca icio rori. Ndenda ninge wikare. Ndenda tucineane in the next 10 minutes. Hello Inoro. Good morning. Good morning wa Kamano. Ucio akirere. Ni kwega kuu. Oko ni kwega kwina thayo. Ucio akiri uhoro mwega. No heho nyingi kagucokeria ngatho nĩ tũtwaingagia wega twahingagia kũrathimage na bamĩrĩ yaku. Thengio wa Kamano. Ũnjarahũrĩra patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSUGW na bamĩrĩ yake. Mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Pamkona Maina Mũna na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Ruco wa Twana Mwecimu wa Tubi na Mwangi wa
Mwangi wa kũrĩa Tetwa Isaga Cirũĩ. Na Njoro wa akĩgua na Macharia Mũkũrinũ. Tito wa Cai wa Marigiti ndikwenda ariganĩre na Mũhecimiwa Maina wa Magũrũĩ. Othe kinya aithe wa Gacaru wa Rumagogo mokĩre na Beni Gĩthu na JM Nenge na ya Papa. Na Mwangi Ndawa othe mokĩre nĩ ndĩmendete. Na ũcoke ũngeithĩrie airĩtu akwa tondũ nĩ ndĩramenya nĩ maroka na megũkinya ũrĩa oro hau. Nĩguo. Karura na Wanjirũ. Na ũngeithĩrie Refredi witũ etagwo John Kĩka na Refredi Bethi wa Carolina. Pastor Waris. Good. Thank you. No thiĩ thayũ. Thank you mũno wa Kamano, asante. No athimwo. Amen. Tago wa Kamano. Haya, ngĩkũririkanagia ũhoro wa star 779 hash ũkaingĩra kũu. Hello Inoro. Kwerwo atĩa? Aha. Wajizo. Muna wa muna. Nagotata ya magaji ndiko. Okay. Aisi sogo twenye na wabisia katika kandare muranga. Na pole mudinge yetu mugono yetu mami autora bitu mungu na. Okay. Thank you. Okay, sawa. Okay, hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Inoro shahi tu. Inoro kari kumara magawa na gofu. Itwa shaida kire mbere ta kindu kingi. Nĩguo. Kazi na mbere kwa hizo watu roza na hizo turekire ai. Ndiraigwa mutumia mrata wakwa hau muno wetaga wa Kamano. Inya kanyara wa Kibuna John Githenya. Mundu wa Kingita Dama wa Karatu. Itagithina gũcia no athi hambe na kuhona na mugo wa Bidani. Njoroga waku na Njoge Mũgatũrũ na Mwangi Ndawa Mũhecimiwa na Ndenda Inatheru na kugwitũ. Wajaga cia menja cia Papa na Mkuma Mungu na Wamiru wa Mũrũngwarũ. Ata na Jeni wake no Matũngũrũ. Tawata budo afaju wa Maremara jaza wa Thokore. Wajeni wagithigana Mzee Mwangi Njogo na Mzee Mwangi Njogo na Beni Gĩthu nje megere. Oza kitwa sema tikire mbere ndake na muno. Thank you very much. Asante sana, Good. Haya, hello Inoro. Kwerwo atĩa wa Furaje? Utina uru. Ndukwenda kana uru ucio wa Furaje? Ndio wakikopegire. Urenda twarahũre wa Furaje witũ. Kaje itawa ndamu igwa. Yawe titawa shaida ni akire agakiri. No kuvira kanigana kana kukiria. Ngai enda no ĩrĩũka. Ĩrĩũka no ndĩragerio nani. Akĩrĩguo. Kaja wetitaga ngekuria kabazi. Na mukara wake watoke kuria kabazi. Ndio wake huyo. Hapo meda na kanyaro wa Tiboroa. Yes. Amwe na amuoka Joro. Wajamu belidate. Amana Steveni ka bana Mwangi wa Beni. Ore hamwe na adeshira Papa. Nĩguo. Na wa Kamano ndime mahoke nĩ gũkĩire na makona na wikendi ndema tukiambĩrĩria rũciũ. Thank you. Thank you so no agĩrĩrwo wiki na wega. Asante wa Furaje. Thank you. Good. Ũcio tũmwĩta wa Furaje. Rĩu rĩ ĩtigĩtie ndagĩka 15 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa cigana ĩkĩhanda thaa 10. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke rĩ ndĩrenda wĩingĩre harĩa ha star 779 hash. Ndĩrenda in the next ndagĩka 5 ndagĩka icio 5 nĩgetha yuge ĩkĩhanda na ndagĩka 50 tũkorwo tũkĩnengera mũhotani wa ciringi 1,000 nĩgetha niĩ nani hote kumĩra star 779 hash ũgacagũra cheza box na ũgacagũra box yaku ndoka tũhe mũhotani kĩhanda na ndagĩka 50 star 779 hash cheza box cagũra box yako hau Ekorato, nekuraya kwa ita na
nane kwata chukerege menyata atno wonyata fa fa ekaida rege korato le kuraya kwaida nane kwata chukerege menyata atno wonyata fa fa ekaida rege fa fa ekaida rege naodwe tadugata yaku niderirete na nidoka halewe ohonokia fa fa ekaida Gata yaku niderirete na nidoka halewe ohonokia fa fa ekaida rege daririkana wendo horia wanyanda tanawo rega twatura nawe wachiranga denekai oro fa fa ekaida rege daririkana wendo horia wanyandeta nawo kera twaturaga nawe wachiraga denekai ko wakwigoro fa fa ekaida rege naodwe tadugata yaku niderirete na nidoka halewe ohonokia fa fa ekaida rege fa fa ekaida rege naodwe tadugata yaku niderirete na nidoka halewe ohonokia fa fa ekaida rege miaka mege chikarete tawanyomba yaku nenyo natadena moige nenyo nate waku waku okena rima aige nanye ekaida rege yakameke chikarete nchawanyoba yaku nenyo natadena moige nenyo nate waku waku okena rima aige nanye ekaida rege fa fa ekaida rege tadugata yaku niderirete na nidoka halewe ohonokia fa fa ekaida rege fa fa ekaida rege naodwe tadugata yaku niderirete na nidoka halewe ohonokia fa fa ekaida rege rwimbo rwega muno muno rwinitwo ni Ikenye Kamjoro no original yakinitwo ni Dr. Jeffrey Wachira riu ruru neru ndenda heane bia naruo gikorwo nduingirite riu aria maugaga menda gukiingira hindi ria ndirakineana mbeca ni star 779 hash star 779 hash wina ndagika imwe wina ndagika imwe ngorwo ngineana mbeca ndenda ngorwo nginengerana ngiri ino star 779 hash
gacagũra cheza box, gacagũra box yaku hau, wana wacagũra box yaku hau, mambo inakuwa nini? Mambo inakuwa sawa. Oh yes, dero jeta Purity Muthoni Muthami. Purity Muthoni wa Muthami. Cio niwe ndirerwo jete. Tumunegererie yake. Purity Muthoni Muthami. Dial 11 for 1 shilling. Purity. Kwero atia wi mwega? Muno. Niona nie ndi mwega. Jitagwo Cohi wa ithe Faith na guku ni kwa Inoroi. Ni ukuingirite gwa cheza box? Good. Riu nikio ndeka atiriri Purity. Ndero ngwite namba yaku ni iriku? To ndirona tera hitania. 25 0725 0725 asha ino ti yo pole. Nĩndĩigĩre sorry. Ni uri nengi? Egi ni iriku? 0701 ke dore Purity reke dore jitekeria tu dore o ringi gwite just pole sana think iyo ya Purity ni yagia na problem sini ni irathie gwikarehe problem Purity iyo ni yarega jitekeria itu jiki uria kwagiriire iyo ya Purity ai heka undu kathie uguo karehe ma problem asa bei mutiga ikuhura tha ici ya Purity ni arehe thina Peter Wanyoike Mwangi Purity pole sana akuhe kaundu gathi uguo karehe gathina kidogo Purity kaundu gathi uguo gako gatina thie wega Purity Peter Wanyoike Mwangi oni kararuro wa Purity dakamake Purity dakamake ne kararo. Yes, Peter Wanyoike Mwangi. Nani ucio? Kwero atia muthuri? Utina we muthuri. Nie njitagwo Cohi wa ithe Faith. No eguthikagiriria. Aya. Urathikiriria wi pande gani? Ndi mwana wa Subukia. Kuria Thubukia. Ni. Tauni kana kuria thiini? Tauni. Good, ni uhoro mwega. Riu ri ni ukuingirite gwa cheza box? Nyikira haguo muthenya. Good. Riu nikio ndeka atiriri. Ndakunengereria ngima ngiri. Thengio muno. Riu nigetha ugitinde wega. No gibange ti hega. Ni hega biu. Riu ukigeithia andu a Thubukia? Ngomageithia muno. Ungienda kugeithia unao ni itha ria kwarahura na koguo ndingikuima kamweke ga kugeithia andu eri atatu. Nyende kugeithia Mandawa. Aja Mandawa ni muthuri wa kou. Na Zakayo wa Thubukia. Aya, ni uwi nginya Zakayo wa Thubukia? Ni ake matha wakwa muno. Ndukimugeithia muno Mwangi Ndawa? Ni wocio tumwitaga Mandawa. Aya, etagwo Mandawa? Ithu kuita guku tumuita Mwangi wa Ndawa kana Mwangi Medicine? No wocio. Good. Thank you muno, tinde wega. Na etaguo. Asante sana. Thank you. Etago Peter Wanyoike Mwangi. Peter Wanyoike Mwangi. Leo ni moje tekeria nyumere. Nigetha team Thereruka korwe kiingira. Tongoretio ni mama yao mundu gwitwo nyina wa Wangaci. Na ngiumira muthenya wa umuthi no nyende ngumiririe na rwimbo ruru ni nguruthakite no ndukamake uruthikiririo ringi ni tondu maundu maria mekuo ri ni maingi muno. Kwina maundu maingi muno, maundu mataramenyeka, yani maundu marathie left right and center. Maundu ha maundu maingi muno marekika. So Ngai tiga Ngai angiuka atuike ni gutuhorereria ngoro ici citu nyina wa Ngaciri. No turemwo ni gucihoreria.
tondu maundu maria mekuo ri niguo raikara uguo kaigua thukuru guthire kuhanire wathie kanitha nayo kuhanire mawira-ine kuhanire thirikari-ini ikundu kuingi muno Good morning. Yes, riu mundu akarigwo atiriri niku tukurira nako no Ngai okire na horerie ngoro citu acihe thayo. Amen. Ngai tuwe wikari nowe ungihota gwika uguo niguo otherwise ithu angiri no menyo Biblia yuga atiriri ati tiga Ngai ekire atia yuga atia mutungateri ati tiga Ngai aturangiire kana arangiire itura arangiire itura marutaga wira watu niguo tiga Ngai aturoreire ciana icio cie mathukuru ito matirikiaga guthoma niguo cohe tiga aturoreire tutingihota kwirorera tiga turoreire na tuhe ona utongoria mwega in terms of andu marenda ciana na ki aturorere micii itu aturorere kuria maratinda no turemwo ni gwika atia no turemwo ni kwirora koguo rwimbo ruru rwa mundu ugwitwo Rachel Ngige etagwo horeria ngoro dedicate kuria aciari othe aria marari gutariu muthi ngwiciria ngiongira kuria grupu-ini ni ukuona mathukuru maria matumirwo citagwo atia cia kwirwo muke muoe ciana kiroko maingi muno nginya mathukuru marari manene tutareciragia ni mari na mitugo ingi nao ni uraigua makigwetagwo niguo so I think Ngai ni atuiguire tha na atuike wega na aturorere ciana icio tondu tutikia matikuhingirwo nyumba no nginya mathi magathome so karibuni sana. Nimeshukuru. Mugie na weekend njega. Onawe. Ya murore na mwike wega. Asante sana. Tuonane Jumaine, si ndio? God willing, Yes, ni undu wa Ngai. Ogeithanirie. Good, no guo gwika. Enyu tukionane hindi iyo. Asante. Muthikiriria tuonane thutha wa mugithi. Have a good day. God bless you.
work is easy with time. Asante sana atiuka mwathani uhorerie ngoro oshito na ni rwimbo tokoro tugitigirwo mitambo-ini kiroko kiega. Ni murata witu Shohi wa Ithabethi. Asante sana ni twashokia ngatho watuterefa wega mathaa macio mana thiini wa tabarira ya Rashuria na warikia na ciugo njega muno makiria cia ihoya ati mwathani arohoreria ngoro citu itondo ni ma ngoro ciingi ni ciuritwo ni hinya ngoro ciingi ni ciagite gikeno ngoro citu ni cikoretwo na guoya wa guguikara atia gukuhana atia undu ngiyumiria undu uriku ungitwetereire ni undu uriku ucio ngi na niguo maundu kana niguo andu makiagire thamiri niguo mushukani akigeririe gukorwo agicerera micii agicerera ciana citu agicera na njira itakiri njega ya gutwikagira maithori hindi ciothe. Ngai witu arohoreria ngoro citu na gugituririkania ati nowe urathamaka iguru ria maundu mothe na aikarire giti giake kionene nowe urathii na mbere na gukorwo agi control kana agiterefa maundu mothe. Muhoreria wa makumbi rucini rwa umuthi na ni ariukaga hindi ciothe riria twatuika akumukaira na kumuririra na akumwita tondu gutire undu muritu kana undu munene hariwe mirango yothe ni ahotaga kuhingura kuringana na wendi wake. Thank you so much. Good morning tugaikugeithia rucini rwega tugagikwira karibu sana tabarira ya thereruka Intercessory Friday tugikihinga thereruka week tugacokeria Ngai ngatho tondu muthi ni tariki 5 leo ni tarehe 5 mweri wa gatandatu ni mwaka wa 2026 mwathani atwarahura na atutua matigari make ritwa riake rirogocwo. Karibu sana ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Bwana asifiwe kuria guothe uri haria hothe uranyitana na ithwe ritwa ria mwathani rirogocwo. Mathaa meri makuigwa kiugo kia Ngai na makiria kwinyerekia mbere yake ona nginya kumwira mabataro maitu tukimenyaga ati Ngai witu niokaga ndatiraga na ndaceragirwo ithaa ria mbere riri tugakwira ni thereruka Intercessory Friday. Yes, atari na nganja na nitwagiuka nigetha tugoce Ngai na tumugocithie ona makirima maria mangi mothe tuigue kumana na kuri we ni tondu ni Ngai mwega ni Ngai muigwatha ni uratumenyereire kumagia muthenya wa ira itigana akorwe hamwe na ithwe atumenyerera ugwati uri ukanaga na nduma atumenyerera mitino iri ukaga na ngari iri thondeketwo na moko ma andu na atigira ati twakinya haha nigetha twaranirie nawe muthikiriri wa Inoro ona we akumenyerera o wi hari o hothe ukiri tugagicokeria Ngai ngatho muno makiria tukamenya ti theru hatari kwiyugithia ni atwikite wega ni atunengereria muthenya ungi mweru na kuona muthenya uyu ni mweru ni twihokete tirathimo-ini ciake gatagati ka andu aria kurathimania gutwiga hao ni twihokete ati muthenya wa umuthi gatagati-ini ka andu aria Ngai egufeva gatagati-ini ka andu aria Ngai egutugiria gatagati-ini ka andu aria Ngai ekuninira mathina ni nawe ni tugukorwo twiho. Karibu sana muthikiriri wa Inoro FM haria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya thiini wa mathaa meri magikugoca mwathani ni ritwa riakwa ngagitika wakarura wanyutu na tukwiraga muthikiriria witu no uhote gukorwo gitwariria kana ugitutumira ndumiriri nguhi ona nginyagia gukorwo ugitu request ni rwimbo ruriko rurathimaga ngoro yaku nigetha muthenya waku ukiambiririe wi muthenya wina mwihoko ni kuria kwa 22989 twaririe muthikiriria no gitirora tuthikiriria wi mwena uriko na no ucio ngienda gukorwo ugikigeithia kana ugikiendithiria weekend ya kirathimo na ndukariganirwo ona nginyagia twakinya kwaraniria nawe na njira ya phone calls tukuhota gukorwo tugekia mukirathimo yaku kugerera namba citu cia studio. Yes, na ni undu andu a nenda cio kinyaniria na muno makiria ria matuthikagiriria kuhitukira YouTube ya Inoro FM magatuthikiriria kuhitukira kure muno wa Facebook itu tukoragwo twi live no wega tukuririkania ati wona watu andikira kure muno wa Facebook kure muno wa YouTube kure muno wa TikTok ni tukoragwo tugithoma ndumiriri yaku wega ta wega rucini rwa muthenya wa umuthi. Thank you so much na tugakiririkania te mwena uria wa cheza no tuthiete na mbere na gutuga ahotani aitu na bonus ani tukwenda kwambiriria na gukwira Friday ino tukwenda gukorwo tugikuhe uhotani wa bonus wa magegania tondu muthenya wa umuthi tutirari uhoro wa 1000 reke twari uhoro wa 5000 tuikiuga ithaa riri na ithaa ria keri uria wothe gukorwo akigira kuria gwa cheza no yahotanire na makiria bonus ni mwete
twetereire ainuke nayo ya ciringi ngiri 1 2 3 4 5 ngiri thano ni mbeca njega cia weekend makiria na ukirora tariki ni tariki cigana mundu thaici ena deficit kana ena minus ya rent yake atigetie ngirinya ani arora ndenda ni umuthi thaa thita tugaikwira wingire kuria gwa cheza geria bahati yaku tondu wahota gukorwo ri muhotani ginya wa mwena uria wa cheza box kurogiinuka ginya na makiria ma ciringi ngiri 100 nituonete aingi makiinuka na bia mwena ucio wa cheza box nituonete tukona mutumia akiinuka na ngiri 20 nituonete onge akiinuka na ngiri 50 inaendanga hivyo kuria gwa star 779 hash ni wiharirie kugeria muthenya waku kuria gwa cheza ugaikiuga tugaikwira nawe kigeria nigetha ukiamukire hotani tondu umuthi akuna kucheza ni star 779 hash irita rĩa kuria mbere wicagurire ceceni ya Inoro na tugaikwira ni option 2 waicoka ugakiingira kuria ugacemania na cheza box cheza aviator cheza sports tugakwira ni rucini rwa tene ithue twina tutikwenda maundu maigi tukwenda tu haha haria turecagurira ithanduku ukarora hathini wa mathanduku maya mana ukona ni ririko riragukenia ugecagurira na cheza box mundu wothe ni muhotani. Oh yes, no gwature munene ungika ni kwaga guthaka na koguo no wega kugerie mundu macio mangi mothe utigire Ngai tugaga ni kaba ungithaka wage kuhotana gukira ugiikare oro uguo angi makihotana na especially rucini rwa muthenya wa umuthe toguo wakorwo kirwo ciringi ngiri 5 ni mbeca njega no igũkwamũre handu ciringi ngiri 3 twangikorwo nicio wagite ta makamona witu no ukorwo giciamukira rucini rwa tene utanamba guthi mihango-ini yaku muthenya wa umuthe wona wavuata mawatho na mitaratara na tukuririkanie ni twetukitio ni BCLB. Ni tugaikorikania license number ni 00 ni BK 0000856. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Ari thaa 10 riwe hetukitie o ndagika 11 tu thaa 10 ya hetukia o ndagika 11 tu tugukorwo tugikinyitanira ihinda ritari haraya na murata ogwitwa Ben Dungu na J Wamboi na rwimbo rwega ati ni ariukaga tugikuririkanagia ati Ngai witu niokaga kuri aria mamwendete kuri aria mamwihokete kuri aria mamwitigirite Ngai niokaga na kamahatura mahinda ma thina. Ngai toritiare wa mwena witu uhoro wama yatitungia noro ni hinya kona ngoro citu ciana guoyo yone maundu maitho mamwere marora mangiono guthira Israeli yothe ona mayuiro nikia kuhiriria gukwa kemaririkania kirikonga yereire maithe natana ingia tenariukaga kumarora Walk to be noted.
mamundo mariga mwe kurora naku malirikanye gayawete ndagatutiga monyalo kaga gayosho ungaganageka nyalo kaga otorora nandagatera takariganero neshiranero iryatwereire nyalo kaga otorora hohenyohete umbigakinya onekaye wariganire Aisiraeli ugaikara muno komboine babegoshigaya kondumaine gotumanu utheri wake wamuriko karegeanya Manyalo kaga gayosho ugaganageka Nyalo kaga otorora nandagatera takariganero neshiranero iryatwereire Nyalo kaga otorora hohenyohete Nyalo kaga gaiwito Nyalo kaga dagashero Ireko shangai ageteni nameni no are kuoya nanguko wake kore hinya Duma no yotuku roshine no kore gyangemi Shage gotwara dinya leo batie gokoro Nanyalo kaga gayosho ugaganageka Nyalo kaga otorora nandagatera takariganero neshiranero iryatwereire Nyalo kaga otorora hohenyohete Nanyalo kaga gayosho ugaganageka Nyalo kaga otorora nandagatera takariganero neshiranero iryatwereire Nyalo kaga otorora hohenyohete Manyalo kaga gayosho ugaganageka Nyalo kaga otorora nandagatera takariganero neshiranero iryatwereire Nyalo kaga otorora hohenyohete Asante sana Ndungu na rwimbo rwega ati na mwathani ni ariukaga hindi ciothe aria mehokete mwathani aria mehokaga Ngai na magakorwo mari a kumweterera hindi ciothe mwathani ni atuikaga wa guka na aturerwo tukehokaga mwathani mahinda mothe tukamwihokaga ona riria kimera agiaku utikugetha uragetha ni kuhanda urahanda wihoke Ngai ati ni ukagia na magetha riria wina kimera kia maithori kimera gia kieha
ririkana kuri hindi Ngai arakuhete kimera gia gutheka na no agukuhe kimera o kingi gia gukena. Koguo wihoke Mwathani, ndukehoke ugi waku urita mundu. Nitukanitio muno thiini wa kirikaniro kwihoka ugi witu uturita andu. Twirito twihoke Mwathani na twende Ngai na ngoro citu ciothe na tutikehoke witikio witu. Nake Ngai witu ni aritwikaga wa gutuongerera hinya na gutungagirira ugi na ni aritunyitaga guoko thiini wa maundu mothe twatwika akwinyerekia na kwinyihia mbere ya Ngai. Tondu kwihoka Ngai no nginya ukamwinyerekeria. Kwihoka Ngai no nginya ukamutiga ukamuheaga ithenya riake muturire-ini waku utakukorwo umuigite githimi kana ratiri yaku nduramuiganania na indo cia guku thi, nduramuiganania na andu aria wendete. No nginya ukamuhe ukareka ithenya riake rigakorwo riri ria gutio muno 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 makiria thiini wa muturire waku. Asante sana. Rwimbo ruru atukinyithia riu thaa 10 na dakika 20. Wewe ingira thaa ici ni thireruka Intercessory Friday guku kwa Inoro. Oh yes, na tuka nigetha tugoce Ngai tumwambarari na tumukumie mahinda mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona ningi tumuhoe ni undu wa rucio rwitu tondu nie ni njui na ngetikia no niguo kuri ati gutikire kindu gia bata muno makiria ta kuitirura mbere-ini ya Ngai na mahoya riria twaranirie na Ngai ni atuiguaga na ni atucokagiria mahoya maitu. Na ni njiraga andu rimwe na rimwe rekei tumenyere kwihoera ciana cia Ngai, rekei tumenyere gwithithanirira muno makiria mbere-ini ya Ngai. Ni ndiroragia mundu ungi ithuĩ twakũra tukimenyaga aciari tu ni ahoi muno makiria na rimwe ona nitugaga ati mahoya ma mami witu ni manduragia mahoya ma baba witu ngakiuria ithuĩ ciana citu ikaria atia uhoro witu na ikaiga cina mami muhoi na ikaiga cina baba muhoi na koguo angikorwo wi rungu rwa mugambo wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai ni akwarahura ni undu wa tha ciake nyingi muno makiria. No wega tukiririkane guthi mbere-ini yake mbere-ini ya Ngai tuhoe ni undu wa rucio rwitu, tuhoe ni undu wa ciana citu, tuhoe ni undu wa bururi witu na ni njui Ngai ni agutuigua ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Atwirite thiini wa Jeremiah 33:3 njitaai na ni ngumwitika ni ngumuonia maundu manene maria mutowi. Rimwe thiri ya maundu macio marakugia, rimwe thiri ya muturire waku ikoragwo i hau mahoya-ini. Riria warika gwita Ngai na mana roho utegutigithiria ni anjagi gukuonia maundu manene na maucamba utoria maandiko maragitwira. Na koguo angikorwo ni riaku ria mbere gukorwo kintenera na ithu guku ni kwa Inoro FM tugithereruka rucini ruru rwega. Karibu sana. Guku ni tuhoyaga Ngai, guku ni tuthomaga kiugo, guku ni tuheagwo mbeca na guku ni twikaga maundu maria mothe matumaga muturire wa mundu wigue wakinyanira kuna. Ona watwitie rwimbo no tugukorwo tugiguthakira muthenya wa umuthi. Na manama o tukiguaga kiugo na Ngai agiturathimaga kirathimaga ngoro citu tukirathagira muthenya wa umuthi tukiugaga muthenya witu ni murathime tondu uria uri mwena witu niwe utumaga muthenya ugakia na ugatuka o wega. Ni tukwenda gwikuririkania ona kuria mwena wa cheza tugaikuririkania tondu turamenya kuri we urikitie gukorwo ukiingira mwena ucio na turakuhoera uhotani tugakihoka ona ithanduku riria gwicagurira ni ithanduku rigugikorwo rina mbia na ni kuria mwena wa cheza tukiaria uhoro wa mbeca turakuririkania ndugubatara credit thimu-ini yaku, ndugubatara gukorwo na internet ndani ya simu yako kiria tu urabatara no thimu iyo yaku. Koguo murata witu Shiro wa Makoyo hihinya *779#. Oh yes. Na wona weka uguo korwo ati wi umwe wa andu aria megukora makihotana rucini ruru rwega. Ta imagine unengira irio mbeca oro uguo wi nyumba kana hihi wi wira-ini ugithi wira-ini ugakorwo ati muthenya waku ni ugukorwo muthenya wa kirathimo. Wona waingira kuria gwa cheza tugwanjira akorwo agitwira ni *779#. wicagurire Inoro ucoke ugicagure box iria we ukwenda ukorwo ukihotana mbeca vari. Eni na turakira muthikiriria witu tutirarikiria hau hakwihotanira thiini wa cheza box tondu no ucoke o mwena uyu ungi uingire guku tugithii na mbere na gwikuririkania guku gwathereruka. Ni tukire na bonus na tukire na bonus ya ciringi 10,000 iria tugukorwo tukigayania hari ahotani eri. Koguo wahota gukorwo ri umwe wa ahotani aitu eri a bonus ya umuthi kana bonus citu cia umuthi na ugagikinuka na 1 2 3 4 5 ngiri thano ni mbeca njega kiroko kia umuthi.
Oh yes, ndwagithi Wanjiru ni mundu gwitwo NK Njiri mutungatiri. Ndageithika muno murata witu. Ona Ezekiel Ng'ang'a kure muna Wanjiru ACK mena mundu gwitwo Miss Germany kana Mam Leon maruga there memetaboine rushino ruru rwega. Asante sana ni undu wawe urikite gukorwo igirite na ugakiona ni wega ugitwandikire message nitucokagia ngatho tugaga ngwataniro yaku hindi ciothe ni ikoragwo iri kirathimo hari ithue muthikiriria na ugia ukorwo gituthikiriria no tuigue turi very lonely mwena uyu koguo ndumiririo yaku ni etumaga tugakorwo tukimenya ati twakinya guku thaa 10 tugutiri hathi na cara nawe ni ugukorwo ugitwarana na ithue na Ngai witu arokurathimaga na arogwikaga wega nitukuhoyagira ndiaga kuhingagiria meririria magoro yaku to ni turamenya ndwagite mubango ndwagite o kiroto ndwagite o ndungenda Ngai agwikire nitwiraga mwathani agakuririkanaga agicerera ari angi na irathimo ciao onawe agatwika wa gugucerera na tugakiamukira ngeithi ciaku Ben wa Nyahururu ona Mwaura Karanja agakiuga Njoroge Mugatundu wa Sawela na Ivasha geithike na ni SMS ya korea gwa 22989 ona murata witu Jerry wa Thika ona kiaruga ni murathime ni arahuritwo ni Jehova. Oh yes, acio thina ria marathi na bena gutwandikira Ngai wa mwero murathima muno aromwika maundu magegania Ngai uiguagira andu tharo tuiguira tha Ngai wabararagia muthini aro twambararia thini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Udogenagia na Ngai ni ati ndanogagio ni ithue andu man twana akaira andu twanathie gwetha uteithio kuma kuri andu na andu makanoga muthi mundu ni agukuhe rucio agakorwo ni anogire rucio agakorwo ni agire na ndeto ingi cia gukiaria cia uria ugikoretwo ugigetha uteithio kuma kuri we wega ni witu ni ati Ngai witu ciraniro ciake ni ahingagia na ndanogaga gutuhingiria ciraniro ciake uria endaga tu o tugakorwo turi akumwihoka kumwitikia na kwinyerekia na ni aritwikaga wa gutongoria makinya maitu mahinda mothe na gucemanagia na mabataro maitu etagwo Stella Wangari rwimbo tuhe wetereri ari thaa 10 riu na dakika 26 Gaiwe mwega kuria kwehoki na ngoro iria ikurogoragia na ria magwetagerera nyore mero ageria hinya makobokaga utaderi marethiaga na matinoge ona kana morone hinya Ngai tuhewe tereri kinya ihinda ria kurekinya ria gutura imawero na gutuhe riri mwero tugwetereire ta murakeri uria tagirira gukia tutigacaya tutikwenyenya niamuwe mwihokeku hana twiria kurireire nigetha umuhe mwana akuhoya muthenya uhikie ihoya riake agwetereire omereirie guthirekio ni Penina ukimuoe Samweli ukihonia ngoro yake Ngai tuhewe tereri kinya ihinda ria kurekinya ria gutura imawero na gutuhe riri mwero tugwetereire ta murakeri uria tagirira gukia tutigacaya tutikwenyenya niamuwe mwihokeku Muciĩ gwatu ginotana wero-ini wa muturire umatho-ini wa umuthenya nitutihagio ngoro
ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagereire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ twagweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawetekio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkagarĩre Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Mugen Mutare. Thank you so much Stella Wangari rwimbo rwega tuhe wetereri na nitugukorwo tugikingira thiini wa intercessory prayers ihinda ritari haraya riu ari thaa 11 tigaritie ndagika 29 na nitukwendaga gukorwo tugikiariria muikari wa kuria gwitagwo Laikipia nitukwenda gukimuririkania no ahote gukorwo agituthikiriria rucini rwa umuthi o tugithiaga na mbere gugikwira o kanti iria yothe ungikorwo ri kana bururi uria wothe ungikorwo kinyitanira na ithu rucini rwa umuthi Ngai witu arokurathimira kiroko giaku arokurathimira miaraho yaku na hwaini waku na makiria arorathima ngoro iyo yaku makerumo Kenya wao rwerwa ewa sonyiro rwerwa nyamurwa all budgeta werwa muthaka wa doldol narwa kinaba dhofiri rumuruti irimashia all daiga okinya na nyuki guku guothe ni Laikipia County moigaga one people one county one destiny no guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushie watu ginotana eni na no ndagika 28 tuko tukianyuka mwena uria wa engineer ihinda ritari haraya nigetha mutungatiri Eunice Theuri tukorwo tugikinyitana nake no hari undu nguririkanaga Stella akina uhoro wigie wetereri na kaingi wetereri ni utumaga kahinda-ini kiria mundu areterera niho nginya witikio wa mundu ukoragwo uri wa kugerio niguo kihinda-ini giki gia gweterera aingi muno ni makoragwo mari akugwa na ni undu wa guoya ni utumaga mundu akaga hinya wa kuhota gweterera kana faith ya kuhota gweterera niguo ugakorwo wina ganja nginya ganja tu o Ngai ni iguaga mahoya na nene cokagia ukambia riu gukorwo we ni uragia na ganja ni uragia na tumaundu turatuma doubt kana ugakorwo we ni urona ta gutakwagira tari o kwirwo tu maybe mutungatiri waku ni eriga gukwira
eterera Ngai na ihinda ria Ngai nirio riega na no nginya ringikinyanira ukona tu akwirire ciugo icio no we ni hakinya handu ni undu wa uria wetereire kabia ukigia nginya na kindu gigwitwo nganja na tuirikanagio ihinda-ini riri ni ihinda rikoragwo riri ihinda twagio uko tukimenyerera witikio witu muno muno makiria tondu ni bara by the way no ni bara kana mundu akoragwo akirua kihinda-ini giki tondu rimwe no ikorwo iri bara ya gweterera ihinda iraihu niguo tondu ona mwana ungimwirira kindu muthi ni agucoka mwacemania kuria iko wapi ire uriniambithia ukona nginya mwana we mwene ni arathethuka ni aranoga gweterera niguo kugo ona we muthikiriria arucini rwa umuthi Ngai ni oi ihinda riri ni rikoragwo riri ihinda ringi gwikira guoya ona ni ihinda ria gweterera ni ritumaga mundu agakorwo etagwa anxiety ni urakorwo na kuhahukaga kaingi nduraiganira ngoro yaku ndiri na thayo nduri na gikeno ihinda riri ni urarua na maundu maingi ni wetereire tondu ni wagite na ni wetereire na Ngai ni oi ati ihinda riri ino ni bara na ni bara mucukani angigeria gukorwo akiingira thiini wayo nigetha agakuguithia no Ngai hindi yo ni aheaga mundu hinya kugo ihinda riri wetereire muthikiriria gia na hinya na ugie na ucamba wa gwitikia ciraniro cia Ngai wa gwitikira na gwathikira ciraniro ciake na kuririkana ati Ngai ni ari njira athondekagira mundu kuria kuroneka ta gutari na njira niguo na maitho maitu monaga kiria ithuĩ tungihota tu kuona no maitho ma Ngai monaga kindu giothe na Ngai oi kiambiriria na kirikiro kia maundu mothe thiini wa ihinda riri twetereire reke turirikane ati irathimo iria twamukirite ona iria Ngai atuigeire nicio cia magegania makiria niguo na twarahura atuhe ihinda ringi ria gweterera kirathimo giake tuteguthethuka na tutakuriganirwo ni hinya wake tondu mucukani endaga turiganirwo ni uria Ngai anatwikira uria Ngai anatuteithia na bara anaturuirira Ngai witu arotuteithia na arotwika wega amen amen and amen amen na thiini wa gweterera kahinda-ini kau ga gweterera Ngai agatuheaga hinya Ngai atuheaga hinya wa kumweterera Ngai atuheaga tu ciugo cia gutumiriria muno makiria riria twi rugendo-ini rwa gweterera tondu gutikiri kindu kiritu muno makiria ta gweterera tondu ndukoragwo wina uma kana uhoro ucio ni ugukinyanira na kugu kuri ngoro iria ciothe cireterera kuri mundu ureterera mwana wa njiru kuri mundu ureterera wira kuri mundu ureterera kihiko thiini wa period yo ya gweterera Ngai arokumiriria muno makiria thiini wa Kristo Jesu Ngai arogucokeria mahoya make Ngai arogutumira andu agugwikira hinya na gutuma ti uthi na mbere na kunyitirira na gwitikia ati undu uria kwiririe ni ukahanika undu mwe njikagira hinya muno makiria ni kumenya ati Ngai ti mundu wa thi nigetha henanie ona korwo tu wariganirwo ni maundu maria mangĩ mothe hoka ni ciraniro-ini cia Ngai ririkanaga ati he is not a man to lie mundu wa gukuthi ni atuhenagia mundu wa gukuthi no atwirire ciraniro cia gutukenia ciraniro cia o nigetha atwirire no hoka ni Ngai witu angikorwo ni akwirite weterere muna witu mweterere tondu amwihoki na mwetereri matigacaya enema aria mehokaga Ngai gutiri hindi thank you magatuika agucaya na ngakena tondu tari ukirora ciana cia Israeli ni ciaikarire ihinda ringi ihinda inene muno kuria Misiri miaka 400 ma 30 years miaka 400 ma 30 ona tungikiuga tu tuhe flat number 400 miaka 400 umenye ni gwako ukagia mwana ugetwo cucu urio kuwa urio gombo ugakua mwana waku onake agetwo cucu ario gombo ona gacucu gaku no gagetwo gombo gakario gombo na no gagetwo cucu those are many years ngwire kaundu kamwe wa njiru thiini wa gweterera ri ni ku Ishmaeli aciarirwo tondu Ishmaeli ndari aciarwo no thiini wa rugendo rwa gweterera ri makiona ta Ngai ataroka na ihenya magiciria maciare Ishmaeli na mandiko matwiraga ona gwakinya hindi ya gutuma Ishmaeli na Hagai maumagare ngoro ya mundu gwitwo Ibrahim no yaiguire ruo na koguo gatagati ni ga gweterera
mwana witu Ngai aguteithie muno ndukana ciare kire gitarikio gatagati-ini ga gweterera mundu ni ngagira kihiko gitarikio gatagati-ini ga gweterera mundu ni ekoraga agiciara maishmaeli maria matari makirikaniro na koguo ndakuhoera tu Ngai ucio waigire ni agatoe Isaka ona angionekana ta ikara mama ciraniro ciake ni na amina amen ni Ngai arotuhe hinya thiini wa gweterera gwitu nigetha tutikana twike nginya akwimathira na ugi witu tondu ugi witu no ugatuconora ugi witu na gwitahiria gwitu no gugatuconora Ngai atariho no tugaconoka anati agacoki kuma kuria Kirinyaga twina mutungatiri agwitwo Eunice mutungatiri Eunice. Yes, good morning. Morning to you, Ajiro. Karuza. Good morning. Morning to you. Mwathani agocwo. Jesu akumia muno. Tukihoka warahoka wega. Twarahurito ni awa na tha ciake. Ameni. Akarura okirate mutungatiri karibu sana. Asante. Muthenya wa umuthi. Nitwe Ngai ni akuhariririe nigetha urathime maroho maitu. Neguo. Na ni ugutwarithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Okay. Njitagwo mutungatiri Eunice wa Theuri. Kuma Nyandarua County. Na gwata cia Ngai ndi mutungatiri Rishau Pondo kundu witagwo Pondo. Na nindirakenio ni Ngai ni tondu ona riu ario giti-ini giake. Na ndacenjetie. Ameni. Na kiria kirangenia ni ati mitugire yake ona riu rucini kurakia ni mieru. Oh yes. Na gutire hindi acenjagia. Koguo andu otoguo murauga meterere na otetereire weterere no otetereire weteterere no kiriririe gweterera tondu gweterera ni kuri kirathimo niguo na koguo tukihoya andu ni metikie Ngai na metikie ni aiguaga mahoya na ndahiuhaga ndaceragirwo na ndatiraga tondu ni mwihokeku rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia ni twagukumia na ni twakunenehia ithe witu mwene hinya wothe we uturaga tene na tene we niwe Alpha na Omega kiambiriria gwata kirikiriro ni gutiri ungi uhana tawe maundu maria wikaga ni makugegania we uturaga hinya wothe ni waku uhoti wothe ni waku gwikirirwo guothe ni gwaku kunenehio guothe ni gwaku we niwe wa uturaga tene na tene ni twaguthathaia ni twagutia ni twakuinamirira we witagwo Ngai na gutiri ungi uhana tawe iguru ria Ngai ciothe iguru ria mahinya mothe iguru ria mothamaki mothe iguru ria aria mathanaga thino ina nduma we witagwo Ngai na koguo ni tugugutambura rucini rwega tugikwambararia iguru ria mothe tondu we wi mothe na nikio ni twakwinyiria mathaa maya ma rucini ni twahoya uturekere ni toguo turauga rimwe ni turaremwo ni gweterera na rimwe Mwathani kwagaga twaguthaitha uturekere mehia ma mithemba yothe maundu maria mothe maturigiceirie rimwe tukona ta tukinyite muico totari hamwe na ithui Mwathani tukariganirwo wi kundu guothe mahinda mothe utwirite gukoragwo hamwe na ithui mpaka mwisho wa dahari na koguo na riu gatagati-ini gaka ndutiganite na ithui ni wega Ngai ni tondu niwe orekagira we niwe otheranagia we niwe wamuranaga ni twakwihoka na twakwirigirira mathaa maya ma rucini rwega ithui turenda gugucokeria ngatho ni undu wa ihinda riri utukinyitie o uria gutaria ithui Mwathani ni turenda gukwambararia ni tondu na aria Mwathani moritwo ni hinya kiugo giaku kirauga thiini wa Isaia 40 ati aria othe makwihokete na ni moritwo ni hinya wao we niwe macokagiria nginya uhoti ugite aria othe magwetagirira tukamaconorithia na koguo ithui tukurugama nawe tondu tutiui undu ungi we niwe Ngai wa mana wa wendo ciiraniro ciaku ni na amina ona rucini ruru wina mubango mwega iguru ritu
kuria turigitwo uria tugwika we ndurigitwo ni uria gwika na ithui uria turemetwo ni kuga we ndwagite kiugo gia gutwira ati ona riu mitugire yaku ni mieru iyo niyo twegwatira rucini ruru tukimenya ati ona kana maundu ni maritu kuku na kuria kungi ithui twitikitie ati ithe witu gutiri undu kuremaga na ithui tuwe uhoti wothe twinaguo na ithui twe ciana ciaku ndungitutiganiria Ngai ithe witu uroturathima nitukuririkana endwa itu amwe aria moritwo ni hinya ona angi makorwo ni thayo ni gutigwo ni endwa ao twamambararia na kuriwe twamoya twamarehe kuriwe mwatha. Amen, amen, amen. Ni aregeka thimu ya mutungatiri Eunice na tugithii na mbere na gukihoya Ngai witu arotu sherera kiroko kiega we urakaya kiroko kiega Ngai acemanie na mabataro maku ariwe urahoya rucini rwega Ngai arore gwaku mucii rimwe ni muraga nginya gia kuria tondu ni hakinyite handu andu nginya ni maraga agia kuria andu ni maraga nginya tigiti wa guthie mawira na kuroka mawira angi ni maraga nginya mbeca cia kuriha manyumba mao twenda gukuririkania na gukuririkania o ringi ati Ngai witu ni Ngai mwihokeku kuri aria mamwitigirite na nitugukaira Ngai rucini rwa umuthi atuike wa gucemania na mabataro maitu anacemania na mabataro maitu na njira cia magegania muno makiria twanarwara Ngai agoka gatuhonia tumwitaga Jehova Rafa twanatuika akwaga Ngai agakorwo ari wa kuringa kiama tondu Ngai witu ni aringaga ciama utarari wira kiama tu Ngai agakuringira kiama thiini wa muturire waku na ugakorwo ukiruta wira ukaugaga nie Ngai ni aheire Ngai ni atuikire wa kundirikana Ngai ni anjiguireire tha mutumia uyu rucini rwa umuthi turahoya tha ici cituike cia gukurira rucini Ngai ni ahinguraga iguru akaria iguru ria muthuri uritwo ni hinya unyararitwo ni andu ao uhuthitio ni andu ao menetwo ni andu ao ni undu wa thina Ngai akahingura iguru na akaria tu mugambo akaria tu kiugo kihutanitie na muthuri uyu na agakorwo ari wira wi muoyo andu makonaga Ngai ekite maundu thiini wa muturire wake Ngai njira nyingi muno angigera koguo tutiramenya ni undu uriku cio rahoera kana urakaira Ngai atuike wa gukuririkana naguo no tukwenda gukuririkania na gukwira ati we nduraturia maru tuhu we ndurakaira na nduraririra Ngai tuhu tondu cabi ciothe mwathani ari nacio cabi ciakiu urabatara Ngai ari nacio na ni agukuhingurira kuringana na wendi wake tukwihoka wendi wa mwathani na wendi wa Jehova urotuheaga hinya wa kuhota kumbukaga ta nderita tutakunoga na kuu ni kuga ati ona muturire watuikiria maundu mahana atia ona twakorwo turihana ta turi merikabu-ini na kuhurani makumbi mahuranite biu ithui ni turamenya ati urio kumahoreria ari mwena witu turi thiini wa hema yake na ndakureka merikabu itu ituike ya kuharagana turi thiini wa merikabu ino Ngai ndakureka tutuike a kuharagana tondu twina rucio rwega gukira umuthi turi moko-ini ma Ngai. Amen shiro shugo thaka muno makiria bathani kwamba kumenya wi mwena wao na wi mwena waku tondu Ngai agituika wa mwena waku ndungihotwo ore wagithi ni mutungatiri witagwo Bishop Emmanuel ndageithika muno Bishop Emmanuel aranjira ri mitambo-ini muno makiria na aria the Philip kama mwathite na bena gutugeithia Ngai wa mwaro marathima na romeka maundu magegania ndikona ni tukuhoya ndagika igire tu tondu mutungatiri witu ni akorwo atanarikia oro wega na tutanacoka mwena ucio wa mahoya reke turirikanie muthikiriria witu ati mbere ya cihandite wega thaa 11 cia rucini koguo nitugukorwo tugikuhe ndagika o nini tu turona no ndagika 12 nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini koguo tugagikuhe ndagika 10 tu ne tukuhe ndagika 10 muthikiriria witu nigetha uhote gukorwo waingira kuria gwa cheza gikorwo ni hindi waingira mitambo-ini tugakorwo tugikuririkania ati uhotani uria tuoka naguo umuthi ni wa ciringi 10,000 ni tuoka na 10,000 cia ithaa riri ritu ria mbere na ikireka ritu ria keri muhotani witu wa bonus ahota gukorwo ari wa ithaa riri ari we
na wa ithaa rĩa keri ahota gukorwo ari we tutingehota gukorwo tukimenya no undu turamenya ni ati uria wothe uraingira kuria kwa star 779 hash agakorwo ari wa gwicagurira kwenda gukorwo agithaka muthako uriko nikyo tukwiraga ugathaka cheza box githata giki ugecagurira ithanduku riaku kuria mathanduku meri tondu gucemania na mathanduku mana thiini wa cheza na cheza box ugucemania na mathanduku mana meri ririkana mebia meri ririkana matiri mbeca na warikia gwicagurira ithanduku riaku ugacoka ritwa riaku namba yaku ya thimu igatumwo mwena uria ungi kuria ithuĩ riu turoka tugagikwira riu haha wi haha uguo toni urikirie mutaratara uria ungi riu wi thiini wa kwihotanira bonus ya kuma kwa cheza koguo no wihotanire nginya kuria kwa box no coke uingirio mwena uyu ungi wa bonus na winuke na box money na winuke na bonus money ni star 779 hash tugakorwo tugikuhe ndagika 10 nigetha tugicokereria na tukirikia tukorwo twina muhotani witu wa bonus we ukinyitie miaka 18 niwe turahariria na ndugakiriganirwo BCLB matuthurimite wega na magatuhe marwa kuria ari BK 000856 cigo njega muno wakorwo kiuga tutiwe no kuhotana no ni twititherwo mundu uri kuingira ni gukorwa kionera besha koguo ingira kure mwana wa cheza na njira ya kuhinya star 779 hash fuata mutaratara na ndeto ikorwo ithaka muno makire tugutumira order ikaigire tu ona kana nini muno makirie nigetha tukorwo tukirikiria mahoya macio na njira ya kuga ati amen kurwo twikaguo tondu uguo niguo mutaratara witu na tukihoyaga Wanjiru nini guiguaga tu ati hari kaundu kamwe tubati gukorwo tukihoera muno makiria tondu maita maingi ni tuhoyaga tukahoya maundu maingi muno makiria no thini wa thamaki wa keri ithathatu muhari wa 14 mandiko maraiga atiriri riria mbuto ya Syria yatharikire Elisha akihoya mwathani akiuga atiriri ndaguthaitha mwathani tu andu aya atumumu nake mwathani akigwa ihoya riake akimatua itumumu ritwa rithe witu rirogocwo muthenya wa umuthi ni ngwenda tuhoe Ngai tumwire ati kiria giothe gitutengeragia gitaumanite na kuri we Ngai twagitua gitumumu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndirauga atia thiini wa muturire turatura tugaga life is spiritual muturire turatura Wanjiru mandiko mauga ati ni mukaririe irima ti tondu irima ni cirima tu no ni tondu ati muturire uyu ni wa kiroho maundu macio turakuma thiini wa thi ya kiroho ni makumikaga toragia uhoro wigie mirimu na tukamikuma na ikaigwa ni tondu ni ngwenda gwitikia ni irima tu na ni irima itho ritwa rithe witu rirogocwo na koguo kiria giothe githino na kiria giothe gitengeranagia na ithui ni kiri maitho na ni kiri matu na ni kiguaga ngwenda kuga ati rucini rwa muthenya wa umuthi o to ria mundu gwitwo Elijah amenyire ati mbuto ya Syria ni mathirukirie na mokite hau nigetha mahurane nao akihoya ihoya rimwe tu ni tondu hindi ciothe uri kunjaga ngundi ukarwa rimwiraga Ngai tu ndaguthaitha mirimu ingigatumwo mucini wakwa Ngai ukamihura no tumumu ikaga gikaro giakwa thina mwathani na menya mariko ingigatumwo gwakwa Ngai ukamihura no tumumu thiini wa Kristo Jesu ona aria moyaga njata ciene ona aria mamenyaga kire tugatuika Ngai makarika kuhiuha mbere nigetha mahorie tawa uria Ngai wa kirie thiini witu tukuhoya o ihoya rimwe tu rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai witu uromahura no tumumu mirimu ya cancer mirimu ya diabetes mirimu ya mimituko yothe muthamaki mwega ingigacaria mirango ya gwitu nigetha guthaguthe muthamaki mwega uromihura no tumumu na kuria kinyete Ngai mwega we ni njui no uhote kumiariria na no uhote kumikuma ni tondu ni waragia na gikuna gikagwathikira thiini wa Kristo Jesu thiini wa ndagika igire muthamaki mwega ni twagutia muno kigongona kia mucio matuine ni twagutia baba witu we wari kuo na we wi kuo we gutari mundu ngitara muigana wa miaka yaku Ngai we gutari mundu ngihota gutariria kiambiriria giaku itha wa kigongona githeru ona we gutari mundu ngihota gutariria kuri urutaga hinya muthamaki mwega ni twagutia rucini rwa muthenya wa umuthi we wina magirio ni athuri aria 24 na mwathani makaiga guthera niwe baba witu ni twakwambararia muno rucini rwa muthenya wa umuthi gutika niwe Ngai wiguaga no gacokie mahoya gutikire Ngai ungitawe muthamaki mwega we Ngai wiguagira ciana ciaku tha muthamaki mwega we Ngai utwiciragie meciria mega na mathayo ni wega ni tondu wa gutwara hura rucini
rucini rwa muthenya wa umuthi ni wega ni tondu wa gutuhe mihumo yaku itha wa kigongona githeru muthenya wa umuthi ri intercessory Mwathani Friday twaguthaitha na twakuhoya maroho mothe merungurwa mugambo witu Jehova Ngai uromacokeria mahoya mao muthamaki mwega ni kuri mundu ukirire Ngai agatoro baba ni undu woria tengeretio ni thina muthamaki mwega we ni unaga thina maguru Ngai ona ningi ni uheaga utumumu itha wa kigongona githeru tukumire mathina thiini wa miturire itu ni kuri na mundu ukirire Jehova Ngai ni undu wa guturwo ni mwiri muthamaki mwega atengeretio ni mirimu Ngai witu na githe we ndwaragia na gikuo na gigakuigwa mirimu ni ki hari we muthamaki mwega tukumire mirimu muthamaki mwega iria ina dawa na iria itari dawa iria ukaga kwananga Jehova Ngai utonga witu muthamaki mwega tukumire itha wa kigongona githeru na wona weka uguo ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku gatagati-ini ka andu aria ukurathima muthamaki mwega rucini rwa muthenya wa umuthi nie na muthikiriria wakwa tuige hau baba gatagati-ini ka andu aria ukurangira gatagati-ini ka andu aria gwika wega gitumi itha ciaku ikoragwo injigu o rucini Ngai tuige list-ini iyo baba witu na wona weka uguo ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku aria matari na thayo Ngai twameterie thayo riu manite na kuri we ni tondu Jehova Ngai we niwe mwene thayo ithe witu ciana citu ima cukuru-ini riri Mwathani kurathi na mbere na gutumuka maundu moru ithue Ngai ni ugutuhithira ciana citu ithue Ngai ni megutuika matigari gutiri ugwati ukamakora Jehova Ngai na ni twauga muthamaki mwega twakuhoya we mutheru na muthingu tutikana thika ciana citu Jehova Ngai gitumi muraika wa ciana muthamaki mwega ni uri mutumaga hamwe na ciana citu thiini wa Kristo Jesu wewe Ngai wiguaga no gacokia mahoya undu mwe Jehova Ngai njuwi ni atia kwihoki matigacaya ngoro citu ni ikwihokete tutire Ngai ungioro tiga we muthamaki mwega korwo watukirira Ngai muthiro witu no guo gikinya baba korwo waturekereria athu cia mwire witu muthamaki mwega na muoyo witu Jehova Ngai no gutuhota ingituhota kihiuhe gutuigwa no hiuhe gutuika wega thiini-ini waku no wa muruguo Jesu Kristo twakiaria kirathimo iguru ria muthikiriria witu muthamaki mwega makiumagara biashara Ngai angi makiumagara gwetha mawira angi makiumagara guthi Mwathani macira-ini angi makiumagara Mwathani o na njira imwe kana iria ingi twarie kirathimo giaku kiria gitaimagwo thutha-ini maithori ona kana kieha marathime makiumagara na magicoka amu kiugo giaku ni gitwirite ati Jehova Ngai ni uri rathima gariumagariro ritu na ihundukiro ritu itikira Mwathani gukimarathima aria mathima wira kiugo giaku kiugite ni uri rathimaga wira wa moko maitu Jehova Ngai kirathime wira wa moko maitu thiini wa Kristo Jesu twahoera muthikiri wa Inoro aria othe maratuthikiriria mevururi-ini witu wa Kenya aria maumagarire Jehova Ngai kumatha onao maririkane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Thank you so much. Guthi na mbere na gukinyitana na ithwe ithaa riri ritu ria mbere kana ikereka riri ritu ria mbere tugacokia ngatho ni undu wa ndumiriri ciothe iria irikitie gukorwo igitukinyira guku 22989 ta yaku Teacher Jim Gatimo na to Treasurer kuma Kirinyaga branch urakiuga arutani othe a Kirinyaga ni uramendithiria ihinda riega tugakena ni undu waku ona etoni wa tuktuk wa kuria mwena wa Karati na intercessory ya kirathimo mudogo itu Lucy watu na mheshimiwa mtarajiwa ugakiuga patron ndagitari murithi wa Kang'ana HCOGW asalimike sana na agena Friday njega nitona ona mama Ken wa Varisho ona eno uthiete na mbere na gutwarana na ithu Rachel Jenga tutigiriganwo niwe tondu aga gukorwo ugituthikiriria kuma kuria mwena wa Iraki Baghdad dagika ni igere *779# muhotani witu wa 5000 tukwenda gukorwo tukimwetha nigetha tumuhe uhotani wa bonus. Oh yes, agikorwo ni wigirite kuria gwa *779# tugaga undu uri wa bata gwika niwe gwika oro uguo maundu macio mangi mothe utigire Ngai we niwe guthondeka njira kuria gutari na njira na takimake rucini rwa muthenya wa umuthi kuri mundu kuinuka na mbeca rucini rwa muthenya wa umuthi kuri mundu kuragia na rikorwo Ngai ni ukurathima agikorwo ni wigirite tohoya kirathimo kia Ngai gikume thutha muthenya wa umuthi ukorwo kinukia mbeca kuria gwa *779#. Thank you. Na nitugukorwo na ihinda ria gukorwo tugithoma kiugo thiini wa ibuku ria Isaia nitugukorwo tugithoma ibuku ria Isaia 43 na nitukurora kana nitugukorwo turi akuigua na kuririkanio ni Ngai witu ni akoragwo na anja na ni akoragwo na njira ya guguthondekera
muturire-ini waku haria we wagite njira Ngai ena uhoti wa guguthondekera njira Ngai haria urona njira iyo ni ikinyite muthia kana njira iyo ni tumanire biu Ngai ena uhoti wa gutuma njira yaku ikagia na utheri na agagutuika wa gugutongoria na gukunyita guoko na gugutereba na ukaga kugwa ukaga kuingira marima maria magikorwo me mbere yaku ugakorwo ni ukinyite mwisho ni wagite aja ni wagite njira no Ngai witu agakorwo ena njira yake na njira yake noyo njega njira yake noyo ikinyanagira njira yake noyo ikoragwo iri yama itaumagwo thutha ni maithori kana kieha itaumagwo thutha na itagituika ya kuiyeka thiini wa ritwa riake riu twina muhotani witu in the next 1 minute tondu no ndagika igiri tu nigetha ciande wega thaa 11 cia rucini ni urikitie kuingira mwena ucio wa *779# na kuingira ndagika imwe ni enough uhote gukorwo wecagurira ithanduku riaku ari mathanduku maya mana tondu meri mebesha meri matire mutumia wirika kuinuka na ngiri 40 muthenya kwari Wednesday ainukire na ngiri 40 na magana matatu ma 62 ecagurire box number 2. Congratulations kuri mutumia ucio no jokire mwena ucio nigetha ndirikane etagwatia no ahotani tukoretwo nao na tukoretwo turi na ahotani aige tukoretwo na murata urehotanire 10,000 wetagwo Florence Kawira twaina hana waja muigayo nake box ecagurira box 3 na inukire na ngiri 10 magana mana ma 91 Florence akinuka na ciake ngiri 10 magana mugwanja ma 22 koko tugagikwira onawe no utuike wa kwihotanira otarata aya aitu ni *779# nigetha rutuigire na tukorwo na muhotani witu wa 5,000 tutuigiria na ngiri 10 ugati munene no kwaga gwika uguo Wanjiru no korwo muthikiriria wa Inoro eka uguo na ni ndagika imwe tu ni njui kwi mundu gukorwo kinukia ciringi ngiri 5 muthenya wa umuthi na akuru itarini ri andu aria mekuga tithitheru Ngai ni adiririkanite na koguo ni kuria wa *779#. Reke turugie ithaa na twarugia ithaa tukorwo tukihurira muhotani uria wehotanira 5,000 ithaa riri ritu ria mbere kana ikireka riri ritu ria mbere kuria turagithereruka wega Intercessory Friday ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning geto wa karuro wanyu tu twaranirie ona nginya na njira ya thimo kuria kwa 0722200720 na tukaraniria nginya mwena ucio wa 0735989989. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni gemisia Inoro FM. Muikari wa Embu na matura maria marigicĩirie wi munyiti ugeni muciĩ wo tuginotana ungienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimu 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jeru muikari wa Embu. Karibu muciĩ uyu wo tuginotana. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari ya Gatero o nginya Gitero Gatarakwa nginya Mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari ya Naivasha na matura maria marigicĩirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha Town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kurigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722826280 waranirie na Njuguna kana 0711778600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muciĩ ũyũ wo tuginotana. Muciĩ wo tuginotana.
China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mesiine othe menene, the othe, neithio turakonyita ugeni, tondu nitukinyite kuo kugerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Wabateire maini. Oikuruka mekuruine. Ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mehingure. Shesheni hakuhe nawe. Tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM. Negwedete Nagoro yako yore Mugeni Mutare Moro vibare Moro vibare morene Odo wagira bare Yanda gomero Ibaradi tomuna Davatarire Hinya wa mwanya hotane Namenye wene we Hinya ria munene muno Yorwa ni dayo Ngekwihokero hotani Chisoni kwedete Moro wibara monene Maresha kwa shone Soni kwedete moro vibara monene Karashe kwa shone moro wagoka hotana Yarimbo tonane na yavangete konina Menya wengai ngekwihokero hotani Watomire mokanirire owene
ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere yakwa. Haya Jesu nĩngwendete mũno wĩmara mũnene, weresha kwa ciothe ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũno wĩmara mũnene, weresha kwa ciothe Gario ranaga, naria mararuana nie, aguderio, rodio kama shonolivia, naria masharagia, waya wakwa maoni ne, uruwaga nao, bobo kama humbari. Jesu, Jesu ni gwedete, moro wibara monene, weresha kwa ciothe Jesu nĩngwendete mũno wĩmara mũnene, weresha kwa ciothe ũkahotana. Ndũrĩ waremwo, Ushi watu vinotana nĩrĩo ũteithio wakwa na ndũmbo yakwa ya ihiga, nĩrĩo ũtheri wakwa watohonokio wakwa, nginya ũrĩa nyitagĩ rĩrĩa muoyo wakwa nowe, tire kĩndũndũ kana mũndũ ingĩtiga. Jesu nĩngwendete mũno wĩmara mũnene, weresha kwa ciothe ona iria itowe. Jesu nĩngwendete mũno wĩmara mũnene, weresha kwa ciothe ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũno wĩmara mũnene, weresha kwa ciothe ũkahotana. Jesu nĩngwendete mũno wĩmara mũnene, weresha kwa ciothe ũkahotana. Thengi muno nĩ rwĩmbo rwega Magi N Mũrũi bara ciakwa ciothe mwathani ũndũ wagĩrĩra na ũgatuĩka wa kũhotanĩra, na bara iria nyingĩ mwathani atũrũagĩrĩra nĩ bara iria tutamenyaga, tondu rĩrĩa tũgũkomete, rĩrĩa tuma toro, mwathani nĩwe wakorwo agĩtũrũĩrĩra bara, tondu nĩ atũrũĩrĩra bara na nĩkĩo twahota gũkorwo tũkĩona rũcinĩ rũngĩ. Nĩ tumagaraga tũgakorwo tũrĩ a kũingĩra ngari cithondeketwo na moko ma andũ, tugathiĩ thabarĩ ndaya mũno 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 makĩria, angĩ makoya ndege magathiĩ thabarĩ ndaya biũ, miles and miles, magacoka magakinya marĩ o agima. Ĩyo nĩ bara mwathani akũrũĩrĩra, tondũ nĩ kũingĩ mũno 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 mũcukani akoragwo ageretie kũiga mĩtego nĩgetha tũkahota gũkorwo tũgĩcemania na mĩtego ĩno, tũgĩcemania na mĩtino, no Ngai agakorwo arĩ wa gũtũrũĩrĩra. Nĩma nĩ mũrũi bara wa magegania, na Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Tũtikanatuĩke a kũriganĩra akĩrũĩrĩra arĩa angĩ bara ciao, ona ithuĩ mwathani ndakanariganĩrwo nĩ gũtũrũĩrĩra bara citũ, na ithuĩ tũtikũriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ Ngai mwega na mahinda mothe. Tukauga nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai kia mũtugi. Amen. Thaa 11 na dakika 11 ikĩreka rĩa kerĩ thererũka Intercessory Friday. Wewe wakorwo maybe gwĩkĩrĩte aramu yaku ũkĩarahũka gĩthaa gĩkĩ, karibu sana, tutwarane wega nginya thinacara cia rũcinĩ na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa we. Ona we twakorwo nawe ithaa rĩothe rĩa thaa 10, ona Ngai agwĩke wega na thiĩ na mbere na gũgĩkũririkana na gũgĩkũrũĩrĩra bara ciaku. Tukĩrĩ o hau nĩ tũgũkorwo tũkĩhũrĩra mũhotani witũ wa 5,000 kuma kũrĩa gwa cheza ikĩreka rĩa mbere. Oh yes, rĩothe mathite na mbere na gũtwandĩkĩra ndũru wa Njogu, thengi mũno makĩria ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, asanteni sana. Hai madam Wakarura gũkũ guothe no Inoro FM, thengi mũno. Happy Intercessory Friday mwana witũ, etagwo mzee Mwangi Njogo, asanti sana. Arahũra wa Kang'ara OGW na Njoroge wa Gĩthĩnji, etagwo Mĩrĩmĩrĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, asante. Wanyũtũ gĩtagwo Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ, asante. Good morning, tuko tuned na familia
ya Martha Muthoni Kagiri wa Subukia gitawatari bothe muno makiria ngona mundu gututoni wa tuktuk arajire mitambo ine muno makiria Michael Jogu wa Kibirigwi asante sana ni warahukire wega mwalimu Muigai wa Mwangi thank you onawe urajira withereruka rucini ruru rwega itia kuriganirwo ni mundu ugwitwa atia hai wa Karura ni JM Menge wa kure mwana wa Mulima Totari Moro mama Ken wa kure mwana wa Baricho ngai wa mwenda gigwike wega muno makiria ntondu wa kwarahuka wa Kamano wa kure mwana wa Kirire thank you muno makiria mugo wa Bida nurajira niko kwa mitambo karuki mushifi wa Gathabi asante sana good morning wanyu ne diragwa fam kosagana tumitambo ine Penuel Wainaina na turikie na mundu ugwitwa atia present sana jarahore mam kure mwana wa Donyo Jeru Mukogi kure mwana wa Ruby's Flyover etagwo Njathiman na mundu ugwitwa atia Washira wa Kirathimo thank you ne gukora muri mitambo ine na mundu gwitu Rachel Jega. Thank you so much ni ndumiriri ici ciothe na riu reke tugiethane na muhotani witu wa ngirithano ithaa riu ria bonus kana ithaa riu ria cheza twakorwo nario riega ria kuma thaa 10 nginyagia thaa 11 no ndugicereirwo tondu tukiri na muhotani witu ri nducereirwo ni atigia ciringi ngirithano tugukwirite tuingirire kana twambiririe tabarira na ciringi 10,000 tuhairwo kimanjika gia ciringi 10,000 ya gukunengereria bonus we waingira kuria gwa cheza atugukwirite atiriri cheza kwihotanagirwo maita meri atia tondu no wiyurie ingihotana na atia maita meri wa cheza ugihotanira na gukorwo kihihinya *779# wahihinya namba ino wahura namba ino thimu-ini yaku ugakorwo gitumwo direct ni turamenya riu we ni ukoretwo ukiingira kuo na gikorwo ni rita riaku ria mbere onawe no uhote gutwika muhotani tugagikurikania wicagurira ceceni yaku ni Inoro FM tugacemania na Cheza Box na wacemania na Cheza Box wicagurire number 1 tondu Cheza Box ni namba 1 kuria kuingira kuria thiini ucemania na mathanduku mana mathanduku meri mebesha mathanduku meri matirebia mathanduku maya magakorwo mandikitwo wega biu box 1 box 2 box 3 na box 4 we wicagurire niri kwira gukenia ni box iri kurona ta ina bia wicagurire na no ucemanie nginya no hotani wa makiria ma ciringi 100 na tugaikurikania tikugi ni guku gwa cheza hakwihotana na besha rita ria keri ni kuga atia ni kuga tondu we ni wehotanira Cheza Box kana ona wehotanire kana utehotanire box yaku ina besha kana itari na besha waigira ni wakorwo ukiingira mwena uri ungi wa kwihotanira bonus na haha niho muhotani witu gwitwo Ruth Muthoni Ndungu arokira Ruth Muthoni Ndungu agakorwo ari muhotani witu wa 5,000 na niwe tugukorwo tukihurira thimu ithaa riri nigetha tuhote gukorwo tukiaraniria nake na makiria tugakihoka ati Ruth tukamwira congratulations yes. Adanakuwa ciothe ni atigia 5,000 ni atigia ngiri 5 ile tukuniana before 6 am. Oh yes, thank you so much. Ntantamaka no mutaratara avuata athikiriria otawe eka oria toiga na riu niwe ugukorwo kinukia besha kuri undu mwega ukira ucio rucini ruru rwega ukirite okwirathimirwo mwana witu thina mbere onawe na kuingira kuria gwa cheza na nditwe ni gukorwo ithaka. Eni asante sana tukwenda kuririkania muthikiriria witu mundu ona wa miaka igana no aigire gwa cheza mundu ona wa miaka 19 no aigire gwa cheza turario horo wigie we ukinyetie miaka 18 guthie na igoro. Good morning Ruth. Morning. Uhoro waku Ruth? Mwega. Wi mwega? Nie njitagwo Wanjiru. Na tukiri na wa Karura. Turakuhurira kuma guku kwa Inoro. Uhana atia Ruth? Ni mwega. Ni wonete kindu kiumite mwena uyu muthaka wa cheza? Ni ndona ngiri 5. Na niki ona gutwite gwiciriga Ruth ndonete na niki Ruth araria horerete yo niki wahorera uguo mwana witu? Asa ndire na uru. Nduri na uru ni ukuingirite gwa cheza umuthi? Ni nguingirite. No uririkane ukuingirite githata kiriko? Iu ya thaa 10. Okay, congratulations Ruth. Ni kwihotana na ciringi 5,000. Na wacihotanira wiko?
Kado heta mairikom. Umuthi ciathie na ikuru mbeca cia mbere. Thengi muno Ruth Muthoni Ndungu. Na ndauga murathimo ndakenera undu ucio. Ameni. Tutigugithie na mbere na cheza tuone kana ona girigana no tuinuke na ciagikondo tuinuke na 5 o uguo. Niguo gweterera. Asante. Amina. Amen. Ruth ona gutwite donete mbeca ciake bicia ni tene Ruth okirire ingira kuria gwa cheza aikara tu atuthikireirie na ehotanira ciringi ciake 5,000 oguo tu natuika muhotani ngai amurathime na murathimire mbeca icio niguo onawe uratuthikiriria ta maka uguo tutimenyaga no ugukorwo akihotana mbeca icio ni mundu wothe uravuata mawatho na mitaratara kana tiguo. Yes, mundu wothe uravuata mawatho uravuata mitaratara iria iheanitwo. Yes. Mundu wothe urarumirira namba ino ya *779# niwe wina opportunity kana mweketa uyu wa Ruth wa kuhota kwihotanira mbia. Nete gakorwo njega gakorwo ti wina kirathimo gya kurucine ruru rwega. Ni na tutwagitigaria another 5,000 na tutigiinuka nacio tugiinuka nacio he murata uitu gwitwo Juliet murata uitu gwitwo Wangari ugituhura bara na ni undu woguo muthikiriria itu tugagikwira kuria gwa cheza tuendelee mpaka 6 itigaretie ndagika 8 tugukuhe kuma thaa ici nginyagia thinasara ya itigaretie ndagika 8 ni kuga 5:52 AM tukorwo tugetha muhotani witu wa bonus itharia 5:52 AM koguo ri *779# reke twikirira muno makiria tonyora maundu ma gukorwo maikarite. Yes undu muhuthu muno makiria rucini rwa muthenya wa umuthi ukainuka na kirathimo giaku no geka ota kuringana na uria urerwo undu macio mangi ugatigira Ngai tuga at the end of the day Ngai niwe utumaga mbeca icio igukinyire we korwo wa mwihoka no hinya kuria kwa *779# ete kureitha kamuno makiria no wagithie ni muheshimiwa Maina wa Maguru. Ndageithika muno Maina wa Maguru no gitinde wega. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thaa 11 ina ndagika 20 tugiamukira thimo igiri tu nigetha tucoke twambe tukorwo turia tuikirie tu hanini na tugicokererie na gugithoma ndumiriri ciaku 0735989989 na 0722200720 tugakorwo tugikiamukira thimo ino. Good morning ya murata itu ni yakirengeka ya murata uyu. Morning to you too. Ameni. Ndagithika muno makiria. Turi moro kuhana atia? Turi moro no kwega no purane abeta kurai. Ono turao ya Ngai ni guturehera mbura tondu kuina ingi mugonda tuhandite na cirabatara mbura. Niguo. Ni mtie mutarajiwa beni ge mfumo turi moro. Niguo. Ugeibe ni kielu waru beni kwere mushori moro. Apate Francis ndira gwaka ni gao sana na wakamano wa kirere na gitawar magogo na magena muthenya mwene mtie mutarajiwa beni ge mfumo turi moro. Asante sana. Murato show itu itagwo Ben. Good morning Inoro. Morning to you too. Oko ni riro wa Kairo. Asante sana ni Esther. Ni Esther Karanja. Nitwageithika muno Esther. Geithiria akarura ni njaru gukirio wega. Tumesalimika. Tacokeria Ngai ngatho. Ihenya na kagwetere drago wa famko. Suga kuria komona panero aina wa kirere na kamano. Ando kule gwitu itura ria cero ando aho wege agatika. Ode maikare mitambo-ini na nidake na muno zero. Asante tumeshukuru mwikari wa Ruiru tunakupenda. Hello, good morning. Morning to you too. Mwathani agoco rucini. Amen. Iji tago pandero ina kirere netwara ukire thayo. Esa wa Kairo ndamuigwa leto jeka na Maina wa Maguru ekasarani mwikire. Ode ginya wa kamano na muthoni wa ujimara ukena mugena weekend njega. Asante sana mwikari wa Karati no nawe itukwendete. Good morning Inoro. Good morning Wajiro.
Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Ũkaria na Ndirango wa Famco kuma Sagana Kirinyaga. Nĩguo Ndirango. Ngũcokeria ngatho mũno nĩ tũkoretwo nawe mathaa 10 matherũka ũmũthĩ nĩ Tasari Friday. Ngai akũrathime mwana witũ na akũhe weekend ndathime mwena wa Karura hau. Na ubarikiwe sana. Ngejahure pato ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kagana Maina wa Magũrũ. Panoro ina na recho jengana Instagram Java kairo na kamano wa Kirere. Tuikare hau inoro-inĩ na tumucio tuginotana. Asante sana. Thank you so much. Ndiragodaga ukorwo akinyitana na ithuĩ every morning kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday. Hau niho tugikiugaga korwo nĩ tũheanaga loyalty points kũrĩ andũ arĩa tũngĩhe loyalty points na mangĩkorwo na points nyingĩ marĩ na mũrata ta ũyũ ũgwĩtwo Lucy Watwana. Good morning Lucy. Morning to you Shiro. Nĩ twageithĩka tũtirĩ na ũru. Ũyũ nĩ Mũhesh mtarajiwa Lucy Watwana shushu wendo kuma wa Magana Tetu Nyĩrĩ. Ndageithia wa Karura hau. Ndageithĩka mũno. Chesi mũrĩithi wa Kang'ara ageithĩke o harĩa arĩ. Ndirango wa Famco nĩ ndamũigua na Njohi o harĩa marĩ mageithĩke othe. Nyabet Jenga na ikari othe wa Magana mageithĩke. Asante sana. Twĩkũhoera maũndũ mega na kĩroto gĩa kũmũthikĩrĩria witũ no tũthiĩte na mbere na gwĩkũririkania iroto citũ reke tũgacinengagĩrĩria Ngai na Ngai witũ agĩtuĩka wa gũciĩtĩkĩra nĩ akũreka acikinyanĩre. Mũikari wa Naikuru tũkamba gũgĩkwarĩria tũgĩkũririkanaga ciringi 5,000 nĩ ciamba gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na tũtiramenya cigũcoka igĩthiĩ kaunti ĩrĩkũ ici ingĩ tũkĩrĩ nacio cia kuma gũkũ gwa star 779 hash tukiaria uhoro muthaka wa cheza tugicokereria tuthie na mbere na gũkĩamũkĩra thimũ yaku kugerera koria kwa 0722000720 tukwiraga na beno na uhure direct na uhure WhatsApp ino ya 0735989989 na utuhure direct. Oh yes, kana twandĩkĩre kũrĩa mũno wa Facebook Inoro FM ona kana YouTube Inoro FM. Kuma mai mahiũ kĩrĩma kĩrĩ ihoro karĩma kairĩ mĩnĩngai iria rĩa Naivasha Elementaita ona iria rĩa Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona Ole Nguruoni. Gũkũ nĩ Nakuru County na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Muciĩ wa tuginotana. Na tukĩrĩ na Wakabura Joseph araturirikania na aratuĩkĩra mwĩhoko na rwĩmbo rũrũ rwakĩrwega atĩ kũrorete gũkĩa nĩma nĩ gũtumanaga mũno no hatarĩ nganja nĩ gũcokaga gũgathererũka. Mbura nĩ yuraga ĩkaura biũ no nĩ gũcokaga gũgakĩa. Mbura ĩno nĩ ĩcokaga ĩgakĩa gũgatumana na gũgathererũka gũgakorwo nĩ ũtukũ tugakinya tukagĩa na mũthenya ũngĩ mwerũ. Kuguo na mũtũrĩre waku ona kĩmera kĩa maũndũ maku kiuma na nduma atĩa gũgũtumanĩtie atĩa tondũ sometimes nĩ tũgeragĩra our darkest parts kwĩ hĩndĩ tũkoragwo na ihinda rĩtumanĩte biũ na ihinda rĩaku no rĩtumane biũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mathĩna marĩa ũragerera maruo marĩa ũragerera maithori marĩa ũrĩ namo kĩeha kĩrĩa wĩ nakĩo ugakorwo ũragerera ihinda rĩtumanĩte biũ nĩma Wakabura Joseph agakĩingĩra agakwĩra mwana witũ yes kũrorete gũthererũka kũrorete gũkĩa. Inoro Mũthĩarũnyitagwo kwĩna nduma mũndũ akĩrigwe kwambĩrĩria nakuo warĩkia gũkĩa Ngai akarehe mĩaramano na gũtherio kagwata gũthamaka gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe ciugo ici ciaririo nĩ mũtumia ũmwe wathinĩkĩte nginyagia Kĩmena ciana ciake ciarĩra ũtukũ nĩ kũrarĩra niwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio
ũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe arutaga mawĩra ma kũrĩmia akarĩhwo na kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciake ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũkĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩhwo na kamũtu ka ngano na tondũ ndarĩ rũgĩ agĩciria oe nĩimba tega matũ mũthĩni ndarĩ mwene Hodi, wendaga mũndeithie na rũgĩo rwa cabaci na ndũngĩconoka ũronire mbeca cia kũgũra mũtu handũ wa mbere ũgũre rũgĩo handũ ndĩrarĩ kũrĩmia ndĩrarĩhwo na kamũtu ka ngano ũrara kũmwĩra mbia kũgũre rũgĩo na ndũngĩconoka ndũthiũra mũtu ũcio kũnenge 50 ũkagũre mbembe cia gũthandũra na nĩcio menyerete kũrugĩra ciana kũu ona ko waheo rũgĩo rĩ nĩũmenyaga cabaci iria irugagwo no wonirio nĩ hakiri cia thĩni ndiũ kũrĩa ikoragwo tauma haraka mũno kana ngũrĩkithie ngui kahingũre kagui kau we arĩo Thengiũ Ngai akũrathime twana twakwa gũkĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no tuĩke ũteithio waku ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũng'ũrĩ-inĩ Ngai akĩmeria nyeki gũthirĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ itherũ ithe nderĩga kũrũgamia riũa okinya Joshua rĩkie kũhotana gwĩ thũ ciake acing'aũrania ũtheri ũkĩoneka gũthirĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe gũthirĩria ikũrorete gũkĩa. Thank you so much Wakabura Joseph gũtũmĩrĩria rũcinĩ rwega atĩ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe na nĩma nĩ ĩkĩaga koguo onawe gũtirĩ thĩna ũtũragwo gũtirĩ situation ĩtũraga mũthũngũ augire na ciugo ni hũthũ mũno akiuga the only constant thing is change ati ũndũ ũrĩa ũtũraga nĩ gũcenjagia hĩndĩ ciothe maũndũ nĩ macenjagia ũmũthĩ ndũrĩ rũciũ nĩ ũrĩ kĩmera gĩkĩ ndũnagetha kĩmera gĩkĩ kĩngĩ nĩ wagetha kĩmera kĩu kĩngĩ andũ aingĩ matiagethire no kĩmera gĩkĩ andũ aingĩ magakorwo marĩ a kũgetha na ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo arĩ wa magegania atĩ ndarekaga tũtũre handũ hamwe ndarekaga tũtũre njĩra cia mũthiũrũrũko nĩokaga agatũma gũgakĩa na gũkagĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ na atuma na ihinda rĩega mũno kuma thaa 10 nginyagia rĩu thaa 11 tigarĩtie thinacara tigarĩtie ndagĩka 28. Oh yes, thengi mũno makĩria nĩ tondũ wa gũcagũra Inoro FM mũno makĩria thererũka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkaiga Ngai wa muoyo akũrathime agwĩke wega agũtuge na agũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha na makĩria marĩa mangĩ mothe akũhe matukũ ma gũkena.
Amen. No gitwariria muthenya uyu ni kugerera 22989 ni kugerera 22989 SMS guhi igakorwo igitukinyira kuria mwena kinya wa YouTube ona kuria Facebook na makiria tugagikurikania ona WhatsApp number itu ni rauta wira wega ya 0722000720. Oh yes, watwaririe wega ta wega tugakorwo tukiamukira ndumiriri yaku itakuriganirwo kuria mwena wa Facebook turi okuo kuria mwena wa YouTube turi okuo gwothe ni Inoro FM. Nitona wakamano akirwo ageithike ni njuguna wa Recho. Nitona githaiga wa cira wa kuria thome mwea kagenyi marimali wa Sharagita Nyandarua County. Mutheki wake ajatona ke na murata witu wi haha wa kuria Jogo Road Bar Market setagwa Maina agashagua. Nitona murata oge witu dakire na oro ararahura bambu mwena wa kafatini na gakiuga etagwo Jaba ya Matanya we Bahati Naikuru. Niturona gaishuru wa Muranga mitambo-ini happy new month. Asante sana nducereirwo gutwendithiria mweri wa kirathimo murata witu. Nituona murata wingi wi haha arauga we ndari na uru kuria kwao kwagirite bio mwena wa Gatura na merekeire Thika ni ndere etagwo Ithaka Kunda etagwo Ithaka gari ni TKN KDP 373 members ya kirathimo kuri wetu watuka wakora Kieni West. Wote wasalimike gari ciothe iria cimitambo-ini ya Inoro ngai wa mwaro murathi maro mwikawega matereba ma conduct na thi ngai ya muhetha cia rugendo mukinye kuria guothe murathi ona ria maratuthikirie me ngari ni cia ndukiumbe ngai witu arokorwo hamwe na inyu. Gideon Wanyoike wikuria mwena waro akagithika muno makiria mwalimu Jagoni. Asante salimika Reverend Chaplain John Njagi salimika sana no kajire mitambo-ini muno makiria ngai akurathimage muno makiria na gakijira ati your mom ni umite thibitari na ni thaici ni mwega ni ndwa tha cia ngai na gagicokeria ngatho riothe maramuitirire na mahoya mami wao etagwo Jean Waja Njagi tukamuhoera wingi wa matuko Reverend Chaplain John Njagi na ni ngatho muno makiria ni ndwa ndumiriri yaku. Ameni. Ni twakorwo tukihoera mutimia ucio turita a Cristiano na arata a mutungatiri. Thank you so much mudo gwetwa Martin Heri wa Kirengero onaini warahukite itawad magogo na gasheri ngai amurathime na mwike wega onai murata witu tugagikuona nduri na uru ugetwo Josiah wikore mwena wa Mukarara kuria gwetagwo Gishugu mwina mudo gwetwo Ben. Asanteni sana na tugagikirithia murata oge witu etagwo Mwagi onake ihinda riega. Mama Joy wa makuria Kimunye thank you so much kuria Kirinyaga urauga kwanyu mwea andu makigeithike na tukagio andu mageithike. Star 779 hash niraririkana nituraingira kuria nigetha atwi hotanire bonus ya 5000 ta Ruth Muthoni Ndungu wa Naikuru handu hetagwo Mairo 10 ni wihotanire kuria gwa cheza no wihotanire ringi ni wihotanire mwena wa cheza box no wihotanire ria keri kugerera bonus iria twinayo muthi tugire tuigirira guku na 10000 na girishi 10 turashigania maita meri kana tushiganirie maita meri na tugutigirira ati we ni wainuka na gicunje gia keri kia bia ici. Na ni kaundu kahuthu muno makiria ni ukoretwo gitaririo mutaratara na ugataririo mutaratara na njira njega muno makiria njira uranyita ni kuhinya kuria wa star 779 hash cheza bonus ukaigira ugacagura Inoro FM ugacagura box iri uragikorwo ugibatara kana uri urona tario ina besha maundu macio mangi ugatigana namo ni tondu hoka ni muhotani ngai ni umenya muhotani no we no kumuhoya tu na kwika uria kwagirire ukira mundu kuga ni no nyende mbeca icio na gutikiri kindu ari areka kumagia ria tuingirire no ni aracienda no wega tu ugikona ciiko cia witiki waku nima tondu riu ni ikinya ria mbere ria kuonania ati kuria gwa cheza ni njitikitie kukiri na mbeca na agikorwo ngai ni arathimira andu uhotani wao ona ni no ndihotanire
na tugagithii na mbere na gugikwira ndagika no nini tu tondu ndagika ni cithiete muno makiria tukugite tukwamukira muhotani iri 5:52 am na riu thaa ici ni thinacare tigarite ndagika 23 uguo ndagika ciaku ti nyingi muthikiriria witu wa muna ni ugeretie na gacara wakirite na Jane Gashara na gitao wa Magogo na Gasheri mmejaribu kweli na Nancy wa kuria Kasarani Mwiki. Thank you so much. Ona ginyagia muratonge witu haha rakitwira ndai nauru etagwo Pastor Mwangi thegio muno kuma kuria mwena wa Agatura ya kurathime na tuthite na mbere na kwa mukirathimo ciaku wote wabarikiwe na ndumĩrĩri ciao to nyingĩ muno makiria na gutikiri kindu gia bata ta gutwandikira tukamenya twi hamwe muno makiria. Ameni ameni. Na tukire na kiugo kiria tugukorwo tugitihana kio tabarira ya Thereruka Intercessory Friday muthenya wa umuthi no mbere yo reke tunyitanire na murata ogwetwo Don Moen agakorwo akiingira na rwimbo God Will Make a Way. Ni njui ona coco uratuthikiriria tukimutariria tukimwira Ngai ni athondekaga njira kuria gutari na njira. Oh yes. Thank you so much. Ndukariganirwo SMS ya 22989. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, you lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide.
and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Santi sana Don Moen. Ngai ni athondekaga njira kuria gutari na njira. Ona Elijah Miller neinire na agikiuga ni Ngai ni aguthondeka njira kuria guothe gutari na njira. Tugukiugete tugutiriha na ibuku ria Isaia nigetha tukirihinge uhoro uyu mwega wa Ngai ni agututhondekera njira na wakarwa ninge na aria ugikorwo gituthomera Isaia 43 haria 15 tukambiriria haria 15 ni Ngai ni agutuika wa guturathima wa mwira ginyete hau ati ni Isaia cigana 43 Isaiah 43. Thank you so much, MC Gashohe Between. Okageithia your mom and your mama-in-law, Mary Dorcas, Blessed Caro, Panwell, Nioko Jera, Wainaina, na Baba Njao, na Samuel Maina Mataiga. Kumagi mharua? 15. 15. Mandiko maraiga atiriri. Nie no nie nyiki, nini mwathani, nie ni Ngai waku uria mutheru. Nie ni ndakumbire we Israeli, na nie ni muthamaki waku. Ameni. Ate nie no nie nyiki, nie ni mwathani, nie Ngai waku uria mutheru. Nie ni ndakumbire we Israeli, na nie ni muthamaki waku. Tene mwathani ri ni athondekire barabara yatuikaniirie ndihu-ini cia mai. Niagereirie mbuto nene ya ita, mbuto cia ngari cia mbarathi na mbarathi nyingi ciothe ikigwa na itiacokire kurugama. Ikigana ni hau kwenda tuthome. Ni Ngai arariria ciana cia Israeli na ihana tari introduction yenge areka mbere ya ciana ici. Tondu nisikinyete handu riu cikona ata gutari na njira, hakuna njia, ni mariganirwo ati kuri hindi Ngai uyu anatuma kugie na njira hindi ria amagayukaniirie iria itune ni kwageire na njira. Ni mahanite ta mariganirwo. Na nikio Ngai aroka haha agakimera na akamera we niwe u. Who is he? Na akimera guo aramera ona kuhana ihinda-ini tariri no guthondeka njira. Na haha niho turerwo atiriri wakarura na muthikiriria witu. Haha niho turerwo ati rimwe nituyuragia hihi haha hena njira. Ngai aratucokeria agatwira atiriri nie riria wararagira ni ndakuheire njira. Na ukiona gia kuria na gia kunywa. Kuri hindi wahingagirwo nyumba na ni hana ta ukiwakiriga ni ndakuheire njira ukihota nginya gwitwo landlady kana we thaa ici ukomborithagia kana thaa ici ona nginya migunda ni gukombora ukomboraga na ni kurimia warimagia. Niguo turaririkanio muthenya wa umuthi ati ni kuri irima nene na ni kuri njira itumanite vio. Maitho maitu no mage kuona, ithwe hinya witu no uremwo ni gukua kirima giki na gugithengia nigetha hagie na njira. But God has a way na Ngai ena hinya wa kuhota guthengia maya mothe. Njira eno itumanite atia, Ngai nioi kuria njira eno irathie. Na angikorwo akwenda ikare tu o itumanite ni agukuhe njira ingi iria gukorwa kumurikiire. Niguo turomiririo rucini rwa umuthi na tukerwo ici njira turona cire impossible kugera ati nie gwitu nie wa mbere ndokire Nairobi no ne nginyanite vio no ndirona nduma o mbere urerwo rucini rwega no komiririo kerwa atiriri ni Ngai ati njira icio cironeka itingigereka nie ni nguguthondekera ni ngukwaraganiria njira ciaku na ni ikugereka na ni gutuika cia kuhota kugereka ni ukuhota kugereo njira. Ondiaro atariu mundu gwitwo Fauru na Saira na Sira ni ukuririkana wega tukina nginya Sunday school tuinaga Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Ni igana mageretie kuhingura yo mirango. Mohetwo nginya miaka na makaremo ni kuhingura yo mirango. Tondi gwiciria mirango yo mohetwo yari mirango ati mundu agugitindika tu. Ugeka atia ukahota kuma. No Ngai ari na hinya wa kuhota gutuma kugie na
agithingithia nigetha mirango yo hinguke aikorwo Ngai ni agutuma kugie na githingithia nigetha andu ake amahingurire magie na njira ri iwe nawe na ukiri wake muthikiriria witu tugitiri ha na tukiingira weekend Ngai ni agututhondekera njira tiga kuga ati gutiri undu Ngai agwikire tiga kuga ati wina ndwari ina ruo ruingi muno Ngai ndakwendete kana Ngai ni agutiganirie wenda gukuririkania rucini ngwere ati tiga ku doubt na tiga kugia na nganja ya authority ya Ngai kana hinya wa Ngai kana uria Ngai ahotaga gutereba maundu niguo uyu ni Meshach uyu ni Shadrach uyu ni Abednego Ngai ni atuika wa kumathondekera njira ona ni aguguthondekera njira yaku thiini wa ritwa riake amen shugo thaka muno makiria ni na araturirikania o ringi utogwa ririkania ciana cia Israeli atia wa karura ati tutie hari kaundu wa bakuga ukiambiriria ati araba ku introduce o ringi yenda guturirikania imwe tukorwo turiganirwo ati nie onie nyiki ni nie mwathani ni ni Ngai waku uria mutheru ni ni ndakumbire we Israeli na ni ni muthamaki waku amen umagara na ciugo ici na ungigia na nganja wiyumiririe o ringi na icio ciugo amen mubi wa thina iguru gikuruka hau thini ho hauga atetera wone uria Ngai agwikira hau niho riu harari horo wa njira iria guguthondekera mariko thina mbere tutirihe mwathani arakiuga atiriri tiga kuririkana o maundu maria mekikire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene eterera wone undu ungi mweru ngugwikira ona riu ri ni uratuika ni ukuhota kuona atiriri ni nguthondeka barabara ituikanirie kou weru-ini na ndume njui igie kuo amen weru-ini agatuikania njira na gukagia na njui weru-ini o desert-ini menya gutikoragwo mai itikuo ici mairi makuagira nikuo makuagira na nyina ati akuthondeka njira na njui koguo ni kundu kwega muno in fact no kienda guikara weru-ini wa Ngai angikorwo gukona bara na njui na kuhithite tondu weru-ini gutikona andu ni mundu agithia iki gutiri andu kuu asa uno ucemanirie na turiri twitagwo tung'auro araiga tena wone undu ungi mweru uria ngwika ona riu ni uratuika amen tuthondekera njira amen na riu ndagika nini wa Karush na wagithio ni MC Gacohe thank you muno Gacohe between on him tariri Gacohe ndarenda jokes agirite bio agituria uguo ni wagithio ni wa Njaro wa Joka Nigi muno wa Njaro tumesalimika pia na aria giothe mathite na bena gutwandikira ningi muno makiria wale ya mokorino thengi muno jaba makutano asante sana Reverend Njoroge Gwandaro Michael Jogu wa Kivirigwe asante sana niguonete mundu gwito wa Joki wa kuma kure mwana wa Subukia asante wa Furaje Irene wa Chakura dereva mugo Kajoro wa Subukia asante sana niguonete mundu gwito Kariuki Mushifi wa Gathabi asante sana nigukonete na mundu Buruma Tigari thengi muno makiria how are you tuko tuned sana etako Bob wa Makoboki Patrick Makanika ekore mwana wa Nyahururu Gideon wanyo kene gukuonete Duru wajo kune gukuonete John Githenya kuma kore mwana wa Hiltil Kamjoro Baba Njao na John Muthoga wote wasalimike asanteni sana thengi muno ni ndumiriri ici na tugikia mukirathimo igere tutanahurira muhotani witu wa 5000 tondu tukiaraniria na hotani aya ere tuko tugikwira ni final ni dakika cia muthia kana ni final touches kure kwa star 779 hash nigetha tukorwo no by the way no wigire nginya dakika eno no wigire na tugietha muhotani wa bonus ya 5000 machine tuheritwa riaku you never know kiria gigi yaku ni giaku pole sana murata witu 0722200720 kura turakiona nginyagia murata witu wi haha gwitwo etagwatia
Etagate murata uyu wa kuria Kirinyaga ni Mary Mwangi. Thengio muno Mary Mwangi. Ona gacoki kuma kuria Kirinyaga ni twakena ni gugikuona. Ken wa kuria mwena wa Mwea. Asanti pia Ben wa Nyahururu, Esther Karaja, Shiro wa Makoyo ni atugeithia. Entogitho ginya ni murata ungi wa kuria Shakareri arauga ndakiri na uru. Mwikari wa Shakareri onawe twakwendera ihinda riega kuria gwa 22989 ni tuona wa double Joyce onake agakorwo agitugeithia na tugaikurikania. Good morning. Hello Sido. Kwega pia murata witu. Nikuna wanyitu. Ndi turi kuthayo. Oi gana kari kumara mago kina ngofu. Daka ndikumwe gono mutotwarithitio wega. Thank you. Nyamba jira kutagithi na pole no arahona. Abaje ne kumwe gwite hau na hata na ngeni wake. Jama wakati na mugwati ile kumaiguite na ya joroge na joroge mugwatuto. Kada ikite my sister tata John Kabatari. All majiga mtabena na jadawa azoko. Asante sana. Kumakorega kwikandara thengi muno Felix Kiarie mwarimu Kimiti wa Murei wa Bushana Primary and Junior School Gatundu North. Ona John Kehiti wa Rogai ni twamukira ngeithi ciaku ngai arogwika wega murata witu gwitwo Fauro Ngugi wa Kibawe-ini na tugaikena ginya ni Babanja wa Heho Shopping Center. Ona we mutungatiri Johnson Kamau maina wa AIPC kura Mukuru-ini a blessed weekend ugakimageithia muno muno muthenya wa Sunday. Ni twakuona ona we murata witu gakiuga ndukire na uru ngai ni agwikite wega ugetwo mushiri no kauga kuria Mwea maudo ni mega. Reke twamukire no ya Rachel Jegeto higire kwa mukira thimo na makiria tugakiririkania Francis Githinji onake ageithike. Asante. Good morning mwanaitu. Kwega vio Rakeri. Ucio ni Rachel Jega. Nitora huko wega na tugacokeria Ngai ngatho. Niguo. Ndetheria wakarura hau. Nimesalimika sana. Bani tukenda muno mwathani amurathime. Ameni. Mwatu twarithia wega kiumia kiu. Asante. Kejara huri andu eri. Ahura Titus wa Outguard. Olivia Kevas. Nancy Kimudore Fijali 3. Watu anana drago afa mkona panero wa inainari. Bagia na muthenya mwega. Ona inyu muge na muthenya mwega na mugirirwo ni mahinda. Thank you so much. Ona Rachel Ngai akuhithage na gwikage wega na arorathima wira wa moko maku. Hiram kuma kuregeta Kiviviri ni twageithika muno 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 makiria. Na tuma tutirihe thereruka Intercessory Friday na kiugo kiria patron ndagitari atutumire ni jwa karone gukorwa gituthomera kuri uria thimo 21:23 thimo 21 verse 23 nigetha na ithuĩ tukorwo tugiethana na muhotani uyu wehotanira shiringi igiri kana balance ya bonus ya shiringi 5,000 etagwo Francis Githinji Edongo. Congratulations kuri Francis Githinji Edongo we muhotani witu wa kere wa 5,000 tutume na Ruth Muthoni. Yes. Kaimaria family mwaya Ruth Muthoni Dongo, Francis Githinji Dongo. Muthini Dongo kuringa. Muthiri mena surname Dongo. Hello, good morning. Morning Silo. Ma Francis, kwerwo ati ona ndu witwa muthikiria cia ni tuya-ini. Aragithikiriria. Ma Francis. Akaithia wakarura muno. Ndagithika muno makiria mwana witu. Ndu thikagiririo muthenya. Tuthikagiriria wiku. Nyahururu. Nyahururu riu tumuthikagiriria rware kumia gukama. Ndakiona cheza ni eka maundu. Yeka maundu mega bioi. Piu Ngai arogocwo. Wona cigana Francis? Ithano. Ngai mwega. Rĩu thikagĩrĩria kuma ũcohi. Tondũ ũkaria nake na inyuĩ mũkaingĩra thaa 10. Nake Jeff agoka. Nake Jeff ũcio. Ni wega muno. Asante, tunashukuru sana Francis. Hivi na ndakena muno. Na tugagikena ni undu wa uhotani wako.
Asante sana. Thank you. Akarurani jeni ukinyite mwena ucio wa thimo. Yes. Tukihinge tutanageithia Jeff. Mariko maraiga atiriri. Mundu uria umenyagirira miario yake ri ni haro egiragiriria. Mundu uria umenyagirira miario yake ri ni haro egiragiriria. Yes. Koguo tumenyagirire miario. Yes. Ndui miario ihana riri. Taru no unyite so many feathers. Tumathagu tuingi